Munene waita niwende hokera nigeretie ninemetwo nigeretie ninemetwo nigeretie ninemetwo munene waita niwende hokera kiroiga gutire muti wabara uthondeketo iguru riakwa ukahotana muruibara nduira mbareno Najira emwe ugasihurunja najira mugwanja munene waita niwende hokera Sihora igashiki manero nendu manene munene waita niwende hokera munene waita
kamoto morwaru Jehova yaku Jehova kawa Israeli Mohoria baba nitondo goko niko kuhorera nirwa ukombo Kugekinya Jehova kawa Israeli Nikore mono wokango yake inamete Nyondo wa mbara na mathina maria aragerera Kauta baba muonekanire Nĩ tondũ wa tha ciaku na kũrĩhokeka gwaku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ rũciũ rwa mũthĩ kaitũ nĩndagũtĩĩa kandaiganu wagĩrĩire Jehova rĩrĩa Jehova agĩtana gĩtĩ-inĩ gĩake gĩtheru hĩndĩ ĩyo Jesũ araũkie umbĩte ũthingu ta tuo nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na igandĩ rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova Iburahĩmu nĩakona ũtugi wa Jehova kene tondũ nĩguo akaingĩrio mwĩtwo na irĩkanĩro nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na igandĩ rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova thiũrũrũkĩirio nĩ ũhoti na rũhiũ rumĩte kanua rwakanageta kĩmũrĩ nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na igandĩ rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova nĩakoya kĩhooto yoe gĩtuĩke mũcibi wake ingĩnyitio ũhoro wa makanjũgũ maya ũthamaki nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na igandĩ rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova cia ũthamaki gathinĩkanio kwa ngoma kĩeha na kĩnyarirĩko kũu nĩkuo igacemania nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na igandĩ rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova kĩrĩa mũndũ aigĩte ngoro nakĩo gĩkamũtongoria nĩetĩkĩrwaga muoyo nake aregwo athiĩ kwa ngoma nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na igandĩ rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na igandĩ rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova ibada ya muthenya wa umuthi baba nĩ wagũtuĩka wa kũmĩtongoria nĩ tondũ na ndungata yaku nĩ yakwĩ gũtirĩ ĩngĩhota ĩtarĩ nawe Mũrungu mwega Kuria wana
ciakwa cianarahoka ikatirĩrĩra kũnjĩka ũru na igathugundĩra meciria moru ndagwĩtire we ndici nawe ũgĩũka Jehova we ndici ũgĩtoria mbara ndici nĩ wega Ngai wakwa nĩ kũrĩa wanaruta na kũrĩa wanangĩria bara wanarũa ndũiga nĩ wega aiai nĩ wega Ngai wakwa nĩ kũrĩa wanaruta na kũrĩa wanangĩria bara wanarũa ndũiga nĩ wega Irimũ na ndwari ciana ngora ngekora gĩtanda-inĩ ngomete thibitarĩ ngĩgwĩta raba nawe ũkĩhonia raba nĩ wega Ngai wakwa nĩ kũrĩa wanaruta na kũrĩa wanangĩria bara wanarũa ndũiga nĩ wega aiai nĩ wega Ngai wakwa nĩ kũrĩa wanaruta na kũrĩa wanangĩria bara wanarũa ndũiga nĩ wega ng'aragu na nyota ciananeneha ngirĩte njagĩte gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua ngĩmenya we ndirĩ mũheani nĩ wega Ngai wakwa nĩ kũrĩa wanaruta na kũrĩa wanangĩria bara wanarũa ndũiga nĩ wega aiai nĩ wega Ngai wakwa nĩ kũrĩa wanaruta na kũrĩa wanangĩria bara wanarũa ndũiga nĩ wega Ngai wakwa nĩ kũrĩa wanaruta na kũrĩa wanangĩria bara wanarũa ndũiga nĩ wega aiai nĩ wega Ngai wakwa nĩ kũrĩa wanaruta na kũrĩa wanangĩria bara wanarũa ndũiga nĩ wega angĩkorwo atumĩte thutha baba wa matu-inĩ twahoya mwathani akwe rungu rwa magũrũ maitũ Mũrũngu mwega Ngai na tũkamũrangĩria nĩgetha ndagatũtirie hinya baba wa matu-inĩ ndakarehe gĩthaka thĩinĩ wa meciria maitũ Ngai ndakarehe mũthenya wa toro thĩinĩ wa mĩĩrĩ maitũ baba wa matu-inĩ tũkarũmanĩrĩria na kũigua ndũmĩrĩri yaku Mũrũngu mwega Ngai twatwara athuri othe na atumia na ciana ciana nini mwathani magĩũka thĩinĩ wa ũtungata wa mũthenya wa ũmũthĩ maũtuĩke wa Yende kwĩyoria ndĩ gũkũ thĩ ĩno Jesũ barabara ciothe mekugera magĩũka Mũrũngu mwega Ngai ona kũngĩkorwo kwĩna ũtenderũ baba mwathani tuĩka kũmanyitĩra ũtenderũ ũcio mwathani Ngai ũtuĩke wa kũmakinyia nyũmba-inĩ yaku mothe na thayũ baba wa matu-inĩ wothe mwathani ũratungatwo manothe no thingu no ũhoro ya ma Mũrũngu mwega Ngai nĩ twakũhoya andũ aku magĩthiĩ baba wa matu-inĩ kana mekũhũthĩra macini Mũrũngu mwega Ngai kana mekũhũthĩra magũrũ mwathani Ngai baba twahoya ũtuĩke wa kũmagitĩra na ũtuĩke wa kũmakinyia Mũrũngu mwega nacio ndungata ciaku tũtigũkĩriganĩrwo nĩcio Mũrũngu mwega Ngai magĩũka mwathani Jehova wa matu-inĩ no magitĩre mwathani mathikĩre marima mothe magĩkorwo menjetwo nĩ ndaimono mwathani mĩtego yothe ya ndaimono mĩtego baba wa matu-inĩ Ngai nĩ tondũ baba wĩ mwega na nĩ wagĩrĩire Ngai na makinya nyũmba-inĩ yaku baba magĩkũrutĩra igongona mwathani igongona rĩrĩa rĩ muoyo baba wa matu-inĩ ũtuĩke wa gwĩtĩkĩrĩka na ũtuĩke kuonekana thĩinĩ wa igongona rĩu Mũrũngu mwega Ngai mũndũ wothe nake kũingĩra nyũmba ĩno na magũrũ make Jehova wa matu-inĩ atitikanĩtie maũndũ mothe baba wa matu-inĩ atitikithĩtio mĩrigo nĩ ndaimono baba wa matu-inĩ nĩo twakũma ũtuĩke wa kũmũkũmĩra baba wa matu-inĩ na ĩtuĩke baba wa kũmwerera mwathani marurume mothe magĩkorwo mamũtwaranĩte baba wa matu-inĩ
tuĩke wa kũmũkũmĩra marũrũme macio mothe Mũrungu mwega Ngai, marũme mothe ma mũtũrĩre Baba wa matu-inĩ, nĩ twakũhoya Baba ũtuĩke wa kũmũkũmĩra Mũrungu mwega Ngai, na mũndũ wothe onake angĩkĩra akĩenda kũhera waganu wothe ĩkorwo ĩhĩtie wiki o Mwathani, ũtuĩke wa kũmũigua na ũtuĩke wa kũmũrekera Mũrungu mwega Ngai, nĩ tondũ Baba wĩ mwega na nĩwagĩrĩire. Twĩkũha twĩnyite mbere yaku Mwathani, tũkĩmenya we wĩ Ngai no gũtũũra wĩ Ngai, na nĩ tũkĩmenya atĩ gũtirĩ ũndũ ũkumaga na thutha, ũndũ wothe nĩ ũkoragwo we watwĩhokera mũthenya wa ũmũthĩ, we watwĩhokera ndagĩka ĩno ya mũthenya wa ũmũthĩ, we ũtuĩke wa kuonekana, ithuĩ tũtuĩke a kwaga Baba wa matu-inĩ, nĩ tondũ Baba wĩ mwega na nĩwagĩrĩire. Twarathimithia mũndũ wothe harĩa arĩ Ngai Mwathani, ona twarathimithia nginya mũroreri witũ Jehova wa matu-inĩ, ona arĩa maratũthikĩrĩria Mwathani Jehova wa matu-inĩ, othe twamahoya Ngai Mwathani ũtuĩke wa ũtũnyitithanirie ũtungata wothe na ũtuĩke kĩndũ kĩmwe Baba wa matu-inĩ, nĩ tondũ Baba wĩ mwega na nĩwagĩrĩire Mũrungu mwega Ngai. Nĩ twĩtĩkĩtie kũrĩ mekũhoka mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ twĩtĩkĩtie ũtungata wa mũthenya nĩ ũgũtuĩka kuohora Mũrungu mwega, ona arĩa arwaru no megũtuĩka kũhona tondũ we wĩna hinya na wĩna ũhoti. Kĩguo ndakũhanda nyite mbere yaku Mũrungu mwega Ngai, ngĩmenya Baba ũkorwo hamwe na ũtũrorane na hamwe na Danieli Mwathani, ona irima-inĩ rĩa mĩrũthi Baba wa matu-inĩ, ũguo nĩguo twakũhoya Baba ũkorwo hamwe na ithuĩ, nĩ tondũ Baba wĩ mwega na nĩwagĩrĩire Ngai. Ngumo cia reke ituĩke cia gũcokerera, tuĩka gũthamaka, reke ithuĩ tũtuĩke a kwaga Baba wa matu na ũtuĩke wa kuonekana, nĩ tondũ Baba wĩ mwega na nĩwagĩrĩire. Thũcu Mwathani twacokia ngatho. Amen. Thiĩ na mbere na worship chini rũrũ rwa mũthenya wothe. Jehova wĩ Ngai mũnene, wĩ Ngai mũnene, Jehova wĩ Ngai mũnene, mawĩko maku nĩ manene. Jehova wĩ Ngai mũnene, wĩ Ngai mũnene, Jehova wĩ Ngai mũnene, mawĩko maku nĩ manene. Jehova wĩ Ngai mũnene, Ngai mũnene, Jehova wĩ Ngai mũnene, mawĩko maku nĩ manene. Jehova wĩ Ngai mũnene, Ngai mũnene, Jehova wĩ Ngai mũnene, mawĩko maku nĩ manene. Jehova wĩ Ngai mũnene, wĩ Ngai mũnene, Jehova wĩ Ngai mũnene, mawĩko maku nĩ manene. Na nĩkĩo nĩtakwambararia, tũrakwambararia, na nĩkĩo tũrakwambararia, mawĩko maku nĩ manene. Na nĩkĩo tũrakwambararia, Jehova tũrakwambararia, tũrakwambararia, Jehova nĩndakwambararia, mawĩko maku nĩ manene. Jehova wĩ Ngai mũnene, Jehova wĩ Ngai mũnene, wĩ Ngai mũnene, Jehova
Ngai munene, Jehova wĩ Ngai munene, mawĩko maku nĩ manene, na nĩkĩo tũrakwambararia, tũrakwambararia, na nĩkĩo tũrakwambararia, mawĩko maku nĩ manene, na nĩkĩo tũrakwambararia. Na nĩkĩo tũrakwambararia, mawĩko maku nĩ manene. Jehova wĩ Ngai mũnene, wĩ Ngai mũnene, Jehova wĩ Ngai mũnene, mawĩko maku nĩ manene, wĩ Ngai mũnene, wĩ Ngai mũnene, Jehova wĩ Ngai mũnene, mawĩko maku nĩ manene. Nĩ wega, nĩ wega Ngai, nĩ wega makĩria, o we waiyũrirwo nĩ tha na ndũgarũrũke, nĩkĩo ũndirikanaga makĩriganĩra, na nĩ wanjĩkire wega, nĩ wega, nĩ wega, nĩ wega Ngai, nĩ wega makĩria, o we
hĩndĩ ĩno riũa na mweri itirĩ na theri, arĩa maragia na tũnua na ngoro-inĩ tigwo, nĩkĩo gĩkeno kĩa nyũmba-inĩ ya Ngai, na nĩ wanjĩkire wega nyonia mahoya. Hĩndĩ ĩno riũa na mweri itirĩ na theri, arĩa maragia na tũnua na ngoro-inĩ tigwo, nĩkĩo gĩkeno kĩa nyũmba-inĩ ya Ngai, nĩ wanjĩkire wega nyonia mahoya. Nĩ wega Ngai, nĩ wega makĩria, oe waihũrio nĩ thayũ na ndũgarũrũke, nĩkĩo ũndirikanaga makĩriganĩra, na nĩ wanjĩkire wega
Thengiũ Ngai tondũ wĩ mwega na nĩ wagĩrĩire rũcinĩ rwa ũmũthĩ tuuga wĩ Ngai wa ciama. Nĩ tondũ Ngai Mwathani kĩama kĩrĩa ũringĩire athuri atumia na kĩrĩtwo ciana nini kĩgongona kĩa mũci wa matu-inĩ. Nĩ kĩama kĩa magegania kĩgongona kĩa mũci wa matu-inĩ Mũrungu mwega Ngai. Rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ tuuga wĩ Ngai wa ciama nene Mwathani. Wee nĩ ũringaga ciama nene kũrĩ athuri atumia na kĩrĩtwo ciana nini na kwĩ ndungata ciaku Mwathani. Wee wĩ Ngai wa ciama kĩgongona kĩa mũci wa matu-inĩ Ngai. Nĩ tondũ na nĩ ũritũringĩire ciama cia gũtwara ho na gũtũkinyia nyũmba-inĩ yaku Mũrungu mwega Ngai. Tuuga wĩ Ngai wa ciama mũrũthi wa Juda kĩgongona kĩa mũci wa matu-inĩ Ngai. Tuuga gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe Mũrungu mwega rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ tondũ kĩama kĩrĩa no ũringĩte kĩa mbura Mũrungu mwega nĩ kĩama kĩrĩa na baba wa matu-inĩ Ngai. Wee no ũringaga ciama nene Mũrungu mwega Jehova wa matu-inĩ mũtũũra muoyo. Wee no ũringĩire ciana ciaku cia Isiraeli Mwathani gaciringie iria-inĩ itune Mũrungu mwega Ngai. Nĩ tondũ Ngai wĩ wa ciama nene baba wa matu-inĩ Ngai. Wee no ũtũringĩire ciama Mũrungu mwega ũgatũruta itanda-inĩ ũgatwara hũra baba wa matu-inĩ Ngai. Wee no ũtũringĩire ciama tũtionete mĩtino yothe Mũrungu mwega Ngai. Nĩkĩo tũrauga rũcinĩ rwa ũmũthĩ wee wĩ Ngai wa ciama nene Mũrungu mwega Ngai. Nĩkĩo tũrakwĩhokera mũthenya wa ũmũthĩ Mũrungu mwega Ngai. Ringa ciama ciothe Mũrungu mwega Ngai iria ciumanaga na kũrũe mũtũũra muoyo. Nacio Saitani ongererũka Mwathani gũthũngũthia ciama citũ mũtũũra muoyo. Nowe tũrakũha Mwathani rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ ũtuĩke wa gũtũniinĩria ndaimono ciothe Mũrungu mwega Ngai. Ingĩenda kũ-attack mũthenya wa ũmũthĩ Ngai. Ingĩenda kũ-attack ciama ciaku Mũrungu mwega iria irenda kũringa nyũmba-inĩ yaku Mũrungu mwega Ngai. Nĩkĩo tũrauga wĩ Ngai mũnene na wĩ Ngai ti mũtũũra muoyo. Twakũha rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ tuĩka wa kwĩgocithia na ciama iria ũkũringa mũthenya wa ũmũthĩ. Tuĩka wa kuonekana Mũrungu mwega Ngai. Nĩ tondũ baba wĩ mwega na nĩ wagĩrĩire. Tuuga ũtũũra waringĩire ciama Meshaki Abednego Ngai Mwathani na Meshaki Mũrungu mwega Ngai. Ũkĩmaikio mwaki-inĩ baba ũkĩringa ciama Mwathani. Ũgĩtuĩka kuonekana gatagatĩ-inĩ kao Mwathani. Ciama icio nĩcio twetia mũthenya wa ũmũthĩ Ngai. Danieli anaikio irima rĩa mĩrũthi Mũrungu mwega Ngai. Ndainamĩrĩire mĩhianano Mũrungu mwega nĩ wamũringĩire ciama Mwathani ndarĩirwo Mwathani. Icio nĩcio tũrahoya mũthenya wa ũmũthĩ. Ciama icio nĩcio tũrahoya ũtuĩke wa gũtũringĩra Mũrungu mwega Ngai. Nĩ tondũ baba nĩ ũtũhete ũgima mwega wa mwĩrĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ tondũ baba nĩ ũtũhokeire mũthenya wa ũmũthĩ. Tũũke tũkwambaragie na tũkũhoe baba wa matu-inĩ. Tũũke tũgwĩte baba witũ wĩ igũrũ na nĩ ũgũtuĩka wa gũtũringĩra ciama mũthenya wa ũmũthĩ. Gĩtuĩke wa kuonekana Mũrungu mwega Ngai. Ũngĩenda baba tu Mũrungu mwega rĩ tuĩka wa kuonekana na gũtũrathima mũtũũra muoyo. Twakũhoya baba Mũrungu mwega Ngai ũtuĩke wa gũtũriũkĩria maũndũ maitũ marĩa mothe makuĩte. Ũtuĩke wa gũtũringĩra ciama mũthenya wa ũmũthĩ. Wee ũrariũkirie mahĩndĩ marakuĩte baba wa matu-inĩ Ngai. Wee nĩwe tũrahoya Mwathani Mũrungu mwega ũmũthĩ. Wee nowe tuuga wee wĩ Ngai wa ciama. Nĩkĩo tũragwĩta baba mũtũũra muoyo. Ũke ũtũhonokie baba wa matu-inĩ na ũke ũtũringĩre ciama kũringana na wendi waku Mũrungu mwega Ngai. Twagĩkũhoya Mwathani twakwĩhokera mũthenya wa ũmũthĩ. Twakwĩhokera ibada ya mũthenya wa ũmũthĩ. Twakwĩhokera kĩgoco na kĩrĩa kĩrĩtuĩka kũgocwo mũthenya wa ũmũthĩ. Worship ĩrĩ worship mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ twakũhoya baba ũtuĩke gũtuonekanĩra Mũrungu mwega Ngai. Twerathĩra maũndũ manene mũthenya wa ũmũthĩ.
nĩ tondũ nĩ ũreka ciamana na mũthenya wa ũmũthĩ. Twerathĩra maũndũ ma ũtugi mũtũũra muoyo, twerathĩra Mwathani ona ũgima mwega wa mwĩrĩ, nĩgetha tũhote kũina na gũkũgoca Baba wa matu-inĩ, nĩgetha na tũhote Baba ũtuĩke wa gũtũhũthĩra Mũrungu mwega Ngai. Ringa ciama ũgĩtũhũthĩra Mũrungu mwega Ngai, ringa ciama mũthenya wa ũmũthĩ, ringĩra ndungata ciaku ciama mũthenya wa ũmũthĩ. Kiugo gĩothe kana ndũmĩrĩri mekũrekereria kĩgongona-inĩ gĩaku Mwathani, Baba gĩtuĩke gĩa kũringa ciama mũtũũra muoyo Ngai, nĩ tondũ Baba wĩ mwega na nĩ wagĩrĩire. Ũratũria kawĩtĩkio karĩa kanini Mwathani twĩ nako Baba Ngai, hau nĩko ũrahũthĩra mũthenya wa ũmũthĩ, rũciinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ. Na kawĩtĩkio karĩa twĩ nako Mwathani nĩ kũmenya atĩ nĩ kũrĩ matu-inĩ, nĩ kũmenya atĩ twagwĩta Baba Mwathani ndũgũtũhithĩra ũthiũ waku Mwathani, nĩ ũgũtwĩhũgũrĩra na kũrĩa tũrĩ Mũrungu mwega Ngai. Kawĩtĩkio karĩa twĩ nako Mũrungu mwega kanini Baba wa matu-inĩ, atĩ nĩ ũgũtuĩka gũtambũrũkia guoko gwaku igũrũ ritũ Mũrungu mwega Ngai, atĩ we nĩ ũgũtuĩka wa gũtũtongoria Mũrungu mwega Ngai. Kau kawĩtĩkio nĩko gagũkarathima Baba wa matu-inĩ na gatuĩke ga kuongerera Mũrungu mwega Ngai. Twagĩkorwo tũrũgamĩrie makũmbĩ mothe Baba wa matu-inĩ, mothe mangĩenda gũtũcokia na thutha Mũrungu mwega Ngai, ũtuĩke wa gũka gũtũkũũmĩra Mũrungu mwega Ngai, nĩ tondũ Baba ithuĩ tũrenda gũkwambararia na gũtĩĩa rĩĩtwa rĩaku Mũrungu mwega Ngai, nĩ tondũ atue tweta Baba witũ wĩ igũrũ, rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩgũtuĩka rĩa kwamũrwo Mũrungu mwega Ngai. Nĩkĩo tũragwĩta Baba ũkorwo hamwe na ithuĩ, nĩkĩo tũragwĩta Baba ũtuĩke wa gũtũtongoria Mwathani, nĩkĩo tũrabatara ndũgũ yaku Mũrungu mwega Ngai, nĩkĩo tũraheo tũkũũmĩre Caitani ũcio ũngĩenda gũtuma thutha Baba wa matu-inĩ, nĩ tondũ Baba wĩ mwega na nĩ wagĩrĩire Ngai. Rathima ndungata ciaku Mũrungu mwega Ngai, rathima andũ aku magĩũka Baba wa matu-inĩ, tuĩka kũmatongoria Mũrungu mwega Ngai. Tũkũũmĩre roho wothe mũũru Baba, tũkũũmĩre roho wothe wa ndaimono Mũrungu mwega Ngai, tũkũũmĩre maroho mothe mangĩenda gũtũtoria Baba mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ tondũ Baba wĩ mwega na nĩ wagĩrĩire. Nĩ tũĩ gũtirĩ ũndũ ũkumaga na thutha Mwathani, maũndũ mothe nĩ ũmoĩ Baba wa matu-inĩ, na tondũ we no watuonereria njĩra ya gũka nyũmba-inĩ yaku Mwathani, gĩikare hamwe na ithuĩ Mũrungu mwega Ngai, gĩikare hamwe na ithuĩ kumania na rĩu Mwathani, o nginya mũthenya Mwathani mahoinĩte tũrĩrĩkia ibada yaku Mũrungu mwega Ngai. Baba tuĩka gũtũtongoria Mũrungu mwega Ngai, na mawaganu mothe twĩkorwo twĩhĩtie wiki o Mũrungu mwega Ngai, twakorwo tũkĩingĩra nyũmba ĩno yaku Mwathani tondũ nĩ theru, na nĩ ũtwĩrĩte atĩ nĩ ĩrĩ kĩrathimo na kĩrumi Baba wa matu-inĩ, nĩ tondũ gũtirĩ mũndũ mũthingu mbere yaku Mũrungu mwega Ngai. Nĩ twetherithia Mwathani, nĩ twetherithia makinya maitũ kũrĩa magĩkorwo matũtongoretie kũũru, nĩ twetherithia moko maitũ Ngai, nĩ twetherithia maitho maitũ Ngai, nĩ twetherithia meciria maitũ Mũrungu mwega Ngai, kũrĩa guothe magĩkorwo maratwerekeirie Baba mũtũũra muoyo, twakora Mwathani ũtũtherie Mwathani, twakĩrangithia magũrũ maitũ kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩaku Mũrungu mwega Ngai. Baba twakora ũtuĩke wa gũtũrathima, na nĩkĩo hĩndĩ tũkuoya moko maitũ na igũrũ Baba wa matu-inĩ, tũmerekeirie haha harathime Mũrungu mwega Ngai, tũmerekeirie haha wamũrĩte mũtũũra muoyo, nĩ tũĩ wĩ kũu Zayuni nĩ ũgũtuĩka kũmarathima, nĩ tũĩ nĩ ũgũtuĩka gũtuĩka ũndũ mwerũ Ngai, tũtikuoya moko maitũ na igũrũ burĩ Mwathani, nĩ tũĩ nĩ ũramarathima Mũrungu mwega gĩikare gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa ũthamaki mũtũũra muoyo. Ũratũrire athuri mangiuga mbu Mwathani, nĩ ũtuĩkaga wa kũmetĩka, ũratũrire athuri mangĩoya moko mao matheru Baba wa matu-inĩ, nĩ ũgũtuĩka wa kũmaigua Mũrungu mwega Ngai. Twakĩiga kĩgongona gĩkĩ guoko-inĩ gwaku Baba, ũtuĩke wa gũkĩrathima na ũtuĩke wa gũkĩambararia Mũrungu mwega Ngai, nĩ tondũ Baba wĩ mwega na nĩ wagĩrĩire Ngai. Tuĩka gũtongoria athuri, nĩ tondũ we ũratiga ndũngĩtũhe roho wa guoya, no nĩ ũgũtũhe roho wa ũcamba, nĩgetha tũgũtungate manothe na ũthingu na ũhoro wa ma Ngai, gĩtuĩke wa gũtongoria Baba wa matu-inĩ, nĩ tondũ Baba wĩ mwega na nĩ wagĩrĩire Ngai. Twagĩkorwo hatwĩnyĩtie mbere yaku Mwathani, tũkĩmenye hamwe na ithuĩ igũrũ rĩa maũndũ me mothe Ngai, na ithuĩ cimo tũhote gũcokia ngatho.
Kora Jesu Kristo wa Nazareti Mr. Karaja tutwarithie mbere na President Rosi thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo we wĩ mwega na wĩ mwagĩrĩru gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhiana tawe wĩ mwega na wĩ mwagĩrĩru tũiga wĩ mwega thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhiana tawe nĩ thengio nĩ kĩheo kĩa mbura thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo nĩ thengio nĩ harĩa tũkinyĩtie thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo thengio nĩ gũtũhe gĩa kũrĩa nĩ gũtũhe gĩa kũnyua thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo nĩ thengio nĩ gũtũhe gĩa kwĩhumba ngumonogo ciro gũcokerera Ngai gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhiana tawe we nĩwe Ngai wa tũgũtũũra twendete thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo twarigicĩria kĩgongona gĩa Theophilus na thakame ya gatũrũme Ngai twaririkana Bishop John Gĩthirĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo twamũhe rũirigo rwa Roho Mũtheru Ngai twarathimithia Bishop Leso wa Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhiana tawe twarigicĩria Pastor kĩgongona gĩa Theophilus Ngai twaririkana athuri a kĩgongona worship you, King of all the glory. Ngai twaririkana airĩtu a kĩgongona Ngai twaririkana anake a kĩgongona Ngai twaririkana ciana cia Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo we nĩwe Ngai wa tũgũtũũrĩra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazareti
tuĩka wa gũtuonekanĩra Thank you, Ngai, Nila tuĩka wa gũtũhe thayũ Ngai, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo Ngai, twaregana mĩbango yothe ya Saitani, twaregana Yes, mĩbango yothe ya Jesus. Yes, ndaimono, Holy Spirit. tũigakome rungu rwa magũrũ maitũ Ngai, tũiga God, we tũgũtũũrĩra Ngai, wĩ Ngai ũrĩa ũtũũraga muoyo Ngai, wĩ Ngai ũrĩa twendete Ngai, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo, tũreganĩte na mĩbango yothe ya ndaimono, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo wa Nazarethi, twatherithia kĩgongona na thakame ya gatũrũme Ngai, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo wa Nazarethi, gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhiana tawe, we nĩwe Ngai ũrĩa twendete, we nĩwe Ngai wa tũgũtũũrĩra, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo, gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhiana tawe, nĩ thengio nĩ gũtũhe kĩhumo Ngai, nĩ thengio nĩ gũtũnahũra mũthenya wa ũmũthĩ Ngai, nĩ thengio nĩ gũtua matigari ma mũthenya wa ũmũthĩ Ngai, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo, twaregana mĩbango yothe ya Saitani, twaregana mĩbango yothe ya ngoma, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo, gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhiana tawe, wĩ mwega na wĩ mwega Ngai, ndarigicĩria bamĩrĩ itũ na thakame ya gatũrũme Ngai, ndarigicĩria sisters thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo, ndarigicĩria ciana citũ na mwaki wa Roho Mũtheru Ngai, o harĩa mũndũ arĩ Mwathani, atuĩke wa kũmũrathima Ngai, ũtuĩke wa kũmuonekanĩra Ngai, ũtuĩke wa kũmũhotanĩra Ngai, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo wa Nazarethi, gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhiana tawe, nĩ thengio nĩ wiki ĩyo yathira Mwathani, tondũ tũgĩthiĩ na Ngai, ũgatũkinyia Ngai, gũtarĩ mũtino tuonete Ngai, gũtarĩ ũgwati tuonete ona ũrĩkũ Ngai, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo wa Nazarethi, gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhiana tawe, we nĩwe Ngai ũrĩa tũgũtũũrĩra, we nĩwe Ngai ũrĩa twendete, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo wa Nazarethi, gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhiana tawe, wĩ kĩgongona kĩu Ngai, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo, wĩ mwagĩrĩru, wĩ kĩgongona gĩtheru Ngai, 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 thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo, nĩ thengio nĩ gũtũiguĩra tha Ngai, nĩ gũtũtua matigari ma mũthenya wa ũmũthĩ, gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhiana tawe, wĩ kĩgongona gĩtheru Ngai, wĩ mwega na wĩ mwagĩrĩru, wĩ mwega na wĩ mwagĩrĩru Ngai, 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 gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhiana tawe, we nĩwe Ngai ũrĩa tũgũtũũrĩra, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo wa Nazarethi, nĩ thengio kĩgongona kĩrĩ, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo wa Nazarethi, twatuĩka Ngai, ũtũrathima Mwathani, ũtũrathima mwĩrĩ, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo, wĩ mwega na wĩ mwagĩrĩru, wĩ kĩgongona kĩrĩ, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo, twatharĩria kĩgongona thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo, twatharĩria kĩgongona thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo, twohorithia arĩa me njĩra-inĩ Mwathani magĩũka, arĩa me thabarĩ-inĩ Mwathani, arĩa me ngari-inĩ, arĩa me magũrũ-inĩ, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo, twamohorithia Mwathani, twaiga ngumo na ũgooci rwa gũcokerera, twatuĩka kũgomana kĩgongona-inĩ Mwathani, ngumo na ũgooci rwa gũcokerera, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo, gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhiana tawe, wĩ mwega na wĩ mwagĩrĩru, wĩ kĩgongona gĩtheru Ngai, wĩ tha nyingĩ kĩgongona gĩtheru Ngai, tũiguĩre tha Ngai, tuonekanĩra kĩgongona gĩtheru, tuĩka wa gũtuonekanĩra, tuĩka wa gũtũiguĩra tha. Thank you Jesus. Wĩkĩambĩrĩria na kĩrĩkĩrĩro, twagũthathaiya we wagĩrĩire ũgooci, wĩkĩambĩrĩria na kĩrĩkĩrĩro, twagũthathaiya we wagĩrĩire ũgooci.
Amokera
njĩra ciaku ciĩhitho-inĩ ũguũragĩria o arĩa wendete nĩ tondũ nĩ Ngai wewe Ngai mũnenema na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe tamwĩra nĩ Ngai wewe Ngai Ngai mũnenema
Utirika yugi uhiana tawe wenege yote wenege yote Bichogokona Kwa wote wiraza ni wale kuna Yesu Yesu Kristo wa Nazareti. Utirika yugi uhiana tawe We worship you, Jesus. Thank you,
Wotokiagai. Saga wewe hit bakwagai. Wewe hino wako roeno yako gai. The Supreme One. Gracious Father, glorious God. We gave up by show. Murudi wachu nitwagotea. Oh Jesus, awe kaiwaria mare moyo goroshito negukena na irewe Tokwabarania moko tuguteirie weke gokona githemu kuwa mwalimu mwema, kuwa dereva mwema, niwe mwaminifu asubuhi ya leo, niwe unayestahili kuabudiwa, kuhimidiwa Jehova Jireh, niwe unayestahili asubuhi njema, niwe unayestahili Mungu wetu.
ninajikabidhi mikononi mwako asubuhi njema, Mungu wangu, tukijipeana mioyo yetu mikononi mwako Jehova. Nena nasi asubuhi njema, nena na kila mmoja asubuhi ya leo Jehova. Tulimeze Jehova, tukienda kuigwa mugambo wako Ngai, tuharerie kiroko gikitao moto. There is none like you, my
We worship you. We worship you. Abaralete igoro ya gaigisho. Abaralete igoro mono atamakiare ne no managote. Goroshito ne iragote. Thank you, Jehovah. Thank you, Jehovah. Thank you, Jehovah. Thank you, Almighty Father. We glorify your holy name, Jehovah. There is none like you, my Father. Tuagotea monogai. Tuakobosha monogai. Tuigane mikononi mwako Jehova.
Nasema hakuna aliye kama wewe Jehova. Hakuna wa kuabudiwa bali ni wewe. Hakuna wa kuheshimiwa bali ni wewe Jehova Jireh. Pokea sifa, pokea utukufu wetu. Uhimidiwe, uheshimiwe Jehova. Twagusema twakogosha mwana nastahili kuheshimiwa, nastahili kutukuzwa Mungu wetu, nastahili kuabudiwa asubuhi tena, nastahili kusujudiwa asubuhi ya leo. Ni wewe tunayestahili yote Jehova, ni wewe tunayestahili asubuhi tena. Tena wakiungano weke mudhamaki, ni wewe tunayestahili, unastahili kusujudiwa. Pokea sifa, pokea utukufu Mungu wangu. Twate aliyetwala kumudhamaki monene, twate aliyetwala kumudhamaki monene. Twithiini wa nyumba ĩno yaku Ngai, roho ya gũtherio nĩ wewe. Tutherie mĩĩya yetu Baba, twĩgie gĩkundi gĩkĩ kĩa worship Jehova. Baba, tumbe gũkũthagaia, tũrekererie roho waku mũtheru wa gũtũteithia gũkũthagaia Ngai. Reke roho waku mũtheru Ngai atuĩke wa gũtũtheria Ngai. Tumbe gwĩtĩkĩrĩka Ngai, tũgĩkũthagaia Ngai. Thank you Jehova. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo wa Nazareti, tũkĩrĩkania ũkĩaria thakame. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo wa Nazareti, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo wa Nazareti, twahoya tũtacokia ngatho. Nĩndoka kiugo-inĩ kĩarĩa theru, arĩa mahotanĩirwo nĩ Ngai, arĩa matuĩte matua kũrũgama na kiugo kĩa ma na kĩa ũthingu, arĩa matiũĩ gũtiganĩria maciarũgendo matitiganagĩria, arĩa mamaũĩ gũtiganĩria maciarũgendo matitiganagĩria, aya mana wathani wao, aya matiũĩ kũhotwo nĩ take, aya mana wathani wao, aya matiũĩ kũhotwo nĩ take. Meriragĩrio kũgocithia Ngai, matirĩ ũũru mahana ndutura, na nĩ ũũgĩ mũno kũrĩ nyamũ ya thĩ, matienda kũganwo nĩ ciĩko ciao, na nĩ ũũgĩ mũno kũrĩ nyamũ ya thĩ, matienda kũganwo nĩ ciĩko ciao, aya mahana wathani wao,
Jesu Kristo kiuga we wika yuro turaga muoyo gumono gocira gucokera thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazareti. Twahoya twiga wĩ mwega na wĩ mwagĩrĩru, twiga nĩ thengio nĩ gũkorwo twĩ matigari ma mũthenya wa ũmũthĩ. Tũrĩ athuri, tũrĩ atumia, tũrĩ anake, tũrĩ airĩtu, tũrĩ ciana nini, gumono gocira gucokerera gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhiana tawe. We na ũrĩa twendete, we na Ngai ũrĩa tũgũtũũrĩra. Tũreganĩte na mĩbango yothe ya Saitani, tukaya mĩbango yothe ya mũcukani, tukaiga tũrĩ ahotani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazareti. We worship you, Wĩ mwega na we wĩ worship you, mwagĩrĩru. Lord. We nĩwe Ngai ũrĩa twendete, we nĩwe Ngai ũrĩa tũgũtũũrĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Tũiga gũtirĩ Ngai ũngĩ twendete, we nĩwe Ngai ũrĩa tũgũtũũrĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai warĩa Mĩbango yothe ya Saitani thĩinĩ wa muoyo gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhiana. ikereria wĩgũrũ Roho agĩgũkaĩra nĩũndũ wa thĩna na tondũ rĩ mũnene na ningĩ ũrĩ mũigua
Jesu, we mwega, we mwega, we mwega Jesu, we mwega, we mwega Jesu, mbaralerie moko mwire we mwega Jesu, we mwega, we mwega, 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 we mwega Jesu, we mwega, we mwega Jesu, we mwega, we mwega Jesu, we mwega, mwega Jesu, we mwega, we mwega Jesu, we mwega, we mwega Jesu, we mwega, we mwega Jesu, oiguada, we mwega Jesu, we mwega, we mwega Jesu, we mwega, we mwega Jesu, we mwega, we mwega Jesu, we wendo, we wendo, we wendo Jesu, we wendo, we wendo, we wendo Jesu, we wendo, we wendo, we wendo Jesu, we wendo, we wendo Jesu, oiguada, oiguada, oiguada Jesu, oiguada, oiguada, oiguada Jesu, oiguada, oiguada Jesu, oiguada, oiguada Jesu, muderu, Modelo Jesu, muderu, modelo, muderu, modelo Jesu,
Kristo. wĩ mũtheru Ngai, wĩ wa mawe. Tũgathaia tondũ wĩ wa ma, wĩ mũtheru. Tuhete Jesu Kristo ta igongona rĩa njino, igongona rĩtheru rĩa gũtuohera mehia. Aiguĩre tha Ngai twĩ kĩgongona-inĩ gĩaku. Nĩ wega nĩ ũndũ wa hinya waku ũrĩa tũkinyĩrĩirie. Nĩ wega wĩra tũiguĩrĩire tha watũma tũkorwo wega-inĩ waku mũthenya wa ũmũthĩ. Amũkĩra ngatho thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. We Ngai nĩ watũhete ũgima mwega wa mwĩrĩ. Nĩ wega Ngai mũigua tha. We nĩ watũmire tũkorwo itari-inĩ rĩa andũ aku. Nĩ twagũcokerie ngatho nĩ gũtũhe mweke ũngĩ wa gũka gũgũthathaiya, wa gũka gũkũgoca, wa gũka gũgũcokeria ngatho. We Ngai mwene hinya wothe, Jesu nĩ rĩĩtwa rĩaku. gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa ũthamaki, tũkiuga gũthera gũthera nĩwe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Kĩrĩa mũcaya Hinya wa waku nĩ ngoroco. tuonete, we nĩ tho tũiguĩrĩire. We Ngai witũ, we nĩwe mũnene wa mbũtũ cia ita, we nĩwe ũtũcokereirie haha. Jehova Ngai mũigua tha, nĩndagũcokeria ngatho nĩ gũtũma ũthiũ waku ware, na nĩkĩo ũtũhonoketie, ũgatũhonokia mĩtino-inĩ, ũgatũhonokia mĩtego-inĩ ya Saitani, ũtũhonoketie mathĩna-inĩ mothe. Nĩ wega nĩ gũtũruta maũru-inĩ mothe. Nĩkĩo tũheaga Ngai tũgũcokeria ngatho thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Hinya waku nĩ tuonete Ngai, we nĩwe ũrairia mbura, ũkaireria andũ arĩa ega na arĩa oru. Nĩwe Ngai ũrĩa tũragoca rũcinĩ ruomu, we Ngai ũtũtuĩte matigari. Nĩ wega nĩ ũndũ wa ciana citũ, nĩ wega nĩ ũndũ wa bamĩrĩ citũ, onacio nĩ ũcimenyereire. Amũkĩra ngatho thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Tuĩka kũraha wega waku Ngai mwene hinya wothe, tuoka gũcokia ngatho nĩ ũndũ wa mawĩko mothe marĩa ũtwĩkĩire, ona tũtingĩhota gũtara kĩmwe gwa kĩmwe, no Ngai witũ nĩ ũtũrathimĩte. Amũkĩra ũgooci wothe Jehova thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nĩ twagũtĩĩa mũno wĩ gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa ũthamaki ũgĩtamaka. Nĩ wega Ngai we wĩinamagĩrĩrwo nĩ atumia 24. We nowe Ngai ũrĩa tũratĩĩa, ona ithuĩ tũkaiga gũthera gũthera nĩwe. We nĩwe ndũmba itũ ya ihiga, we nĩwe Mũrungu mũnene, we nĩwe mwĩhoko witũ. Ngai witũ Mbararia thauti yaku makĩria ũmũgocithie nĩ tondũ nĩ Ngai. atĩ ũtwĩraga ona mĩrũthi mĩthĩ nĩ thĩnaga gĩgakĩhũta, no arĩa makũrongoragia matirĩ kĩndũ kĩega mangĩaga. Ngai tũhe hinya wa gũkũrongoria thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Tũteithie Ngai gũcaria ũthamaki waku, tũteithie Ngai gũcaria ũthingu waku, tũteithie gũikara tũrĩ atheru thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo, nĩguo tũhote gũtwarana nawe. Hinya waku Ngai nĩ ũtũkinyĩrĩirie. Nĩ ndagũtĩĩa mũno rũcinĩ ruomu nĩ ũndũ wa gũtũtongoria ũtungata-inĩ wa ũmũthĩ. Hinya waku Ngai nĩ ũtũiganĩte. Amũkĩra ũgooci wothe Jehova Ngai, we nĩwe mũnene wa ita, we nĩwe mũthamaki wa riri, we nĩwe ndũmba itũ ya ihiga. Atĩ thĩ ĩno yothe nĩ yaku Jehova Ngai, ona indo iria ciothe ciũire gũkũ thĩ ĩno nĩ ciaku. Nĩ wega Ngai tondũ mabũrũri mothe nĩ maku, ona andũ arĩa maiyũire mabũrũri-inĩ maya tũrĩ ciana ciaku. Ngai witũ, we nĩwe wambĩte thĩ ĩno, ũkĩambĩte maria igũrũ, gĩtina gĩa thĩ ĩno ũkĩhandĩte maaĩ igũrũ. Hinya waku nĩ mũnene Ngai, maũndũ maku matingĩtaũkĩka. Nĩ ndagũcokeria ngatho nĩ gũtũhe mweke ũngĩ, ogũka tu gũkwambararia, ogũka tu kuuga wĩ mũtheru, ogũka gũkũgoca, gũka gũgũthathaiya thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Tũteithie Ngai witũ, tũteithie gũcaria ũthamaki waku, tũteithie gũcaria ũthingu waku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Tũiguĩre tha Ngai mwene hinya wothe, we Ngai wa ngai ciothe. Nĩ wega mũno Ngai nĩ ũndũ wa tha ciaku, nĩ ũtũhete mbura ya kĩrathimo. Amũkĩra ngatho Ngai, we nĩ watũmaga mbura yaku iria nyamũ cia gĩthaka ikona irio, nĩ twagũcokeria ngatho thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Tũikare thĩinĩ witũ Ngai, twarana na ithuĩ Jehova, tũma roho waku ũtũigane thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nĩndagũtĩĩa mũno Ngai, nĩndagũthathaiya mũno Jehova thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nĩ wega nĩ ũtungata wa ũmũthĩ, tũiguĩre tha Ngai. Ririkana ndungata ciaku cia kĩgongona gĩkĩ, John na Bishop Rachel Wangari, maiguĩre tha Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo nĩ ũndũ wa ũtungata wa ũmũthĩ. Maiyũrĩrĩrie na hinya waku Ngai, matungatĩre na ũtungata waku, kiugo gĩaku kĩrĩa ũkũmahe Ngai witũ, tũmage tũigane thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo.
gũikaria ngoro-inĩ citũ nĩgetha tũrutwo ũkombo-inĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Nĩngwĩre tha Ngai mwene hinya wothe, Ngai witũ nĩwe twatĩĩa mũno, Ngai witũ nĩwe twagocwo, gũtirĩ Ngai ũngĩ tiga we, we nĩwe tũgũtũũra tũinamĩrĩire tene na tene. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Amen. Yeah.
Italitori uniritori na hinya. Italitori uniritori no hoti. Italitori unagaishoki. Jesu niliolitwaria Muruthi wa Juda, Jesu mwana wa Daudi, Jesu uturaga moyo, Jesu litwaria hinya, litwaria kunirikuraga, litwaria kuniriohoraga, Jesu litwaria honokagia, Rebararete iguru ria maricho mothe mati, Jesu litwaria hinya, Jesu nilio litwaria ria twaheirwo, Jesu litwaria tuhonokagia, Jesu litwaria twabararete, Jesu litwaria tukurite, litwaria kuni muthamaki wa thamaki, litwaria kuni munene wa anene, litwaria kuni muthamaki wa thayu, litwaria kuni gaturume ka uthingu, litwaria kuni ma, litwaria kuni njira, litwaria kuni uhoro uria wa Jesu litwaria hinya, Jesu Kristo Jesu nilio litwaria turiatherie kugerera ritwa riri, turiakure kugerera ritwa riri, nitutwitwo agai uthamaki wa matini kugerera ritwa riri. Jesu nilio ritwa ria, Jesu ritwa ritahotekaga. Ninapenda kumwira niwe Jesu, Muruthi wa Juda, munene wa anene, kigongona githeru, we utemaga njira ihururu,
You are holy. We mutheru Ngai. We mutheru. Just confess that Ngai we mutheru. We confess. You are holy. You are holy. Holy is your name. Holy is your name. We mutheru Ngai. Wewe ikarire gitine giako kia utheru wi mutheru ithui ni tumaga uthikuini no we nduri wa uhera uthikuini wi mutheru Ngai wi mutheru wi mutheru Jesus wi mutheru tatu mutheru
Thank you Ngai ni gututwara mamuthenya wa umuthi. Thank you Ngai ni gututwara matigari mamuthenya wa umuthi. Niwagirire Mwathani,
Shirane
ukamurathima ruciaro rwake rũiga tatacia matu-inĩ ihinda rĩaku rĩakinya ũkĩmũrathima wĩ Ngai ũtaũgũkagu ciĩranĩro nĩũhingagia werire Iburahĩmu ũkamũrathima rũciaro rwake rũigana tatacia matu-inĩ ihinda rĩaku rĩakinya ũkĩmũrathima. Tabararia moko maitũ na igũrũ tũmwĩre nĩtwagũthathaiya Ngai Reke mĩhianano yothe yunĩkange icunjĩ, reke ndaimono ciothe ciunĩkange icunjĩ, tondũ Ngai ũrĩa tũrathathaiya nĩ Ngai wĩ hinya, Ngai ũtangĩhananio, ngĩigananio nawe tie hinya waku.
ngai cia mbari nĩ ciamenyire gũtirĩ ũngĩigananio nawe ona arogi na aragũri nĩ mekũmenya gũtirĩ ũngĩigananio nawe ndaimono ciothe cia rĩera-inĩ na cia thĩ nyũmũ nĩ cimenyete atĩ gũtirĩ ũngĩigananio nawe wĩ mũrũi mbara wa kũgeganio. Yes, Lord. Ngai ũrĩa tũtungataga nĩ Ngai ũtahananagio. Ũhoti wake nĩ mũnene mũno. Nĩ Ngai unangaga ndaimono na hinya mũnene. Ngai cendaga nĩciunĩkangaga icunjĩ. Igananio nyawaku Ngai ciendaga nĩciunĩkangaga icunjĩ gotire ekeigananio nawe sirie hinya waku Ngai ciendaga nĩciunĩkangaga icunjĩ. Unanga macoki mothe we munangi wa icoki we muhehenji wa ndaimono tunangagira na ũgatũninĩra ũru gũtirĩ ũngĩhananio na ona ndaimono iria cicemanagia maĩ-inĩ kũrĩa kũriku mũno gũtirĩ cingĩigananio nawe nĩ ciũĩ atĩ we wĩ Ngai. No cio ũngĩigananio nawe nucio ũngĩhananio nawe Ngai nucio ũngĩambatĩra igũrũ rĩaku nucio ũngĩigananio nawe gũtirĩ na gũtikagĩa Ngai gũtirĩ ũngĩigananio na hinya waku gũtirĩ ũngĩigananio na rĩtwa rĩaku we ona ndaimono cingĩarahũka kuma kona ciothe cinyitithanio hamwe citingĩigananio nawe citingĩigananio na hinya waku.
matata mama idoli makwa agoitekera osigwe negogwa maguraine mako urutere gongona atata mama idoli mako agoitekera osigwe Fungura kanua gaku orerere Ngai uyu Shakapa robradi sherina mazai ukimuthaithaga zekapa katoso dobradi kapa onokorwo maitho nĩ mekũruta maĩ marekererie repa kapo shebradi zekiabayara tama maithori matatĩre Mwathani azika badaraba sherararaba aigue mũkayo waku nane zedikapa norobosha bayandes na ciake irĩ hamwe na ithuĩ rũciinĩ ribrada zoprakato sheribrada nerebosa manana mazekapa o sheribradas mamũkinyĩrĩra kũigwe amũthingu rũciinĩ rũrũ ũmũthĩ mbere-inĩ yaku kĩgongona gĩtheru kĩgongona kĩa mũcuamanio thengio nĩ gũtuanĩra kĩhoto gĩa gũkorwo hema-inĩ yaku thengio nĩ gũtuanĩra mweke wa gũtũmenyithia we nĩwe wĩna hinya igũrũ rĩa maũndũ mothe thengio Ngai nĩ gũtuanĩra kĩhoto igũrũ rĩa gũtũmenyithia zekaba shatanelelebosh mbari hinya waku cianyũraga icunjĩ o matata mama idholi maitoka imagotikira twi ati gũtirĩ hinya ũngĩtiria gũtirĩ Ngai ũngĩtiria hinya waku thengio mũthamaki wa thamaki mũnene wa nene oh Jesus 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 Yes, Lord, yes, Jesus. La Rosha Rabakabaya Rabasa. Dele Pradish Kepaya Kush Kabararabosi. Nanano Zerikataya. Oh, Kokoria do Sharia Mataya.
Thank you, Holy of Holies. Zakapaya Rabashton is Gede Pradarabaza. Sweet Holy Spirit, sweet Holy Spirit, sweet Holy Spirit. You're worthy of my praise. Jesus, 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 Jesus. Jesus. Yes, Holy of Holies. Thank you, Holy of Holies. Thank you. Shakwitire mehaka kono mole tore moyo hinya wage shokage aku Mwali wako
mwene Tambararia moko maku na iguru. Twiga wi Ngai uthambagia na ugatheria.
wĩ Ngai ũiguagĩra kĩrĩndĩ gĩake tha, wĩ Ngai ũtũiguĩrĩire tha, tũhotanĩre kũrĩ ũru wothe wa ndamathia, tũhotanĩre kũrĩ ũru wothe wa Saitani, tũhotanĩre kũrĩ ũru wothe wa mũcukani. Twambararia moko maitũ na igũrũ tuoiga we wĩ Ngai, twanĩrĩra tuoiga wĩ Ngai, wĩ Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga, tuoiga wĩ Ngai. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũrĩithi mwega, rĩtwa rĩaku rĩroneneha we mwene thayũ na we mwene ũhoti, rĩtwa rĩaku rĩrombarara mũno, gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe na gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku, tuoiga wĩ mũtheru Ngai, wĩ mũtheru Mwathani, wĩ mũtheru mwene thayũ, wĩ mũtheru mwene ũhoti, wĩ mũtheru we Ngai ũikarĩire guoko-inĩ kuorĩo kwa Jehova Jire, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, twanĩrĩra tuoiga wĩ mũtheru, tũthambie no tũtherie rũcinĩ rũrũ Mwathani, no tũrekere mawĩhia na mawaganu maitũ, no tũririkane nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha, tũririkane nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, tũririkane nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti, tũririkane nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku na ndũtiganagĩria andũ aku Ngai. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha, rĩtwa rĩaku nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya, tũrũĩrĩre kũrĩ andũ arĩa aganu, tũrũĩrĩre kũrĩ andũ arĩa aiti thakame, tũrũĩrĩre kũrĩ andũ arĩa matagwĩtĩkĩtie, tũrũĩrĩre kũrĩ ahoi mĩhianano, twehitha thakame-inĩ theru ya Gatũrũme, twehitha thakame-inĩ theru ya Gatũrũme, twehitha thakame-inĩ theru ya Gatũrũme, thakame ĩrĩa ĩthambagia na ĩgatheria, thakame ĩrĩa yunangaga macoki mothe ma ndamathia, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi, ndaria kĩrathimo kũrĩ arĩa othe monganĩte mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus Church itũũra rĩa Njatha-inĩ, ndaria kĩrathimo kũrĩ arĩa manyitĩrĩire wĩra ũyũ kuma rĩrĩa gũkĩire, arĩa ũthurĩte no kamũra no kehokera wĩra waku, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Aya nĩ megũgũtĩithia na nĩ megũkũgocithia, wĩra ũyũ mararuta nĩ waku, mahe ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku, no mehokere maũndũ manene moko-inĩ mao, meciria-inĩ mao mehokere ũũgĩ, ngoro-inĩ ciao ciĩhokere maũndũ mega, mathugundage maũndũ mega maumanĩte na kũrĩ we, makiumagara na makĩhũndũka twaranaga hamwe nao, nĩ tondũ we wĩ Ngai. Ambararia wĩra ũrĩa ũrutĩkĩte kĩgongona-inĩ gĩkĩ, wĩgocithie naguo Mwathani. Wĩra ũyũ wanageria kũng'aũranio, wĩra ũyũ wanageria kuorotwo, wĩra ũyũ wanageria kũninwo, no wanarũgama tondũ wĩ Ngai. Nĩtwagũcokeria ngatho tondũ wanarũgama naniĩ, nĩndagũcokeria ngatho tondũ wanarũgama na wĩra ũyũ, nĩndagũcokeria ngatho tondũ kwĩ hĩndĩ twanakinya tũkona nĩ wathira, no wanaũhanda rĩngĩ nĩ tondũ wa rĩtwa rĩaku itheru, wanaũrũgamia wega, wanokĩrĩrwo, wanaikarĩrwo thĩ, wanorotwo, wanacirĩrwo, twanathinĩkanio ngoro na meciria, no wanakorwo wĩ Ngai, wanakorwo wĩ Ngai, wanakorwo wĩ Ngai. Twanarĩrĩrwo na njĩra nyingĩ, twanorotwo na njĩra nyingĩ, na ti atĩ nĩ tũretigĩra, ona rĩu no twĩharĩirie kwarĩrĩrwo, no rĩtwa rĩaku nĩ itheru, rĩtwa rĩaku rĩ hinya, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo, rĩtwa rĩaku rĩroneneha, wĩ Ngai hamwe na ithuĩ. Ngai kĩgongona kĩama, kũrĩ andũ mananyihia hwaĩ na ithuĩ, kũrĩ andũ mananyihia mũthenya na ithuĩ, kũrĩ andũ manamba mĩtego ũgatũtegũrĩra, twanenjerwo marimũ ũgatũthikĩra, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha. Nĩwe ũyũ ũrĩa ũgwĩka na thũ cia wĩra waku, ithuĩ twĩ moko-inĩ maku Ngai. We ũthamakaga thamaka, we ũrũaga mbara rũa mbara, we wĩonithanagia wĩonithanie, wĩonithanirie kũrĩ arutwo na mĩrango ĩ mĩhinge, ũkĩmonia ti itherũ nĩ ũriũkĩte, ti
Ti-itherũ wĩ Ngai. we Ngai. Ti-itherũ wĩ Ngai mũthemba ũrĩa mwega. Kana mĩrango nĩ mĩhinge ũrĩ o gatagatĩ-inĩ gaitũ. Amen. Kana njĩra nĩ hinge ũkoretwo wĩ Ngai witũ. Amen. Kana nĩ tũthinĩkanĩtio ũkoretwo wĩ Ngai. Amen. Woimĩrĩirie arutwo Jerusalemu nyũmba igũrũ magĩthaithana makĩhoya na mĩrango yarĩ mĩhinge matiamenyire kũrĩa wagerera. Oh, yes. Thũ itiĩmenya kũrĩa ũkũgerera, thũ itiĩtaũkwo kũrĩa ũkũingĩrĩra. Nĩkĩo twoiga wĩ mũtheru, nĩkĩo twoiga wĩ mũtheru, nĩkĩo twoiga wĩ mũtheru. Ona mĩrango yahingwo ũkoretwo ũrĩ o Ngai, ona marima menjwo ũkoretwo ũrĩ o Ngai. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũno. Nĩ wega Ngai kĩgongona kĩama. Yes. Ona andũ aya mĩrango yao yahingwo no ũkũmacerera. Njĩra ciao ciahingwo gũtiramakania, gũtiamenyekete no wahinga mũrango wa Jerusalemu. Rĩrĩa arutwo matũnganire no makuonire kuo thĩinĩ tondũ we wĩtagwo Ngai. Megũkuona thĩinĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ mĩciĩ-inĩ itũ nĩ tondũ wĩtagwo Ngai, nĩ tondũ wĩtagwo Ngai. Thank you Lord. Thank you, God. Nĩ wega Ngai kĩgongona kĩama. Nĩ wega Ngai mũrĩithi mwega. Mĩrango yahingwo Jerusalemu, waingĩrire gatagatĩ-inĩ ka arutwo ũkĩmera onai hĩ ciakwa, onai mbaru ciakwa, onai kũrĩa guothe mĩcumarĩ ĩrahũragĩrwo, no nĩ ngũtĩĩa ũthamaki wa Ngai tondũ rĩu nĩ ndiganĩte na ũthamaki wa thĩ ĩno. Jesu kĩgongona gĩtheru, we ũingĩraga na mĩrango ĩ mĩhinge, we wĩonithanagia kũrĩ andũ arĩa wendete, wĩonithanie wĩra-inĩ ũyũ, wĩonithanie kĩgongona-inĩ gĩkĩ, wĩonithanie biacara-inĩ cia andũ aku, wĩonithanie mĩciĩ-inĩ ya andũ aku, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu mũthamaki wa thamaki. Twoiga wĩ Ngai, We Ngai. twoiga wĩ Ngai ũtacenjagia, twoiga wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, Amen. wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha, wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũtheru, gĩtĩ gĩaku gĩtirĩ ũhinga, itĩ cia thamaki a thĩ nĩ irĩ ũhinga, itĩ cia nene nĩ irĩ ũhinga, no gĩaku gĩtirĩ ũhinga. Gĩtirĩ Ngai. Gĩtĩ gĩaku nĩ gĩtheru Ngai. Amen. Thank you Lord. Thank you, God. Nĩ wega Ngai, ndũcenjagio na kana ũkagarũrũka, ndũcenjagio na kana ũkagarũrũka. Hĩndĩ ya Roho Mũtheru yakinya, mũthenya wa Bendegothito, ndwathurire, ndwathuranĩrie, waiyũrire arutwo arĩa othe makũrũmĩrĩire na arĩa makumĩte thutha na arĩa makwendete na arĩa marũagĩrĩra rĩtwa rĩaku. Kĩrathimo kĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru reke gĩkinyĩrĩre andũ a kĩgongona gĩkĩ arĩa makwendete na arĩa makĩendete, arĩa marũgamĩte mwanya-inĩ na ithenya-inĩ nĩ tondũ wa wĩra waku kĩũmbe. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Roho wa Ngai korwo ũrĩ igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi arĩa tũranyitanĩra nao tũrĩ thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ kĩa Njatha-inĩ, ona arĩa marĩ mwena-inĩ wa online na Theophilus TV. Ngai kĩgongona kĩama wĩgocithie na wĩonanie. Rĩtwa rĩaku nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya. Ũrotĩo Ngai, ũroneneha mũno Mwathani. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku, gũtirĩ ũtoranio ũngĩ ta waku, gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Twanĩrĩra twoiga gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, twoiga gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku, gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. We nĩwe Ngai witũ, we nĩwe Ngai ũrĩa ũhonanagia, we nĩwe Ngai ũrĩa warahũranaga, we nĩwe Ngai ũrĩa ũtũrũagĩrĩra. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ thayũ ũngĩ ta waku. Twanĩrĩra twoiga thayũ nĩ waku, twetia thayũ, twetia thayũ, twetia thayũ, twetia thayũ,
twoiga thayũ thayũ ngoro-inĩ thayũ meciria-inĩ thayũ mĩĩrĩ-inĩ itũ thayũ kĩgongona-inĩ gĩaku gũtirĩ ngai ũngĩ tawe gũtirĩ ngai ũngĩ tawe gũtirĩ ũhotani ũngĩ ta waku twoiga wĩ mũtheru Ngai ũtheru waku ndũngĩringithanio na ũtheru wa andũ a mũhuro wa riũa no twoiga wĩ mũtheru twoiga wĩ mũtheru mũrĩithi mwega twoiga wĩ mũtheru Ngai wĩ mũtheru Jehova rwĩmbo rũrũ ruotheru twarũnyitithania na rũgoco rwa matu-inĩ harĩ athuri arĩa 24 na ciũmbe inya iria i muoyo na araika arĩa anene arĩa maragũturĩria maru makiugaga wĩ mũtheru twagũturĩria maru maitũ tũkiugaga wĩ mũtheru twoiga wĩ mũtheru Ngai twoiga wĩ mũtheru Ngai twoiga wĩ mũtheru mũrĩithi mwega wĩ mũtheru mwene thayũ wĩ mũtheru mwene hinya wĩ mũtheru mwene ũhotani wĩ mũtheru Ngai mwene ũhoti twanĩrĩra twoiga wĩ mũtheru twanĩrĩra twoiga wĩ mũtheru we wĩ Ngai ũtacenjagia wĩ Ngai ũtagarũrũkaga twoiga wĩ mũtheru twanĩrĩra twoiga wĩ mũtheru rwĩmbo ruotoria rwĩmbo rwa rũgoco rũrĩa ũrainĩrwo nĩ athuri arĩa 24 na ciũmbe inya iria i muoyo na araika Ngai arĩa marutaga thũmbĩ ciao magaturumithia mothiũ mao thĩ makoiga wĩ mũtheru ona niĩ ndoiga wĩ mũtheru ndoiga wĩ mũtheru ndoiga wĩ mũtheru twĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ twoiga wĩ mũtheru Ngai na tũtirĩ ngai ingĩ tũkũhoya tũtikũinamĩrĩra mĩhianano tũtikũhoya ngai cia Baali tũtikũhoya ngai cia thamaki tũtiĩhoithio mĩhianano nĩ Jezebeli nĩ twarega thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ mũthamaki wa thamaki twoiga wĩ mũtheru Ngai anĩrĩra na kanua gaku uge Ngai ũyũ nĩ mũtheru na ndarĩ hĩndĩ acenjagio na kana akagarũrũka
andũ metherie makuĩrĩrie kĩgongona magĩtheria nguo na igũrũ matigana gũtheria ngoro mũtheru mũtheru ũcio wa magegania twagũthaitha ũtũtheragie ni mũtheru mũtheru wa magegania nĩ mũtheru nyerire Musa nĩ mũtheru ti-itherũ wĩ mũtheru Ngai ti-itherũ wĩ mũtheru Mwathani mũndũ wothe wĩna ibataro rĩa mũthemba wothe nĩoke haha mbere ibataro rĩrĩa wĩnarĩo ũrĩrehe haha mbere kana nĩ rĩa mũrimũ kana nĩ rĩa wĩra mabataro mothe marĩa wĩnamo ũke ũrũgame haha mbere. Thank you Lord. Mathaithana makwa Baba ũrokĩmaigua tondũ ndirĩ na ngĩingĩ gĩkaĩra thĩ ũronjigua torĩa waiguire Ayubu ũkĩmũninĩra thĩna na mĩrimũ ũkĩmũninĩra thĩna na mĩrimũ kuma ndaciarwo Baba ndũire njaragia ũiyũirwo nĩ thata iria ũkoragwo nacio kuma ciari nginya ciana ndirĩ ndona ũngĩruta mũrũwe akwe igũrũ rĩa andũ ũngĩruta mũrũwe akwe igũrũ rĩa andũ wĩ wa mbere ũrĩa nyonete nowe Baba wa kerĩ nĩ Iburahĩmu ithe witũ wakũrutĩire Isaka mwana wake igongona tondũ nĩ wamũthurĩte igongona tondũ nĩ wamũthurĩte bararia moko maku na igũrũ ĩno ngĩthĩ na igũrũ ingĩkaĩra ũiyũirwo nĩ thata iria ũkoragwo nacio kuma ciari nginya ciana ndirĩ ndona ũngĩruta mũrũwe akwe igũrũ rĩa andũ ũngĩruta mũrũwe akwe igũrũ rĩa andũ wa mbere ũrĩa nyonete nowe Baba wa kerĩ nĩ Iburahĩmu ithe witũ wakũrutĩire Isaka mwana wake igongona tondũ nĩ wamũthurĩte igongona tondũ nĩ wamũthurĩte kuma ndaciarwo Baba ndũire njaragia ũiyũirwo nĩ thata iria ũkoragwo nacio kuma ciari nginya ciana ndirĩ ndona ũngĩruta mũrũwe akwe igũrũ rĩa andũ ũngĩruta mũrũwe akwe igũrũ rĩa andũ wa mbere ũrĩa nyonete nowe Baba wa kerĩ nĩ Iburahĩmu ithe witũ wakũrutĩire Isaka mwana wake igongona tondũ nĩ wamũthurĩte igongona tondũ nĩ wamũthurĩte mathaithana makwa Baba ũrokĩmaigua tondũ ndirĩ na ngĩingĩ gĩkaĩra thĩ ũronjigua torĩa waiguire Ayubu ũkĩmũninĩra thĩna na mĩrimũ ũkĩmũninĩra thĩna na mĩrimũ. Ambararia moko maku na igũrũ. Hinya wa gũtorania nĩ waku we mũrĩithi mwega. Hinya wa ũhotani nĩ waku we Ngai ũiyũirwo nĩ tha.
maruo ma andũ aya nĩ ũmoĩ ona nĩ ũmonete Ngai. Gũthĩnĩka kwa andũ aya nĩ ũkũĩ ona nĩ ũkuonete Ngai. Ndarũgama mwanya-inĩ na ithenya-inĩ ta ndungata na ngombo ya wĩra waku. Itarĩ mwagĩrĩru maitho-inĩ maku na itarĩ mwagĩrĩru gĩtĩ-inĩ gĩa ũthingu na ũtheru. Nĩ tondũ ndĩ mũndũ wa kũmbanirie na ndaka na rũkũngũ rwa thĩ. No ririkana ndĩ wĩra wa moko maku Mwathani, no ririkane wĩra ũrĩa ũhete. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa andũ aya marũgamĩte kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Maruo mao nĩ ũmoĩ, mathĩna mao nĩ ũmoĩ, mĩrimũ ĩrĩa andũ aya menayo nĩ ũmĩũĩ. Ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ ndatuanga mĩnyororo yothe ya ndaimono, ndatuanga macegera mothe ma Saitani, mĩhĩndo yothe ya kuma kusimu nĩ ndamĩtuanga, nĩ ndatuanga. Ndokĩrĩra magongona mothe marĩa marutĩtwo ma mbũri, marĩa marutĩtwo ma ng'ombe. Ndarũgamia igongona rĩa kũgurara kwa mbere ya Jusufu. Ndarũgamia igongona rĩrĩa rĩrarutirwo mũtharaba igũrũ mũthenya barigici. Ndokĩrĩra wara wothe wa Saitani, ndokĩrĩra wara wothe wa Ndamathia, ndokĩrĩra wĩra wothe wa Saitani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai. Magongona mothe marutagwo nĩ athuri, magongona marutagwo nĩ atumia, magongona marutagwo nĩ anake, marutagĩrwo ciana nyinyi, mothe nĩ ndamokĩrĩra ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Operation ĩrathiĩ na mbere rungu rwa iria, ũhoi-inĩ wa mĩhianano. Ndoka kinyume, ndoka kinyume na magongona maya mothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mũthamaki wa thamaki, we Ngai ũhoyagwo na ũkaigua, we Ngai ũhoyagwo na ũkaheana. Bũrũri ũyũ wĩ moko-inĩ maku, ikuũ iharĩrĩirio nĩ andũ, nĩ twacirega, nĩ twacirega, nĩ twacirega. Ikuũ iharĩrĩirio kusimu, nĩ twacirega, nĩ twacirega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mũthamaki wa thamaki, operation yothe ĩrathiĩ na mbere rungu rwa iria na tũburi-inĩ na nyũmba-inĩ cia members only, nĩgetha maangamize wa Kenya. Nimesimama katika hili lengo lako, nimesimama. I stand on top katika jina la Yesu Kristo. Ndarũgama mwanya-inĩ, ndarũgamia magongona mothe marĩa mararutwo manyaririe andũ aku thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. We Ngai ũiguaga, tũiguĩrĩre tha no tũririkane. Nĩ twarũgama mwanya-inĩ, nĩ twarũgama mwanya-inĩ, twarũgama mwanya-inĩ. Mĩrimũ ya gũcuca andũ, maremwo nĩ kũhoya, roho wa kũguoyohia andũ ũrĩa ũrekereirio rĩera-inĩ, nĩ twaugĩrĩria, nĩ twaugĩrĩria, nĩ twaugĩrĩria, nĩ twaugĩrĩria. Roho ũrĩa wĩ rĩera-inĩ wa kũguoyohia kanitha, nĩ twaũkania thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mũthamaki wa thamaki, andũ aya nĩ aku Ngai, maririkane no meke wega. Angĩ mĩrimũ nĩ ya gũikĩrio, angĩ mĩrimũ nĩ ya gũtũmwo nĩgetha manyarirĩke. Twamĩcokia kũrĩa yumĩte, nĩ twamĩcokia kũrĩa yumĩte thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Twambararia moko maitũ na igũrũ, tũiga we wĩ mũtheru Ngai. Twanĩrĩra tũiga wĩ mũtheru, twanĩrĩra tũiga wĩ mũtheru, twanĩrĩra tũiga wĩ mũtheru. Na we wĩ Ngai ũtacenjagia, wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Nĩ tuokĩrĩra ikuũ iria ithagathagĩtwo, nĩ tuokĩrĩra ikuũ. Ndarũgamia ikuũ, ndarũgamia ikuũ iria ithagathagĩtwo kũrĩ ciana cia thĩni, kũrĩ arĩa marĩ makanitha-inĩ. Ikuũ ici nĩ ndacihũndũra kũrĩ ciana cia thamaki, kũrĩ arĩa marĩ igweta, nĩ ndacihũndũra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mũthamaki wa thamaki,
ndoiga wewe Ngai, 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 twanĩrĩra twoiga wewe Ngai. Thank you. Twoiga wewe Ngai, twoiga wewe Ngai. Thank you Lord. Wega mwathani, Jehova nĩ wega tũmũtũra muoyo, ririkana rũciaro rwitũ Ngai, ririkana kĩgongona gĩkĩ Mwathani, no gĩkũmũrĩka ũrĩa mbere na rĩa kerĩ, no wĩ Ngai, ndiecenjia na ndiegarũrũka, ndiecenjia na ndiegarũrũka, ndiecenjia na ndiegarũrũka. Danieli arũgamire mwanya-inĩ ũkĩririkana Babuloni, andũ aku makĩohorwo, ũkombo ũrĩa kanitha wohetwo, ithuĩ tũtikuohwo, ithuĩ tũtikuohwo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Roho ũrĩa ũrekereirio wa kũguoyohia andũ aku, ithuĩ tũtikũguoyohio, tũtigwĩtigĩra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Thank you Lord. Wewe Ngai utacenjagia, we Ngai utagarũrũkaga, mabataro maitũ nĩ ũmoĩ, maruo maitũ nĩ ũmoĩ, no nĩ twarũgama mwanya-inĩ nĩ tondũ wa bũrũri ũyũ Mwathani. Ikuũ cia moko ma andũ nĩ twacirega, nĩ twacirega, nĩ twarega. Magongona marutĩirwo mabũrũri ma nanja makerekerio bũrũri ũyũ, nĩ ndamarega, nĩ ndamarega, nĩ ndamakararia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, mũthamaki wa thamaki. Thank you Lord. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku, gũtirĩ thayũ ũngĩ ta waku. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, nyũmba ciothe cia ũhoi wa mĩhianano, nyũmba ciothe cia ũhoi wa mĩhianano bũrũri-inĩ wa Kenya nĩ twacugĩrĩria, nĩ twacikũra, nĩ twacing'aũrania, nĩ twacing'aũrania, nĩ twacing'aũrania. Gũtiramakania nĩ andũ arebu erĩkũ me thĩinĩ wa nyũmba-inĩ icio, ona kana nĩ athamaki kana arĩa marĩ igweta, nĩ twacinamania, nĩ twainamania ũhoi wa mĩhianano bũrũri-inĩ wa Kenya, nĩ twainamania, nĩ twaũharagania, nĩ twaũkĩrĩra, nĩ twaugĩrĩria, nĩ twaugĩrĩria, nĩ twaugĩrĩria thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Twoiga wĩ Ngai, twanĩrĩra twoiga wĩ Ngai, twanĩrĩra twoiga wĩ Ngai, twanĩrĩra twoiga wĩ Ngai, twanĩrĩra twoiga wĩ Ngai, twoiga wĩ Ngai. Ambararia moko maku na igũrũ. Ndahitha athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi arĩa tũgomanĩte ha mũthenya wa ũmũthĩ, ndamahitha moko-inĩ maku, ndameteria rũirigo rwega rwa mwaki wa Roho Mũtheru, ndameteria ũgĩ na ũmenyo na mahote gũtua matua mega na marũmu kũrũgama na wĩra ũyũ nĩ tondũ nĩ waku. Wewe Ngai ũtacenjagia, we Ngai ũtagarũrũkaga, we Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha, we Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu. Nĩ ndakũnenehia mũno, nĩ ndakũgoca mũno thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. We Ngai ũtacenjagia, nĩ twakwambararia mũno, nĩ twakũgoca mũno, nĩ twagũtũgĩria mũno. Nĩ thengio nĩ kũigua ihoya ritũ, nĩ thengio nĩ kũigua mathaithana maitũ, nĩ thengio nĩ gũtwamũkĩria twakaya. Nĩ tũreganĩte na mĩhianano yothe, thakame ĩrĩa ĩtĩtio ya Kenya nĩ twarega nayo, nĩ twarega nayo, nĩ twarega nayo, nĩ twarega nayo. Thakame ĩtĩtio nĩ tondũ wa andũ gũtũũra itĩ-inĩ, nĩ twarega nayo, nĩ twarega nayo, nĩ twarega nayo. Twarega na thakame gũitĩkanga bũrũri-inĩ witũ, nĩ twarega, nĩ twarega.
nĩtwarega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai wĩ Ngai, Ngai wĩ Ngai, Ngai wĩ Ngai, twoiga wĩ Ngai, twoiga wĩ Ngai, twanĩrĩra twoiga wĩ Ngai, wĩ Ngai ũtacenjagia. Nyũmba-inĩ cia Freemasons tuokerera ũthamaki wa nduma, nyũmba-inĩ cia members only ndokerera ũthamaki wa nduma, nyũmba-inĩ cia Illuminati ndoigĩrĩria ũthamaki wa nduma. Arĩa marutaga magongona mao marutagĩra mĩtitũ, marutagĩra tũburi-inĩ, nĩtwamakararia, nĩtwamarega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Thank you Lord. Nĩ wega Ngai, twambararia moko maitũ na igũrũ twoiga wĩ mũtheru, twoiga wĩ mũtheru Ngai, twoiga wĩ mũtheru Ngai, twoiga wĩ mũtheru Jehova, wĩ mũtheru Ngai. Twetĩkanĩria na athuri aya na atumia aya na anake na airĩtu ona ciana nyinyi atĩ ũhoi wa mĩhianano ndũkũruta wĩra Kenya. Nĩtwarega, nĩtwarega, magongona mothe marutĩtwo merekeirio kũrĩ makanitha. Ngai wakwa, mwathani wakwa, merekeirio kũrĩ andũ aku, merekeirio kũrĩ athĩni aku. Nĩtuokerera magongona maya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Barabara citũ mwathani nĩndarega nacio, barabara ciothe twacitheria na thakame theru ya gatũrũme, kũrĩa tũragerera, kũrĩa andũ aku maragerera. Jehova mũthamaki wa thamaki, torĩa tũraga muoyo, andũ anyinyi nĩ mathirire, andũ akũrũ nĩ mathirire, mbeũ njĩthĩ no gũthira ĩrathira, no nĩtwarũgama mwanya-inĩ nĩ tondũ wa magongona marĩa marutĩtwo magetia thakame. Nĩtwarega na thakame ya andũ a bũrũri wa Kenya. Nĩndarega, nĩndarega, nĩndarega. Thank you Lord. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ ũhoti ũngĩ ta waku. Rĩrĩ nĩ ibataro tũrũgamĩtie kĩgongona-inĩ, tũgĩkuonia ũrĩa matũũra mathikanĩtwo, tũgĩkuonia ũrĩa ikuũ ciongererekeire, no nĩtũherete mawĩhia na mawaganu maitũ. Tũiguĩrĩre tha nĩ tondũ wĩ Ngai, tũiguĩrĩre tha nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti, tũiguĩrĩre tha Ngai kĩgongona kĩama. Rũgama na mawĩra ma andũ aya, ndathimĩra andũ aya arĩo, ndathimĩra andũ aya Ngai, araramia mawĩra mao, arĩa matarĩ na mawĩra mahe, o aya mwathani no gũgũtungata nao, aya twambĩrĩirie nao, aya manyitagĩrĩra wĩra waku Jehova, mararamĩrie mĩhaka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Harũrũkia betha na thahabu nĩgetha igũteithie na ikũgocithie. Twoiga wĩ Ngai ũtacenjagia, wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na ũtheru. Ndohora andũ arĩa mehaha mohetwo, arĩa mohetwo nĩ mohorwo, arĩa matarĩ na mawĩra magĩe mawĩra, arĩa biacara ciao ihotomete nĩndaciohora. Nĩndohora mĩciĩ yanyu, nĩndohora mĩciĩ yanyu, nĩndohora mĩciĩ yanyu, ndohora mĩciĩ yanyu, ndohora mawĩra manyu, ndohora biacara cianyu, ndohora ciana cianyu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ndarekereria hinya na ũthamaki wa Ngai, ndarekereria hinya wa Roho Mũtheru, ndaregana na hinya wothe wa ndamathia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, mũthamaki wa thamaki. Wĩ Ngai ũtacenjagia, wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, ti-itherũ wĩ Ngai, wĩ Ngai. Thank you Lord. Wĩ Ngai, we nĩwe tũgũtungata, we nĩwe tũkwambararia, we nĩwe tũkũnenehia, we nĩwe tũkũgoca, we nĩwe Ngai kĩgongona kĩama. Thank you Lord, thank you Lord.
Mundu wirirĩirie wĩra nĩ amũkĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mundu wirirĩirie kuohorwo nĩ ohorwo. Mundu wirirĩirie kũhonio nĩ ahonio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na kũgĩa na ũira thĩinĩ waku. Tũtorie ndamathia nĩ ũndũ wa ũira wa kanua gaku. Tũgũtoria ndamathia nĩ ũndũ wa ũira wa tũnua twitũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, mũthamaki wa thamaki. Ti itherũ we wĩ Ngai. Nĩ twagũtĩĩa mũno Mwathani witũ. Nĩ twagũtĩĩa mũno Ngai mwene hinya. Nĩ twagũtĩĩa mũno Ngai mwene ũhoti. Nĩ thengio nĩ gũtũigua na gũtũthikĩrĩria. Nĩ thengio nĩ gũtũtũmĩra araika aku. Jehova mũthamaki wa thamaki, ithuĩ tũtuĩte matua mega na marũmu. Tũtikũinamĩrĩra ngai cia Baali, tũtikũinamĩrĩra Kalidei, tũtikũinamĩrĩra Humenayo, tũtikũinamĩrĩra Filisti. Nĩ twarega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Thank you Lord. Thank you Lord. Tũiga wĩ mũtheru maũndũ-inĩ mothe. Tũiga wĩ mũtheru maũndũ-inĩ mothe. Tũiga wĩ mũtheru mwene ũhoti. Nĩ thengio nĩ gũtũhonia. Nĩ thengio nĩ gũtuohora. Nĩ thengio nĩ gũtũrathima na mawĩra. Twanĩrĩra tũiga nĩ thengio. Nĩ thengio nĩ gũtũhonia. Nĩ thengio nĩ kũhonia ciana citũ. Nĩ thengio nĩ kũhonia aciari aitũ. Tũiga nĩ thengio. Twakũgoca tũiga nĩ thengio. Twambararia moko maitũ na igũrũ tũiga nĩ thengio. Tũiga nĩ thengio Ngai nĩ tondũ wa ũhotani waku. Tũiga nĩ thengio mũrĩithi mwega. Tũiga nĩ thengio mwene thayũ. Tũtongorie Ngai. Tũmũrĩkĩre Mwathani. Tũrĩithie rĩwe Ngai tondũ nĩwe twĩrirĩirie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Wĩ Ngai ũtacenjagia. Wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Mabataro maitũ nĩ twakũnengera. Nĩ thengio nĩ gũtũma mũraika oke oe mabataro maitũ. Magĩkinya gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. Tũiguĩrĩre tha no tũririkane. Tũiguĩrĩre tha no tũririkane thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai wĩ Ngai. Wĩ Ngai. Wĩ Ngai. Anĩrĩra na hinya muge Ngai ũyũ nĩ Ngai. Na ndacenjagia kana akagarũrũka. Ngai ũyũ nĩ Ngai. Ngai ũyũ nĩ Ngai. Na tũtikũinamĩrĩra mĩhianano. Tũtikwĩhoka andũ mena mwĩrĩ na thakame. Tũkwĩhoka kiugo kĩa Ngai kĩrĩa gĩtacenjagia na kĩrĩa gĩtagarũrũkaga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Niĩ nĩngwenda Ngai ũmenyage, nĩngenaga mũno nĩwe tondũ nĩũnjĩkaga wega na ũkanyenda hingo ciothe. Irio ciakwa iria ndĩaga marĩa nyuaga, ona nguo cia kwĩhumba ciothe nowe ũheaga. Muoyo naguo nĩwe waheire, nĩwe ũgiragia kwe ũngĩtheria hinya waku ndingĩtindaga thakamwe. Mũthenya ona ũtukũ nĩũmenyagĩrĩra maitho maku nĩ mabaraga kũrĩ ũtheri na kũrĩ nduma. Ingĩhota gũgũcokeria nĩ wega waku Mwathani, no nĩndakũhoya tũmage wende mũno na ngũiguage. Ingĩhota gũgũcokeria nĩ wega waku Mwathani, no nĩndakũhoya tũmage wende mũno na ngũiguage. Mũthenya
ona utuko ni umenyagirira maitho maku ni mabaraga kuri utheri na kuri nduma ngwenda Ngai umenyaga nĩndĩkenaga mũno nĩwe tondũ nĩũnjĩkaga wega na ũkanyenda hingo ciothe irio ciakwa iria ndĩaga maĩ marĩa nyuaga ona nguo cia kwĩhumba ciothe nowe ũheaga mũthenya ona ũtukũ nĩ ũmenyagĩrĩra wega maitho maku nĩ mabara kũrĩ ũtheri na kũrĩ nduma ndingĩhota gũgũcokeria wega waku Mwathani nĩ ndakuhoya tũmage kwende mũno na ngũiguage ndingĩhota gũgũcokeria wega waku Mwathani nĩ ndakuhoya tũmage kwende mũno na ngũiguage mũthenya ona ũtukũ nĩũmenyagĩrĩra wega maitho maku nĩ mabaraga kũrĩ ũtheri na kũrĩ nduma tũiga wĩ Ngai nĩ twacokia ngatho nĩ tondũ wa ũtugi waku nĩ thengio Ngai Ngai amen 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 hũrĩra Jesũ witũ rũhĩ rwega Bwana asifiwe sana Mwathani arogocwo hũra rũhĩ rwega nĩmenyete thĩno ndĩ mũgendi nyetereire mũthenya mwerũ nĩkĩo ndĩrahoya ũmĩrĩ nĩguo Baba ĩtorie mũthema thĩ ũka Jesũ ũkandĩkwetere niĩ ũkomũthĩ ũyakirĩrĩrie ngoro yakwa mĩiyũrie na thayũ nĩguo Baba ndorie mũthema thĩ bũrũri-inĩ rĩrĩa kwaga niĩ kwagĩa mbara na mĩrimũ ĩtwagĩrĩirwo tũnyitane mo ĩtwĩtege ĩyo kĩa twetha ũka Jesũ ũkandĩkwetere niĩ ũkomũthĩ ũyakirĩrĩria ngoro yakwa ũmĩiyũrie na thayũ niĩ nĩguo Baba ndorie mũthema niĩ kanitha-inĩ rĩrĩa kwaga thayũ kwagĩa mbara na mĩrimũ tũnyitane moko twĩte Jesũ oke atwetha ũka Jesũ ũkandĩkwetere niĩ ũkomũthĩ ũyakirĩrĩria niĩ mĩiyũrie na thayũ nĩguo Baba ndorie mũthema niĩ kwarĩ mũndũ warĩ mũtumu arĩ o rĩĩtwa rĩake etagwo Batima niĩ rĩrĩa aiguire Jesũ akĩndũka akĩmwĩra Jesũ njiguĩra niĩ ũka Baba ũkandĩkwetereire ũkomũthĩ ũyakirĩrĩria ngoro yakwa ĩmĩiyũrie na thayũ nĩguo Baba ĩtorie mũthema niĩ ũka Jesũ ũkandĩkwetereire ũkomũthĩ ũyakirĩrĩria ngoro yakwa ĩmĩiyũrie na thayũ
ayuligwa baba adorie muthemba Igocai mwathani wa theru ithuĩ utumĩte iria iriku ĩmũgendo rũthiĩte gũthira twambate na mwĩrĩ walo igocai Ngai witũ gocai mũthani wa theru mathĩna mathiĩte gũthira twambate na mwĩrĩ walo Wapi makofi, makofi, makofi. Etidero kwina murata Ukana tareage Niye Jesu nira etwaya Nagotoa Eithia mundu Niye umwene umwenete Umwe moko na iguru goceke Niye geithia mundu Umwene umwenete Umwe moko na iguru goceke Yesu Oyesia motino kanake Tokemakio ni uriro Otumwire geithia mundu Umwe ni umwendete Umwe moko na iguru goce Jesu Umwe ni umwendete Umwe moko na iguru goce Jesu Oye gototiga Oye umwene umwendete Umwe moko na iguru goce Jesu Oye umwene umwendete Umwe moko na iguru goce Jesu Wapizango na vigelegele kwa Bwana Yesu. Indie gotire mokoro kou tugacemania Gotire mokoro kou tugacemania Indie no haleluya kou tugacemania No haleluya, no haleluya No haleluya kou tugacemania Haya. Ithuĩ tũkagocaga kũu tũgacemania Tũkagocaga kũu tũgacemania Mĩrimũ kwaheri kũu tũgacemania Mathĩna kwaheri, mĩrimũ kwaheri kũu tũgacemania Indie no haleluya kou tugacemania No haleluya, no haleluya Indie no haleluya kou
tũgacemania. Haya, oh haleluya kuu. Sagwa na vigeregere kwe. Yesu moya na botugi ni moibwana na boharani ukagotwa nena yediye wa kuzayuni. Yesu moya na botugi moibwana na boharani ukagotwa nena yediye wa kuzayuni. Na iwe tuago zaida yo to
imeciria mao magaruka ireo tamanyamu ingoro ciao ikarũra gũkĩra nyongo Nĩguo Ngai witũ aiya ũrogĩrai Ngai witũ tondũ nĩ mũtheru. Gĩtina-inĩ harĩ ũhonokio ĩyo maĩ magwĩthamba imeria mathire ũthingu nĩ ũthamaki ũiganu wa kwĩhokeka. Haya, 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 haya. Wapi nuru ya Yesu sasa? Haya. Wapi shangwe na vigelegele vya kanisa? Nĩnjetereire o mũthenya mwe nĩkĩo ndĩrahoya ũmĩrĩ gĩrugi ũketha ũgethayo wake ũkanĩkwetereire ũkamũthĩ ũyokirĩrĩria ũiyũrie na tha gĩthiĩ nĩgwa baba ndorie mothe mathĩ. Haya. Baba witũ nĩtũgwetereire. Oi. Atĩ kwarĩ mũndũ ũmwe warĩ mũtumumu gĩtietagwo Batimayo hĩndĩ twakĩhĩtũka ũiyĩte kũnjiguĩra tha ũkanĩkwetereire ũyĩ ũyokirĩrĩria gĩtirĩ mĩiyũrie na thayũ ũiyĩ ndoria mothe mathĩ gĩthiĩ ũkamũthĩ ũyokirĩrĩria gĩtirĩ mĩiyũrie na thayũ ndorie mothe mathĩ. Mũtumumu gĩtietagwo Batimayo gĩthiĩte twakĩhĩtũka gĩthiĩte kũnjiguĩra tha ũkanĩkwetereire gĩthiĩ ũyokirĩrĩria gĩthiĩ mĩiyũrie na thayũ gĩndorie mothe mathĩ. Magaconoka ngĩmenya nĩniĩ ngamĩinia igũrũ nake Saitani na njamba cia gĩthiĩ magaconoka ngĩmenya kweri mũndũ na ndoĩ ti wega ndatũire ikoĩ na ndioĩ na ndiamenyaga atĩ ndiũĩ. Mũtheru nĩmenyithĩtie gĩtigarĩte
ukugosa, maote ukugosa, maote ukugosa, maote ukugosa, maote ukugosa. Gaivito, Gaivito. Ita
iga rĩako Ugarũkĩre wega. ine Tupigie Bwana Yesu makofi mazuri jamani. Amen, amen, amen. Ageni arĩa matucereire muke haha mbere, wageni wote wakuje hapa mbere. Mugeni ũtarĩ waingĩra na mũrango ũrĩa, mugeni ũtarĩ waingĩra na mũrango ũrĩa. Bwana asifiwe sana. Kageni metigĩra naguo ndĩna ageni aingĩ. Hallelujah. Bwana asifiwe sana. Mugeni ũtarĩ waingĩra na mũrango ũrĩa, nengera andũ aya maikrofoni magaithanie brother Irũngũ na moige kũrĩa moimĩte. Bwana asifiwe sana. Mwathani agocwo. Harĩ twajĩtagwo Josephat Mwaũra kana baba wa Mbũi, na ndĩ mũhonoku na nĩ njenda Jesũ. Nyumĩte itũra rĩa Gaciĩ. Mwathani agocwo. Na ndakena gũkorwo ndĩ kũndũ gũkũ. Gwa kahinda kanene ndirĩgĩte kũgoca gĩthemba kĩu. Ndacokia ngatho. Mũrathimwo mũno. Na Ngai amwende. Na nyina wa Mbũi gũkũ. Nyina wa Mbũi gũkũ. Nĩ mũcirika wa gũkũ. Nĩ ũrĩa? Na nĩwe ũninvaitire. Ndakĩrũgame. Ngai akũrathime. Nĩ gũtũrehera mũthuri. Bwana asifiwe sana. Karibu sana baba wa Mbũi. Mũhũrĩre irũhĩro wega. Mwathani agocwo kanitha. Bwana asifiwe Theophilus. Marĩtwa makwa nĩ George Kimani wa Kuria na Nyakairũ, na ndĩ mũhonoku nĩ nyenda Kristo. Thomaga kanitha wa AIPCA kũrĩa Gĩthũrai Kimbo, na kwa ihinda inene nĩ ngoretwo ndĩrirĩirie gũthoma thĩinĩ wa kanitha o wothe wa Theophilus, tiga wa TV, to TV nĩ thomaga. Amen. Mũtumia wakwa na ciana nĩ mokaga Theophilus 44 na nĩ makĩnikaribisha kaingĩ njoke. Na hĩndĩ ĩmwe nĩ ndĩrokĩte gũkũ kwĩ mũthenya wa weekdays. O ũrĩa gũkinyagĩrĩrwo nĩ hĩndĩ ũgakorwo atĩ ihinda nĩ rĩakinya atĩ nĩ ũgũthiĩ, atĩ nĩ ũndũ nĩ rarĩ rĩrĩa rĩa ngoro yakwa gũkorwo Theophilus. Na mũthenya wa Tuesday ndokire na ngĩgĩa na ihinda rĩega mũno nĩ ũndũ ndacemanirie na Archbishop. Na nĩ anjĩrire ciugo ina hinya mũno itangĩreka ciũrĩre thĩ. Koguo nĩ ndĩraigua gũthiĩ na mbere na gũthingata Ngai ndĩ na hinya mũweru. Nĩ ũndũ ndanatungatĩra Ngai, no hĩndĩ ĩgakinya nganoga. Na nĩ mũrimũ mũnene mũno kũnoga nĩ gũthingata Ngai. Mũndũ nĩ ohagwo na ndamenye nĩ muohe, mũndũ nĩ aremagĩrĩrwo na ndamenye nĩ akomete, no hĩndĩ ĩrĩa Ngai akũiguĩrĩra tha, areka ũmenye nĩ ũkwamĩte, hĩndĩ ĩyo nĩ hĩndĩ ĩrĩa ĩna bata mũno. Nĩ ũndũ hĩndĩ ĩrĩa ũkwamĩte ũtungata-inĩ wa Ngai, noguo maũndũ maku makwamaga. Hĩndĩ ĩrĩa ũhingĩte maitho noguo wonaga nduma nene, na noguo nduma ĩkĩragĩrĩria gũkũhobanĩria. Koguo nĩ nyonete ũtheri mũnene nĩ tondũ wa ihinda rĩu ndokire rĩa Tuesday gũkũ, na ngakena nĩ tondũ wa gũka kĩgongona-inĩ gĩkĩ, nĩ ũndũ nĩ ndetĩkia ndĩ muohore. Amen, amen, amen. Mũtumia wakwa gũkũ na ciana imwe igũkũ, ũkai Grace nĩgetha mamenye nũ nĩ invited. Nĩguo Grace hiuhai. Bwana asifiwe sana. Mũthuri ũyũ family yao nĩ yangerithĩirie ruo-inĩ rĩmwe Gĩthũrai, no matiamenyire. Hoire kana ka brother yao gakahona. Kana tiguo? Tiga wanjĩrire ndingĩakũmenyire. Nĩ horo wa ma. Rĩu ngĩmwĩra ngwĩrĩhĩria gũkũ tondũ nĩ mango. Tuoka. Bwana asifiwe sana. He kana nĩ ka brother yaku? Nĩ ka my brother. Ka brother yake.
uria mukuru na nĩ maharĩrĩirie mbeca cia harambĩ kana gatwarwo thieta no Ngai akĩnjarĩria kĩnjĩra ũyũ mwana nĩ mũhonu. Amen. Bwana asifiwe sana. Na gũtirĩ thieta gwĩka atĩa. Ndĩ ndĩmũheaga ũira mũkona tarĩ kwĩyugithia no ngangũturĩinĩte handũ. Aca. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Amen. Family no ndiamenyire no bara yakwa thĩinĩ wa itũra rĩa Gĩthũrai yambĩrĩirie hau. No mwana ũira wa ma nĩ atĩrĩrĩ ndekirwo operation na nĩ ahonire. Na ahonire fiu. Na mbeca cia harambĩ mwatwarire kũ na mũtiarutire gĩcunjĩ. Bwana asifiwe sana. Kwĩ Ngai wĩkaga na kwĩ Ngai ũhonanagia. Mwathani arogocwo. Amen. Ndũgatangĩke nĩ ũndũ tondũ Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie nĩ Ngai ũhonanagia na Ngai wĩkaga maũndũ. Ndamwĩragĩra wabici haiya nĩwe na nĩguo mandagereire ruo nĩ kana kau. Ĩno ndageithagia honoki makanjĩka ũguo. Ithe ndimwete rũgano rũu. Bwana asifiwe sana. Amen. Ona twĩ thibitarĩ Kenyatta rĩa mũico nĩ ndathire kwĩra nginya maciarĩndĩ ma kanitha ũcio ũyũ wathoma gatigara ũgĩũkire gũkũ. Mwathani agocwo. Amen. No rĩrĩa gwatuĩkire gũtirĩ operation. Bwana asifiwe sana. Amen. Magĩoka othe makĩnjĩra Mwathani arogocwo mũhunjia ngĩmera cindwe. Tondũ kũgoca Ngai kũhinga ndikwenda. Ona rĩu kũrĩ maũndũ manene Ngai egwĩka. Amen. Na kũrĩ na wĩra Ngai ekũruta thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Na tũtirutaga wĩra ũyũ nĩgetha tũmenyeke nĩ ũira wĩna mĩaka mĩingĩ ona wariganĩire. No Ngai arenda kũnjĩra ũrĩ o wĩra-inĩ. Mũthenya ũcio mũthuri ũyũ okire ndarĩ mahoya-inĩ ngĩũria Ngai rĩu rĩ wĩra ũrĩa ndutaga nĩ werewekaga. Andũ aya nĩ mataũkagwo. Bwana asifiwe sana. Andũ aya nĩ mamenyaga. Ngĩigua hena mũndũ ũrenda kũnyona agĩkĩhe rũgano ũrĩa gwathiĩte. Bwana asifiwe sana. Na ngĩkĩra Ngai nĩ thengio. Na hĩndĩ ĩyo itũra rĩa Gĩthũrai nĩ kwahonire ciana 7. Itũra rĩa Ndondora nĩ kwahonire ciana 8. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Bara nĩ kuongereka kana nĩ kũnyiha? Nĩ kuongereka kana nĩ kũnyiha? Ona rĩu no njetereire ũndũ ũngĩ ũgwĩka Ngai tondũ wĩ Ngai. No njetereire wĩra ũngĩ ũkũhũthĩra ndĩũrute tondũ Ngai nĩ Ngai. Reke bamĩrĩ ĩno ĩgeithie andũ. Praise God again. Mimi nawashinda nguvu. Praise God. Amen. Kwa majina ni Rosemary Nyakairo. I'm from Githurai. And may God bless you. I'm born again and my parents are here. I also have an aunt there. She's called Ako wapi? Auntie. Ukahaha auntie. Kai auntie nake kũgũtara. She's called Auntie Tabitha. Auntie Tabitha. Bwana asifiwe sana. Ebu aside nguvu tena. Praise God. Praise God again. I'm happy to be here with you, Theophilus Church Nchadhaine, and I'm from Theophilus Church 44. May God bless you. Amen. Amen. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe kanisa. Praise God. Hallelujah. Jitagwo nyina wa Kuria kana Grace Wanjiro. Kuria nĩ ũyũ kana mamu wa Rosemary, mamu wa Flora na Jesu nĩ Mwathani arogocwo kana mũtumia wa Kĩmani nĩwe ũyũ na nĩ ngenetio nĩ bamĩrĩ no Mwathani arogocwo. Ndĩ mũhonoku na nĩ njenda Jesu nĩ tondũ wa kũhonokia. Mwathani arogocwo. Ndigua tho ningĩ mũgathĩrĩria nĩ tondũ niĩ nĩ akũrire na niĩ nĩ arutire handũ itangĩhotire kwĩruta. Mwathani arogocwo. Nĩ ngenete nĩ tondũ wa gũkorwo thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ na niĩ ndĩ na ngatho nyingĩ kwĩ Ngai nĩ tondũ nĩ ngoretwo na ihoya rĩa mũthuri wakwa acokio kanitha na ũcio nĩ ũndũ wa kũgegania. Amen. Amen. Mwathani arogocwo. Ngai nĩ mwĩhokeku. Amen. Reke Kuria nake eyarie. Praise God. Praise God again. My name is David Kuria. I'm born again Christian. I don't talk much. So this is my family and I love you so much. Thank you.
Amen. Amen. Mr. Kuria, God bless you. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Kwa majina ni Tabitha Kinyua, nihonokete rucini rwa mothe Kristo Ngai ni ahonokie akahe thayo na akahe kiregerero kia muoyo. Praise God. Uyu ni my sister, my brother in law na ciana ciakwa itire hakuhe ciuge gicagi. Ngai wa muoyo murathime. Amen. Rekei twambararĩrie bamĩrĩ ĩno moko, rũgamai na igũrũ tuge bamĩrĩ ĩno ĩrathimwo nĩ Ngai. Twamahitha thakame-inĩ theru ya Gatũrũme na Ngai egocithie nayo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ona mũgeni ũcio ũngĩ ũgũtũcereire, ũrĩa warũgama na ũtanarũgama, twaria kĩrathimo igũrũ rĩa ageni aitũ othe. Ngai amatũrie wega-inĩ wake thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Hũrĩrai Jesũ witũ rũhĩ. Ikarai thĩ na mũrĩ arathime na mũrĩ ahotanĩre nĩ Ngai. Nyita igongona rĩaku ũguo rĩa gũcokia ngatho, igongona rĩaku rĩa kwĩra Ngai nĩ wega, na nĩ ndĩretĩkia Ngai nĩ egũkũrathima ũrĩ o harĩa ũrĩ, na ũrũgame na igũrũ. Konogire andũ a Ngai, kamũnogire. Ona nĩ tũgĩkinyĩtie mathaa marĩa makĩaragio nĩ andũ a Ngai mathaa matatũ magĩthũmĩrwo gĩkũnjo kĩa Musa. Haleluya. Nyita gĩcunjĩ gĩaku ũguo gĩa gũcokeria Ngai witũ ngatho, na wĩre Ngai witũ nĩ thengio nĩ tondũ wa gũkũhe kĩndũ gĩa kũrũgama nakĩo igongona-inĩ rĩa gũcokia ngatho. Uga thutha wakwa, Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, rĩrĩ nĩ igongona rĩa gũgũcokeria ngatho. Rĩamũkĩre oro ũguo rĩtariĩ. Ndakwĩhokera indo ciakwa, nawe ũnjĩhokere ũtugi mwerũ. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo ndahoya ndetĩkia na ndacokia ngatho. Amen. Rehe indo icio haha nĩgetha tũthiĩ na mbere na hau hangĩ. Ngatho ici ndacitũma wathi wakwa nĩ ũndũ wa ciana ũningĩire ũrotũũro kumagio hĩndĩ ciothe nĩ ũndũ wa ũkaru waku Imanueli. Mũkĩra ici ngatho ciakwa kuma ũnini-inĩ wakwa, nĩnguonete wĩ mwega Jesũ, nyambarare nĩguo mũthĩ na rũciũ nginya tene. Nĩtina ndirũ nene ciana ngora rĩmwe niĩ ngetigĩra Ngai wa muoyo ũrĩa watĩire, nĩguo ndorie ngona nyitĩte guoko ngomĩrĩria. Mũkĩra ici ngatho ciakwa kuma ũnini-inĩ wakwa, nĩnguonete wĩ mwega Jesũ, nyambarare nĩguo mũthĩ na rũciũ nginya tene. Haya. Akwa mandigine ukwatũra gũtirĩ mũmwe ũkĩnyendaga maragia na mĩrũ ta Judasi athĩgĩwandie wĩonanie. Mũkĩra ici ngatho ciakwa kuma ũnini-inĩ wakwa, nĩnguonete wĩ mwega Jesũ, nyambarare nĩguo mũthĩ na rũciũ nginya tene. Amen, amen, amen. Bwana asifiwe sana. Ndũkĩreke tũgĩikare thĩ ndagĩka nyinyi. Tero ũcio mũriganĩtie, karibu sana Theophilus Church, itũũra rĩa Njatha-inĩ. Karibu sana Pastor Milka, karibu sana Pastor Lucy, Pastor Irũngũ na arĩa othe matũcereire mũthenya wa ũmũthĩ. Mwĩ karibu sana, na nĩ wega kũiganĩra nĩ tondũ wa Mwathani. Mwathani Ngai witũ amũrathime na mwĩke
maundu mega motugi. Mwathani Ngai witũ nĩ amwendete. Jesu witũ ũyũ no ngegeria kũmũhingĩrĩria Pastor Lucy ndangĩikara ndangĩmwethere gĩtĩ hau. Etagwo Bishop Gĩthirĩ. Ndĩrona nĩ tũhanaine mũtwe. Mũtikoria ciana cinyendagĩra kĩ. We ũkarora thura na ũgagĩkunya mahiga. Tondũ ũguo noguo kũngĩkĩrwo. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mamu akana gaka nĩ arũgamia geithia andũ ũguo. Ũko haha wĩke andũ ũguo, wĩke kanitha ũguo. Na nĩ ngatho kwĩ Ngai nĩ tondũ wa gũkũhonokia harĩa akũhonoketie na harĩa arakũrutire hatĩka-inĩ. Mwathani agocwo. Njĩtagwo Archbishop wakwa, Pastor witũ. Ngũgoca Ngai na njuge nĩ wega kũrĩ we tondũ nĩwe ũhonokagia mũndũ gĩkuũ-inĩ, akamũhonokia kuma mĩnyamaro-inĩ, na akamũhonokia kũrĩa andũ matangĩhota kũhonokia. Ũguo waigua Archbishop auga ndĩroimire nda-inĩ ya gĩkuũ kĩnjĩrĩte o kana Mwathani ararega nani. Amen. Ũngĩrora ngari-inĩ ĩrĩa ndoimire mũthenya wa Friday, ndũngĩtĩkia atĩ he mũndũ wahonokire, no ndioimire ona rũkarara. Nĩ ũrakĩona ta ndĩrathiĩ njogomete. Amen. Na ndereba ahutirio haha hani just a cut, na kwĩ mwanake wahutirio haha kĩara-inĩ, gũtirĩ kũgurara kwagurarire. Ndathire ndĩ thibitarĩ, ndereba ndagĩtarĩ akĩnjũria ũhĩtanĩte hanini, tondũ ndamwĩrire na happened arĩ Mũgĩkũyũ, na ndamwĩrire na Gĩkũyũ ngĩmwĩra niĩ ndetĩkia nĩkĩ Danieli atoimire akĩnungaga ndogo. Akĩnjũria nĩkĩ, ngĩmwĩra Tonio ngari ĩrĩa nĩ mwenzangu ngari ĩrĩa ndoima. Akĩnjĩra tareke nyone, ndĩrĩonire no kũmakamakire, akĩaga nginya kwamba kũnjĩkĩra drip, akĩrigwo nĩ atĩ angĩka. Ũguo nĩguo Ngai ekaga. Ngai akũhonokagia kũrĩa andũ matangĩkũhonokia, tondũ maitũ ndarĩ ho, my sister ũnyendete ndarĩ ho, ciana ciakwa itioĩ kũrĩa ndagereire, no Ngai we mwenyewe nĩwe wahonokirie. Kĩu giki nĩ kĩiganĩte ndũre ndĩmũtungatĩire na ndũre ndahaga, ũmũthĩ rũciũ noke na ndũrage ndĩmũcungatĩire. Mwathani agocwo. Amen. Ndaragia mũno ũcio. Ũmũthĩ na nĩ araihia rũgano. Ngai arathimwo nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Na menya ni arĩa metagwo fanya fujo huo. Kwa hivyo ukiniletea nyokonyoko security ni tight. Sawa sawa. Bwana asifiwe sana. Na Ngai akĩmarathimie nĩwe nyina wa kana gaka. Na nĩgatũbuataga mũno na nĩgatwendete mũno. Ũguo wona gokĩte ihenya. Bwana asifiwe sana. Ukamenya nĩ ũtungata ũragucĩrĩria mwana ũyũ. Na nĩ wega. Na tondũ njarĩtie kĩrathimo igũrũ rĩake, ona tata we arĩ gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya no akarehage gũkũ kĩgongona-inĩ. Ũguo mwana ũcio nĩ mũrathime na nĩ mũndũ wa Ngai. Na andũ a Ngai mambagĩrĩria kũmenyekana tene. Mwathani arogocwo. Na ngahitha ũtungata wa ciana citũ iria ithurĩtwo na ikamũrwo, na arĩa njiyũkĩirie kĩgongona-inĩ gĩkĩ na itaiyũkĩirie, othe ngaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Ona korwo nĩ nginyĩtie mĩaka ta mũndũ gwĩtwo Simeoni, ingĩroiga rĩu Mwathani nĩ hĩndĩ ũkũnjugĩra ũhoro, niĩ ngombo yaku, tondũ anabii nĩ maiyũkĩtio kĩgongona-inĩ. Ndungata na ngombo cia Ngai nĩ ciyũkĩtio kĩgongona-inĩ. No ihinda rĩrĩa Ngai ahete rĩa kũmarera, nĩ ngũmarera wega na nĩ ngũmarĩithia wega. Mwathani arogocwo. Kĩrĩa gĩatũmire mũndũ gwĩtwo Simeoni ehere kĩgongona-inĩ, tondũ nake nĩ akinyĩtie matukũ ma gũkua, nĩgetha ũrĩithi ũgacĩre wa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Na nĩkĩo ndĩmwĩraga kũiyũkia mwana kĩgongona-inĩ no korwo nĩwe ũrebuta wĩra, no ndũkanage kũiyũ, tondũ nĩo makanyitĩrĩra wĩra wa rũciũ. Mwathani arogocwo. Ciana ici cinyendete na ngoro ĩmwe. Bwana asifiwe sana. No nĩ mũndũ wothe mũthaka na wĩ ngoro njega.
tari we ndwendetwo tondu wi ngoro njuru ni thina wa no ni reke ciana cieke atia reke na ndirionaga thuiti ndimaheaga ingĩkĩmahe aya ona nĩ ngunyu unafanya tabia mbaya na no maroka mwathani arogocwo ũguo nĩ Ngai na he mũini wa rwĩmbo wateithirio nĩ Ngai akiuga gĩa na ngoro njega ngoro yendete Ngai Alekeo ni moyo Igũrũ nĩ gĩkeno kirĩrĩria mũno Jehova Ngai erire Adamu irio ciake ariona na mĩnoga ciothe no thithino tumuomoranirie mũnene nĩ ũrĩkũ Jesũ akĩmacokeria kĩheo nĩ muoyo Igũrũ nĩ gĩkeno kirĩrĩria mũno Jehova Ngai erire Adamu irio ciake ariona na mĩnoga ciothe no thithino no tuĩke mũnene gĩwĩnyie wathĩke gũtungatĩre andũ othe kĩheo nĩ muoyo Igũrũ nĩ gĩkeno kirĩrĩria mũno Jehova Ngai erire Adamu irio ciake ariona na mĩnoga ciothe no thithino Jesũ athaithire Ngai ithino ĩgĩitĩka matata mathakame kĩheo nĩ muoyo Igũrũ nĩ gĩkeno kirĩrĩria mũno Jehova Ngai erire Adamu irio ciake ariona na mĩnoga ciothe no thithino Amen. Amen. Bwana asifiwe sana. Taingira na niĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Akorinitho wa kerĩ 2 Corinthians chapter number 9 verse 10 13-18 2 Corinthians chapter number 9 verse 10 Nĩ wega nĩ tondũ kiumia kĩu gĩthirĩte nĩ nyitĩte thimũ nyingĩ mũno na andũ makerehe kanitha-inĩ makanjĩra ithuĩ tũrahonokire ciarera tũragũire na bikibiki tũragũthirwo na ngari twĩna bikibiki gũtirĩ ũndũ tũrekire gũtiagĩte ũira mũnene ũguo mahoya marĩa tũhoyaga ti matũhũ ariũ na arĩa ithe witũ Bwana asifiwe sana na Ngai no egũthiĩ na mbere na kũmũgitĩra mĩtino-inĩ ya barabara ndatũmĩirwo mbica cia mwarĩ wa ithe witũ kuma Canada ona toĩ nĩ nyitire riboti Bwana asifiwe sana ngĩamba kũmaka ona thiĩte ndambire gũcoka kĩgongona-inĩ ngĩra Ngai nĩ ndaregana na gĩkuũ Bwana asifiwe sana na nĩ ndaiguaga thĩna kũmũhũrĩra thimũ tondũ warora ngari he handũ roraga ngari ũkeihũrĩ ngiuga ya mbere ndĩkĩtie kwĩihũrĩria rĩ Ngai he hinya ndĩmũhũrĩre thimũ ndamũhũrĩra thimũ no gũtheka thekire na ngĩkĩmenya maũndũ mothe nĩme ngĩra Ngai nĩ thengio ndacokirio kĩgongona-inĩ ngĩra Ngai nĩ thengio ti therũ mahoya marĩa tũhoyaga ti matũhũ andũ akwa arĩa ũnengerete ndeithie gũtirĩ ũgũkua na gĩkuũ kĩa mĩtino ya barabara nĩ ndegete thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Bwana asifiwe sana na nĩ tũreganĩte na premature death Bwana asifiwe sana Ngai aromũgitagĩra mũkiumagara na mũkĩhũndũka Ngai aromũgitagĩra mwĩ mawĩra-inĩ manyu Ngai aromũgitagĩra rĩrĩa mwĩ biacara-inĩ cianyu Ngai amuonekagĩre na mwĩkage maũndũ mega Mwathani arogocwo Ngai witũ atũrĩithie na atũmenyerere mũno Bwana asifiwe sana twĩ thĩinĩ wa Akorinitho kamahunjia negenire gũkĩhunjio Akorinitho wa kerĩ 9:10 maandĩko maroiga atĩrĩrĩ nake ũrĩa ũheaga
muhandi mbeu na akaheanaga irio cia kuria, ni ari muheaga mbeu cia kuhanda na cingihagie na ongagirire maciaro ma uthingu. Bwana asifiwe sana. Ni igana mehariirie kuongererwo maciaro ma uthingu. Ni igana matuite matua mega na marumu ma gutungata Ngai urio kuongerera maciaro ma uthingu. Uthingu uyu ni unyururitio muno, uthingu uyu ni worotetwo muno, no kwi Ngai ukuongerera maciaro ma uthingu. Utungata uyu ni uthinikanitio muno, ona andu aingi mokagira manyona TV ni ngihunjia makarigu Ngai ndari arakwena niguo turutire magongona maritu ma muthuri uyu wathie. Haleluya. Ona nginya mutwe ndurandia, ona nginya homa ndigwika atia. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Na ndimwire undu ihinda riri ndingihinga ni kuria ndiraria, ona wako ina kanyamu nginengera ndie nengera njiki atia. Bwana asifiwe sana. No ndi mahoya-ini, no ndirehi. He hindi Ngai erire Elija ukira urie no nyue tondu rugendo ni ruri. Bwana asifiwe sana. Na he ndaimono itoragio ni huni wa guthuka ikamenya mundu ucio nahi. Na Jesu akira arutwo ake ni kuri ingi itoragio ni tondu wa kwihinga kuria. Riu kiria twikaga ithui tutikuranaga mahinda maya. Ngai arokuheaga ugi no menyo wa gukurana hindi ya kwamukira na hindi itari yaki, hindi ya kwihinga na hindi itari yaki. Twi mahoya-ini. Bwana asifiwe sana. No ni ndirakwira wihinge kana urie, wihinge kana wage kwihinga, urie kana wage kuria ni thina. No ni mwena wakwa ona twi mahoya-ini ni tondu wa premature death. Magongona maria marutitwo na maria mahaririirio ni marabatara nginya hinya wa mwiri. Jezebel mahinda maria oragithiria nabii Ngai, ona Nabothu akiuragirwo moko-ini make. Mundu gwitwo Elijah Mutishibi eciragia ona ke ihinda riake ni ikinyu. Agithie kwihinga aikarite gitina-ini kia muti wa mugandi, Ngai akimwira mwethia-ini, Ngai akimwira ukira urie. Ni bara yathirire kana ni kuongerereka? Bwana asifiwe sana. Uguo kwi ihinda ria kuria ria mundu wa Ngai. Na please ndaguthaitha George ungikorwo wina kanuthu ga kanyama ndukaigue thina kunenge nguria na ndicune ki niki hau hakuria mutara. Bwana asifiwe sana. Murata wako ungikorwo wina kanuthu ka nyama ndukaigue thina gwika atia. Not kuma umete wira-ini urio wira-ini. Bwana asifiwe sana. Tondu rugano ni ruritu, rugendo ni ruritu. No gatagati-ini gotungata-ini uyu Ngai wakwa uria njitikitie ni akuongerera maciaro wira-ini uyu, ni akuongerera maciaro uturo-ini waku. Mbeu ni tuhetwo na mbeu niyo kiugo kia Ngai. Mwathani arogocwo. Guthoma ni twikite atia? Bwana asifiwe sana. Uguo ria wina irio cia kuria no rio heanaga mbeu ni athie na mbere na gwika atia? Ni athie na mbere na gwika atia? Nake urio cingihagia ni akuongerera maciaro uthingu-ini wanyu. Uguo ni uthingu no theru ugututongo. Nĩ tũranyitanĩra andũ a Ngai twi hamwe. Tara mũndũ ũcio mũriganĩtie umwire ũngĩkorwo wĩna kanyamu nengere mũthee, tondũ aratwĩra ndehingĩte. Mwathani arogocwo. Na urore gũkinya mweri wa kaigana, tu mweri wa kaigana twi wa kana ũhĩo mweri ũyũ
wone ndongerera kiro ithuĩ tũtirĩ nawe haha tondũ nĩ ihinda rĩako na niĩ Ngai nĩ thengio tondũ nĩ ũtũmaga ngũrane mahinda. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũtũmaga ngũrane mathaa, ndigũkĩrwo nĩ nyoni iria Jeremia arĩtie ũhoro wacio. Ndigũkĩrwo nĩ nyoni thũngũrũrũ nĩ thĩinĩ wa Jeremia cigana? Jeremia 8 mũraini wa kaigana? Bwana asifiwe sana. Thũngũrũrũ, mũrwaru, cũcũ wa njoka na ndirahũgĩ. Ũgũciona thĩinĩ wa Jeremia chapter. Bwana asifiwe sana. Nyoni icio irĩ inya nĩ ikũranaga mahinda macio ma gũthama. No andũ a Ngai matirũmbũyagia matuĩro ma ciira wa Jehova. Nĩ wega gũkũrana harĩa mbara ĩrĩ, harĩa ĩkinyĩte, harĩa ĩrutĩtio na harĩa ĩkinyĩte, ũkamenya nĩ ihinda rĩrĩkũ ũkĩra ũrĩe na ũnyue. Bwana asifiwe sana. Maciaro maitũ nĩ mekuongerereka ũthingu-inĩ witũ. Maciaro maku nĩ mekuongerereka ũthingu-inĩ waku. Ũthingu na ũtheru nĩcio igũtũtũria na nĩcio igũtũtongo. Bwana asifiwe sana. Maandĩko maroiga atĩrĩ, ngũcokereka mũraini ga 10 ndũkae gũte raini. Nake ũrĩa ũheaga mũhandi mbeũ na akaheanaga irio cia kũrĩa nĩ arĩmũheaga mbeũ cia kũhanda na acingĩhagie na ongagĩrĩra maciaro ma ũthingu. Toigai na hinya, ongagĩrĩra maciaro ma ũthingu. Gũtirĩ hĩndĩ wĩra ũyũ wa Ngai ũkũhotoma. Gũtirĩ hĩndĩ ũtũũro waku ũkũhotoma. Mũikarĩre waku ndũkũhotoma. Waikara kiugo-inĩ kĩa Ngai, maciaro mothingu waku Ngai nĩ ekũmongerera. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Tarora mũndũ ũcio mwĩre nĩ waigua we. Ũguo no korwo ũreciragia nĩ ũkũhara ndũkũhara. Okorwo ũreciragia nĩ hĩndĩ ya gũthĩna ndũgũthĩna. Nĩ ihinda rĩa kĩrĩa ũhandĩte ũthingu-inĩ maciaro mongerereke. Kĩrĩa ũhandĩte kiugo-inĩ kĩa Ngai maciaro meke atĩa? Na ndũkagage na ndũkae kũinaina. No kindĩrie, tondũ gũkindĩria nĩ kĩndũ kĩa bata. Mwathani arogocwo. Nĩgetha maciaro mongerereke ma ũthingu. Ũtungata ũrĩa ũtungatĩte ndũgũtuĩka wa tũhũ. Nĩ maciaro mekuongerereka ũtungata-inĩ ũcio. Mwathani arogocwo. Ũgitĩri Ngai akũhe. Ngai agũteithũkanie na maruo mothe na mathĩna mothe. Na rũmena rũrĩa ũmenetwo naruo nĩ tondũ wa kwĩnyitĩrĩra kiugo-inĩ kĩa Ngai na kwenda Ngai mũno. Angĩ manarumwo nĩ tondũ wa ũhonokio. Rĩu nĩ ihinda ũhonokio-inĩ ũcio rumagĩrwo. Bwana asifiwe sana. Maciaro mohonokio ũcio, mothingu ũcio, motheru ũcio mongerereke, thũ ciaku ikwĩroreire. Bwana asifiwe sana. Thũ ciaku ciĩkĩte atĩa? No nĩkĩ kĩrongererwo? Nĩ maciaro mothi? Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ndũkae kwaga kũhura mbeũ. Thiĩ na mbere na kũhura mbeũ. Thiĩ na mbere na kũhunjia kiugo kĩa Ngai. Ũthingu-inĩ ũcio maciaro maku nĩ mekuongerereka. Na nginya ciana ciaku igũkorwo irĩ ndathime. Ũtũũro wacio ũgũkorwo ũrĩ mũgacĩru. Tondũ maciaro mambĩrĩria kuongerereka. Haleluya. Nginya ciana ciaku nĩ ikũgetha. Onawe nĩ ũkũgetha thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Toko nĩ ũnegenaga nĩ mũirĩtu ũcio waku ũtarĩ warehe kabũri athuri marĩ. Toko nĩ mũnegenagĩra rũracio andũ a Ngai. Atumia, Mwathani arogocwo. We, nĩkĩ mũrainama hau? Bwana asifiwe sana. Ndũkahane andũ ana haha kĩrĩa.
ni kwihindi ndaingirite kuhitukira kuo na ni maranduraga ruracio ni maranduraga ki moka magakwira abaini atia vandu vari atia mirigo yakwa no ngwenda tondu ni uturire nayo muno abai unginengera ni ngakena muno aga kuigua muthuri ugatumirwo ungi ya muthe kuri atia tigucoku abai ni naoka nimenda gukwira atiriri abai mirigo ya muthuri nenganira iranduraga utuko na ki. Bwana asifiwe sana. Riu ringi ona uracagio tekwe ona tekwihariirie kurikio geka atia no Ngai ni akurite ruriri rwitu rwa Gikuyu. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Niki mutaroiga ameni. Ona muroitha witu witware ndukae gweterera moke to no meguka nimokaga na mokaga tari gucera mace. Bwana asifiwe sana. Ni uririkanagio niguo ndirenda kuga no mbeu yothe uhandite ndikura ni ihinda riaku na wataukwo ihinda riri ni ririku ni ukugetha to ni ihinda ria kugetha no ugethe ciana-ini ciaku cia iritu no ugethe ciana-ini ciaku cia nake na no ugethe kuma moko-ini maku itua ni riaku no taukwo ni ihinda ririku turi. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Utaukwo ni ihinda ririku turi no gitaukwo ni ihinda ria maciaro kuongerereka uthingu-ini ubatie ni kugia na ihinda ria kuhoya na kwambararia Ngai na gutugiria Ngai na kwinyihiria Ngai. Mwathani arogocwo muno. Uguo kiri uhandite nikio ndirenda gwikira hinya ati gitikubutha nigikumera na ni ukwigwatira musara wakio. Akorwo wanarumwo ni tondu wa uhonokio na ni urugamite wega kiugo-ini kia Ngai ta uria Ngai aturaga muoyo ni ihinda ria kugetha. Akorwo wananyururio ni tondu wa kiugo kia Ngai ta uria muthamaki wa thamaki aikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru ni ihinda ria kugetha. Akorwo wanathinikanio ni tondu wa kiugo giki uira wa ma ni atiriri ni ihinda ria kugetha. Haleluya. Umenye ari megukorwo mariki no ugithinikanio ni kuri andu haha manararaja ni tondu wa uhonokio. Ni kuri andu manathinikanio magereire ruo-ini ni tondu wa matua maria matuite. Ni kuri andu manehumbira na makonia hamwe na ciana ciao ni tondu wa uhonokio. Ni kuri andu ciana ciao itiathomithirio na itiathomire ni tondu wa uhonokio. Iyo ni mbeu amukira magetha mena hinya thiini wa ritwa ria Jesu. Bwana asifiwe sana. Na mbeu ici uhandite Ngai ni ekuingĩhia magetha. Ngai ni ekuingĩhia ki? Ngai ni ekuingĩhia ki? Ngai ni ekuingĩhia ki? Magetha. Wanahurwo ni heho wi mahoya-ini Ngai ni ekuingĩhia magetha uthingu-ini ucio. Bwana asifiwe sana. Maandĩko makoiga atiriri thiini wa kamũra-ini ga 11 na mugagitongagio na njira ciothe. Hau ni mungioiga amen. No tendete gutonga ugai na hinya. Bwana asifiwe sana. Ugai na hinya. Gutiri utendete gutonga. Ona ni nyendete gutonga. Kabandonge njira guhoyaga ngoma. Tondu ni njui ti ngoma hoya. Haleluya.
ona we rotonga uigererwo ihenyo nĩ itũra rĩaku rĩgũkĩrĩre. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Ta rĩu niĩ njĩragwo ndĩaga sadaka ũkarigwo atĩ na ndirutaga wĩra gwa KRA rĩ. Njagĩrĩirwo kũrĩa kĩ? Ta rĩu githĩ ndiamwĩtia kanyama mwarehe ngũikia ha? Mwanyonete ũtukũ ngũthiĩ kwa Wacira ihenya mwandũma that is no haha ndirona andũ marandũma Pastor Lucy no Ngai no agĩteithirie kĩririe kũhoya na ndiraheo. Bwana asifiwe sana. Ngai ũyũ aromũtongia na njĩra ciothe nĩgetha mũhotage kũheana. Bwana asifiwe sana. Kana ti maandĩko na mũgagĩtongagio na njĩra o wĩra-inĩ ũyũ ndĩraruta haha ndĩ noho Ngai ekũndonge, onawe hau ũrĩ noho Ngai egwĩka atĩa? Egũgũtongeria. No gũtonga irĩndĩ inege kĩrĩndĩ gĩkĩ atĩa? Tiga ũguo ũraremwo nĩ kũrĩha nyũmba mweri ũmwe ĩrĩ tena ciana itiracoka thukuru nĩ gwaka gwaka gwaku. Bwana asifiwe sana. Onawe ũkomboritha akĩrĩ maandĩko na mũgagĩtongagio na njĩra kana nĩ ũtonga ũrĩkũ? Njĩra ya matu-inĩ nĩ ĩno nĩ ũthingu na othe. Gũtongio gũkũ nĩ gũtongerio gũkũ mũhuro wa riũa. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Ngai ũyũ arokũgarũrĩra mũtũrĩre, Ngai arogũcenjeria mũikarĩre na ũrotongio na ũtonga wa gũkũ thĩ na ũkona Ngai. Indo itiarutire Iburahĩmu wega-inĩ wa Ngai. Nathiaga gũticwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Abimeleku atĩ amũnengere gĩcunjĩ gĩa 10. Iburahĩmu akĩmwĩra niĩ ndĩ mũndũ mũtongu. Ũguo na Iburahĩmu ndendaga ũteti kanitha-inĩ. Bwana asifiwe sana. Akiuga indo cia mũthamaki ndekua. Nĩ ihinda rĩa gũtongio nĩ Ngai ũrĩa ũtungataga na nĩ ihinda rĩa kũgacĩrithio wĩra-inĩ ũrĩa ũrutaga. Ndaimono ikĩendaga na itekwenda. Bwana asifiwe sana. Samueli tathomera hau tondũ nginya nĩ ũgegire. Ũrona nawe tũtangĩtonga haiya mwĩire itu no gagĩkĩ kĩandĩkĩirwo kwa mbarĩ ya nding'ũri na nĩ mũgatongagio na njĩra ciothe. Mũhotage kũheana mũno na ũtana. Ikinyia hau Ngai akũrathime. Mwathani arogocwo. Niĩ ndigũthiĩ gwetha donors cia gwaka makanitha kiugo gĩkĩ angĩkorwo kĩ muoyo. We nĩwe ũgwaka kanitha, we nĩwe ũkũruta wĩra wa Ngai, we nĩwe ũgũtongio na watongio nĩ Ngai ũheane na ũta. He hĩndĩ ndĩrareheirwo tũmarũa twa gũcaini nĩgetha heo ũteithio wa makanitha. Nĩ kũrĩ andũ maheanaga ũteithio wa makanitha na haha ndĩramoria nĩkĩ mũrona itarĩ me haha wabici, nĩkĩ mũrona itarĩ nakĩo, nĩkĩ gĩkĩ mũroka kuongerera. Anga waihũria ngari ita rĩa mbere nĩ ũkũheo anga ndora cigana ũna. Ndĩrarora ndĩrarigwo ndora aya nao anga andũ nĩ moka mũno. Bwana asifiwe sana. Itume nyendie kanitha no rigithathi. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Ya mũndũ wa Ngai nĩ ĩkorwo nĩ tondũ nĩ kiugo kĩa Ngai na ca yaku ĩgakorwo. Ndĩrerire mũndũ ũcio ũrarehete marũa, andũ akwa nĩ ndona nĩ niĩ itarahoya ngũthiĩ keheri-inĩ ndĩte na nyuĩte njĩre Ngai maririkane na ũrathime wĩra wa moko mao no matongie na njĩra ciothe tondũ nĩ kiugo gĩaku. Ndigathiĩ nja, haleluya, gũthiĩ gwethera ciana gĩa kũrĩa ndĩmaikĩrie mĩnyongoro njũĩ nĩ nya. Bwana asifiwe sana. Atĩ na mũgagĩtongagio na njĩra ciothe mũhotage kũheana na ũtana, naguo ũtana ũcio tondũ wa wĩra witũ ũtũme Ngai acokerio. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Ona arĩa marutaga wĩra wa nyũmba, haleluya, gaciringi kau wehokeka na gĩcunjĩ gĩa 10 ũrĩa maandĩko moigĩte kĩndũ kĩnyinyi
kina mundu muthingu gikiguni maitho-ini thiini wa Thaburi 37. Bwana asifiwe sana. Ngai ni egutongia andu aria atuite ake, na ndaruthiriria ndirona niwe, nawe wihoke ikana ti maandiko. We ni uranyita uria ndiranyita, ni uraigua uria ndiroiga. Bwana asifiwe sana. Uguo wira ucio rutaga ndukae kunyarara, o wira-ini ucio noguo Ngai egukwambarariria, noguo Ngai egugutugiria thiini waguo, na noguo kugia na uhoti wa kuheana na utana, naguo wira wa Ngai uruga. Bwana asifiwe sana. Ati tondu wa wira witu utume Ngai acokerio ki, utume Ngai acokerio ki. Bwana asifiwe sana. Andu manehoka andu a diaspora ihinda iraihu, mana matua Ngai yao, no tio Ngai kigongona-ini giki. We niwe muruti wa wira hamwe na Kristo. Ngai arokuhingurira njira cia mithemba yothe. Bwana asifiwe sana. Andu manehoka thamaki makamatua Ngai, no tutikumatua Ngai na tutikumainamirira ati nigetha matwakire makanitha. Reke uikare utari mwake, tithwe tuhoyagirwo kuo ni Ngai uhoyagirwo, nake mwene uhoti. Haleluya. Angiremwo ni gukineana indo cia wira ri, ithu tugukiruta naki. Uguo no nginya eke atia, no nginya heane. Bwana asifiwe sana. Ni ndaigua ta ingicokera ringi kamura-ini kau ga 10 na ga 11. Ni muraigua ta muiganire? Ngai ndui toko ndirahunjiria andu na ndirahunjirio. Ndui roho wa Ngai arutaga wira na njira nyingi. Ndahota gukorwo ni nie ndinyi twi hamwe, no ni anga ndiraigua gikinjaka muno, ona ndiraigua ta ingitheka kaba ingigugithomeire na haha thutha nithoma kio kia Ngai ngatheka ndi nyiki. Bwana asifiwe sana. Ati nake uria uheaga muhandi mbeu na akaheanaga irio cia kuria, ni ari muheaga mbeu cia kuhanda na cingihagie na ongagirire maciaro ma uthingu. Haya, laini ya 11 tugithome twi hamwe, okorwo ti kiugo giakwa ndi nyiki. Na mugagitongagio na njira ciothe. Wira wao tariu Samuel arutaga wira na printing, na ria tukugura macini cia printing tondu ni tukwambiriria riu kuibanga. Bwana asifiwe sana. Niwe gukorwo manager wa printing, aprintaga wega muno kana tigu, kana dina kwendia wega hau. Bwana asifiwe sana. Matisati maitu, mafurana maitu, haleluya, na itambaya cia tumia ya kugoca Ngai mare printagirwo kanitha-ini, tondu twina andu mena provision iyo. Haleluya. Uteithio witu ndukuma kuri mundu wina mwiri na thakame, ukuma kuri Ngai. Na riri nawe urute wira katigwo maandiko maroiga. He mundu mwe ndakumire ahurite thimu akinjira nie ri ona ninemirwo ni guthie wira, ngimwa wage guthie wira no rihagwo na ki muthenya taithi ume ukira uthie wira. Ni andu ingi muno ha ngumaga mwathani arogocwo na korwo ndwihokekaga ni thina, nie wira uria wi wakwa ni ndutaga. Mwathani arogocwo. Maandiko maroiga thiini wa laini ya 11 na mugagitongagio na njira ciothe. Haleluya. Toigai na mugambo munene nigetha tuhotage kuheana muno no tana, naguo utana ucio tondu wa wira witu utume Ngai acokerio ngatho. Utana waku utume Ngai acokerio. Uguo Ngai akirathima wira wa moko maku ni akoragwo etereire one uria gwika na gicunje gia 10, uria gwika na muhothi wa kwiyendera, uria gwika na maciaro ma mbere.
Ngai no age gucokerio ngatho wira-ini waku tondu ndwihokekaga na kindu. Ngai no age gucokerio ngatho biacara-ini yaku tondu ndwihokekaga na gicunji gia 10. Bwana asifiwe sana. Tarekei ndimwire kigongona kia njatha-ini gutiri kigongona kiruti ta kigongona giki. Nikio kirihaga mishara ya andu aya. Bwana asifiwe sana. Andu mahota gwiciria ni online kigongona giki nikio kiri no ritu. Na kionaga haha njikirite kuburi nditu. Haha nangagira gukira indo ciothe. Tondu ho mucara wa andu aya. Bwana asifiwe sana. Nginya ona service ndineanaga. Aike itari turesara. Wata kwambiria ukaguthukia githomo. Mwathani arogocwo. Ukaigua he kindu kiraga. Misara ndireka atia? Ndironeka. Ngai arotuteithia. Bwana asifiwe sana. Uguo wira wa moko maku Ngai aroũririkana. Ngai arokũririkanĩra wira wa moko maku. Na angikorwo ni wihokekaga na gicunji gia 10 Ngai arogũkũmĩra cianangi. Tondu cianangi itikomagwo ni ahunjia. Ona itikomagwo ni athĩnjĩri Ngai. Maandĩko moigĩte Ngai nĩ arĩkũma. Niĩ kĩrĩa njĩkaga no mũhũri ihũraga ng'ania nĩ ehokeka na gĩcunji gĩa 10. Ng'ania nĩ ehokeka na maciaro ma mbere. Ũcio ũngĩ nĩ ehokeka na sadaka. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Na mũgagĩtongagio na njĩra ciothe mũhotage kũheana mũno na ũtana. Naguo ũtana ũcio tondu wa wĩra witũ ũtũme Ngai uga na hinya ũtũme Ngai. Uguo nako nĩ ũkũihũrĩtie obi ya rũciũ ũroke we ikwenda ũrimũ. Tondu wĩra ũrĩa twĩhokete twetereire kũruta nĩ mũi. Na nĩgetha Ngai egocithie na wĩra ũcio waku. Bwana asifiwe sana. Nĩgetha Ngai onekane wĩra-inĩ ũcio waku egũgũtongia kuonekane na ti-itherũ ũyũ nĩ Ngai. Na wĩra wa Ngai ũthiĩ na mbere. Bwana asifiwe sana. Wĩra wa Ngai ũthiĩ na kĩ? Wĩra wa Ngai ũthiĩ na kĩ? Haya nduge na hinya wĩra wa Ngai ũthiĩ na kĩ? Na arĩa matarĩ na mawĩra Ngai amũhe mawĩra. Arĩa mũtarĩ na biacara Ngai aromũhe biacara. Tondu inyuĩ nĩ inyuĩ Ngai ekũhũthĩra. Inyuĩ nĩ inyuĩ Ngai ekũhũthĩra. Na ndanamwĩra ũguo. Hallelujah. Tathikĩrĩria tũigue tuthome twĩ hamwe kamũra-inĩ ga 12. Amurĩ ũruti wa wĩra ũyũ wa gũteithia andũ to wa gũtũma andũ arĩa amũre maiganwo nĩ kĩrĩa magĩte. No ningĩ ũthothoraga mũno ũhoro wa gũcokeria Ngai ngatho. Bwana asifiwe sana. Ti mũgekĩra tũbeca kana mbeca ndige ũciĩte tũbeca. Ti gwĩkĩra igongona rĩaku haha. Ũgacokaga ũkaigua mũthuri ũyũ gwĩtwo Ibura. Kiuga nĩndĩrahingĩirwo nyũmba na ndutaga wĩra Theophilus. Ciana nĩ iraigatirwo thukuru. Na ndutaga wĩra kũ? Kwanja hĩndĩ ĩyo makiuga kũrĩa mũndũ arutaga wĩra nĩndĩrahingĩirwo nyũmba na ndutaga wĩra. Theophilus nĩkuo ndutaga wĩra. Bwana asifiwe. Ũguo nĩ kuonania mũndũ ũcio ndarĩ ha. Haiya makiuga nĩndĩrahingĩirwo nyũmba na ndutaga wĩra. Theophilus hau hakũrekererio kanĩrĩ. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo mũno. Ngai arotũteithia wĩra ũyũ ũtuĩke wa gũteithia nginya njiarwa na njiarwa. No tuĩke wa gũtũma nginya ona mĩciĩ ĩgacĩre. No ndũgatuĩke wa gũthothora maũndũ moru meciria-inĩ maitũ kana ngoro-inĩ citũ. Wĩra waku Ngai arotũma ũgacĩre. Nĩtũraigua na andũ a Ngai. Bwana asifiwe sana. Nĩtũraiguanĩra. Hallelujah. Tarĩu nĩndĩretĩkia Ngai nĩ egũtũtongia na atũhe indo nyingĩ. Hau ũikarĩte thĩ ti kanitha. Niĩ ndĩhonaga arĩ parking. Ũtige wacora harĩa ũrĩ ũkaga parking yaku. Na haha nĩ hakwa, haha hatikoe mũndũ. Mwathani arogocwo.
kanitha wĩ haha igũrũ gũkũ tũrĩ nĩkĩ na ti ithuĩ tũgwaka tondũ ithuĩ ti ithuĩ tũhoyagĩrwo nĩ Ngai ũgwaka. Mwathani arogocwo na nĩ Ngai ũkwĩgoci. Bwana asifiwe sana. Alafu Ngai atuteithie ngari citũ itigae gũtinda gũkũ ikĩhĩa nĩ riũa. Ona ĩrĩa nĩ yarũnja ciĩna kahama kaba yarũnja ciĩna ka nĩko thia nako tikuhumbĩrwo ndĩkahĩa nĩ riũa. Bwana asifiwe sana. Cikare kũndũ rungu ũkiuma ũkaingĩra gakari-inĩ kahehu. Haleluya. Ũtegũtinda ũkĩruta igoti kana jaketi tondũ mwene wĩra nĩ eharĩrĩirie gũtũtongia na kũgacĩrithia wĩra ũrĩa wĩ wake tondũ nĩ Ngai. Mwathani arogocwo. Rĩu ũramakio nĩkĩ? Alafu mũgeragia gũtica mũndũ taticĩkaga. Ndaiguaga nĩ matu gĩthire wa nding'ũri. Bwana asifiwe sana. Ũrĩa Ngai acirĩire gwĩka nĩ egwe na ũrĩa nduĩte nĩ nduĩte na ndigarũragwo nĩ mũndũ. Bwana asifiwe sana. No igũrũ rĩaririe igũrũ rĩngĩnjarĩria rĩnjĩra na hau rĩ yerera haha ũguo nĩguo twĩkaga. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Twĩra-inĩ ya kaigana Pastor Ruth tatuthomera-inĩ ĩyo ya 13 wĩra ũcio wa gũtungatanĩra nĩ wa kuonania thiĩ na mbere. Mũraini wa 13 wĩra ũcio wa gũtungatanĩra nĩ wa kuonania na kĩhoto ũrĩa mũtariĩ andũ magakĩgoca Ngai nĩ ũndũ wa ũrĩa mwathĩkĩire ũhoro ũrĩa mwega wa Kristo ũrĩa mumbũraga atĩ nĩ mũwĩtĩkĩtie rĩ na nĩ ũndũ wa ũtana ũrĩa mũmahotheire naguo o ene ona andũ arĩa angĩ othe. Tacokera rĩngĩ Pastor Lucy rĩu wĩna microphone ũthome ũkahora. Mũraini wa 13 wĩra ũcio wa gũtungatanĩra nĩ wa kuonania na kĩhoto ũrĩa mũtariĩ. Tamba ũkinyie hau Pastor Lucy. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Wĩra ũcio ũraruta wa gũtungata Ngai na wa gũtungatanĩra nĩ ũtũmaga ũmenyeke ũrĩa ũhana. Nĩ ũtũmaga ũmenyeke ũrĩa ũtariĩ. Wĩra wothe ũrerirĩria wa gũtungata Ngai ndũrĩ wĩra ũgagũcokia na thutha, ndũrĩ hĩndĩ ũgagũcokia na thutha watungata ũrĩa Ngai arenda. Mwathani arogocwo. Ona waigĩrwo mĩtego ũrĩũkaga mĩrũgĩ, wenjerwo marima ũrĩũkaga wĩkĩte atĩa? Bwana asifiwe sana. Ngai ũyũ twĩtĩkĩtie na Ngai ũyũ twaragia ũhoro wake na Ngai ũyũ tũtungataga tũmũtungatagĩra nĩgetha tuonanie kĩhoto ũrĩa tũtariĩ. Rĩu tau niĩ nĩ kũmenyekaga ũyũ ti wa kĩama tondũ kĩhoto gĩakwa nĩ kĩrona ũyũ ti mũruti ũyũ ndagĩtone mbũri atirĩ wĩra. Ĩno nĩ ng'aragu thĩ tondũ kĩhoto gĩakwa nĩ kĩrona nĩ gũte ũyũ rĩ moigaga ũyũ rĩ ũyũ nĩ wou. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Ithe nawe ndũwĩtagwo wa gĩthomo kwanyu kana kwanyu wĩra-inĩ. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũmenyaga kwĩ maũndũ ũtangĩ-engage thĩinĩ wamo tondũ kĩhoto gĩaku gĩa gũtungatĩra Ngai nĩ kĩragwĩtĩkĩria ũtĩo. Na hau haitũ ira nĩ hararĩ na athuri marokĩte gũcerera mũthuri ũngĩ hau. Nĩ ira kana nĩ Friday hwaĩ-inĩ? Nĩ Friday. Na tondũ mũthuri ũcio nĩ mũrata wakwa aranjĩra na nĩ harĩ athuri maroka na nĩ ngwendaga ũkĩhĩtũke ũkĩrume karũbaru. Nyambaga gwĩciria nyũmba kwĩna kanyama okorwo gũtirĩ ndeng'eraga ihenya gũthiĩ kũgũra nĩgetha hingie kiugo kĩa Paulo ũrĩa gĩo kiuma mo. Bwana asifiwe sana. Niĩ ndũkũndega na nyama ciaku na ndũkũndega na irio ciaku to maandĩko nĩ moigĩte ona nĩ ngarĩaga kĩ
ukaria gwaku mucii no ti ugithie kwene no matorame ici ritinangio ri ndakwira nyama cie cama na nduhe riaga gwaku mucii na Ngai akuheage nyama na irio njega nigetha ndugakorokera irio cia andu anja irio cia Kalidei Ngai urotutigithukania nacio irio cia Afilisti Ngai urotutigithukania nacio mwathani arogocwo Ngai uhe andu aya irio na to irio tu irio njega na irio thaka. Bwana asifiwe sana. Ndinagithie tondu ndirendaga nya to ndarora kabiriji gutikire kanyama no ndina igana ria kugu ikara na nyama ciaku. Bwana asifiwe sana. Ona tariu ginya ona ugitikia andu ni magi marire guku Pastor Lucy guku gutikoragwo airitu ria metagwo chips funga aya kwaja guku njatha-ini ndungi mahenia na chips anake mwathani arogocwo niki irungu utaroiga amen. Bwana asifiwe sana. Tondu andu ni moimite lebo-ini ho magakinya lebo-ini haria na Ngai aromoiga lebo iguru muno. Bwana asifiwe sana. Ngai aromutwara lebo iguru muno we hamwe na ciana cianyu. Bwana asifiwe sana. Tathina mbere na hau hangi Lucy. Andu magakigoca Ngai ni undu wa uria mwathikiire uhoro uria mwega wa Kristo. Tabokinyie hau. Bwana asifiwe sana. Inyue muri andu athiki. Inyue muri andu ki? Tera mundu ucio muriganetie nie ndamenya umuthe ndi mwathiki. Wamenya riu nduroi kimenye wi mwathiki. Bwana asifiwe sana. Na ndimwiraga mwitikie muri athiki inyue mutingararagia na kiu nikio gituma menya muri athi na wathiki ucio wanyu Ngai aromurathimira guo thiini wa ritwa ria Jesu na wathiki no kiririria na kuiganira irotwarana hamwe na inyue thiini wa ritwa ria Jesu na tondu wi mwathiki onawe no ugathikirwo ona riria Ngai agakwihokera kigongona ona kinene gukira giki no ugathikirwo. Tariu ni ngenagio muno ni Pastor Mwai. Pastor Mwai ni mugi muno tondu mumuonaga Jumatatu ire ngi ni okire akijira na riu mutheri na ndathekire reke na tondu gwe mwendete njuku mwathani arogocwo ndoka kuhoya wako ngirigwa tiriri kai Mwai arenda gwakwa akijira ndenda undathimire mwaka wa Njiru kanitha. Bwana asifiwe sana. Kiuga gitio giki ni giakira ndarakuhe gitio tondu muciaraniirwo ona aria muciaraniirwo na aria muguranite kwa matimuhea gitio uguo. Bwana asifiwe sana. Ndoka undathimire njake kigongona kia Njiru tondu ni ngwaka ndoka kuhoya wako. Bwana asifiwe sana. Na tondu rio mutungatiri mwathani arogocwo ngimuria kamwaka ukihoyagwo moko matheri riu ndirarora kabaha ndukende kumenya kiria kirite mwathani arogocwo no ngakire wahoyagwo mwako no ngakire we waheanaga. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku na kiria giothe wiririirie Ngai ni egukuhe undu uria wothe ubangite gwika Ngai witu ni egukuhingiria na ni egutwarana hamwe nawe. Mwathani arogocwo. Ngai witu aromurathima. Wona mwaikara mwathikiire anointing ya Ngai ni kumutwara kuraihu. Wona mwaikara mwathikiire kigongona kia Ngai ni gikumutwara kuraihu. Wona mwaikara mwathikiire maguta more uri iguru muno ni mekumuteithia. No nginyara maguta gutiri ndu mangigwikira gutiri wira mangikurute gutiri wira mangikatea gutiri wira mangikurutira. Ndakiririo uguo ngiciria uhoro wa Pastor Mwai ngira Ngai ndikuona undu ungigiria ndathime mwana uyu na ngoro theru meciria matheru. Bwana asifiwe sana. Tondu wa kwinyihia na ugi wa wathiki. Bwana asifiwe sana.
Ngai aromũrathima mũno ona inyuĩ mũgĩe na wathĩki watigania athuri gũkũ mathire kũmũremia makĩmũcerera matanjĩrĩte hatirĩ thĩna kĩ tũkũrora na inyuĩ reke mũndũ arũgamie na magũrũ mũndũ arũgamie na kĩ Bwana asifiwe sana niĩ ũrĩa tũhingũraga kanitha ndirĩ ndacenjia na ũrĩa hingũraga igongona ndirĩ ndacenjia gwĩ crusade muonete njĩkĩte Kawangware gũkũ nĩ ndĩndeka crusade na Ikuru ndihingũraga kanitha na crusade nĩ Ngai ũkoragwo athiĩte mbere Bwana asifiwe sana na nĩmenyaga handũ hena kĩgongona kĩa Ngai na Ikuru tondũ nĩ kwarĩ kũritũ mũno na thĩna mũingĩ mũno nĩ ndathiũrũrũkire kuo ũtukũ thikũ mũgwanja ta mũrogi no ndathiũrũrũkaga na thuti na ta arogi mekagĩra kĩ eni ũguo nĩ kamwa mwamenya atĩa mathiaga njaga andũ angĩ mwathani arogocwo kanitha naguo mũracokia wega mwanĩrĩire mũmonagĩra kũ kana nĩ gũcũthĩrĩria Pastor Lucy ndo yaku Bwana asifiwe sana tondũ wa wĩra ũrĩa twĩhokeirwo nĩ Ngai twathĩkĩra Kristo Ngai nĩ egũtũtwara kũraihu gũtirĩ kĩgongona gĩaciarĩkire naruo ta kĩgongona kĩa Naikuru na hĩndĩ ĩyo our mom Bishop Lecho arĩ mũrwaru mũno Bwana asifiwe sana no ngĩmwĩra wona twatobora haha wĩra ũyũ nĩ ũkũgacĩra mwathani arogocwo ũguo gwathĩka na gwathĩkĩra andũ a Ngai na gwathĩkĩra kiugo kĩa Ngai ũndũ ũcio nĩ ũgũgũtwara kũraihu mwathani arogocwo haleluya nĩ tũratwarana andũ a Ngai nĩ tũratwarana nĩ igana matĩĩte maguta maitũ marĩa Ngai atũitĩrĩirie Ngai arokũhingũrĩra njĩra Ngai arokuonekanĩra na tareke ngwĩre ciana ciaku nĩ igũcangararũka ciĩ ndathime na irathimo cia mwanya Bwana asifiwe sana nĩ tondũ wa ũtugi wa Ngai Pastor Lucy tathiĩ na mbere ũrĩa mumbũraga atĩ nĩ mũwĩtĩkĩtie rĩ na nĩ ũndũ wa ũtana ũrĩa mũmahotheire naguo o ene ona andũ arĩa angĩ othe Bwana asifiwe sana mwathani arogocwo mũno Ngai amũrathime na mwĩke wega ikara thĩ Pastor Lucy na Ngai akũrathime nĩ gũtũthomera wega haleluya nĩigana metĩkĩtie atĩ Ngai ũrĩa tũhoyaga nĩ atũiguaga tondũ nĩ wega gũkoragwo wĩtĩkĩtie Bwana asifiwe sana ĩhĩ oya guoko wega nĩigana metĩkĩtie atĩ Ngai ũrĩa tũhoyaga nĩ atũiguaga mwathani arogocwo ũtana waku ũrĩa ũhothete naguo kĩgongona-inĩ gĩkĩ no rĩo rutĩte wĩra wa Ngai naguo okorwo Ngai nĩ atũiguaga Ngai ũcio arokũigua ũndũ ũrĩa wĩrirĩirie Ngai agwĩkĩre na Ngai atwarane hamwe nawe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru na ndagwĩkĩrĩra ngũrani gatagatĩ-inĩ gaku na kandũ a ndini cia mũhuro wa riũa Bwana asifiwe sana tondũ nĩwĩtĩkĩtie atĩ Ngai ũrĩa tũhoyaga kĩgongona-inĩ gĩkĩ nĩ atũiguaga mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha Ngai arokũiguĩrĩra tha na tondũ nĩwĩtĩkĩtie Ngai arotwarana hamwe nawe naguo tana waku ũrĩa ũnyitĩrĩire wĩra wa Ngai naguo ndũkũrĩra thĩ na ti wa tũhũ nĩ tũratwarana andũ a Ngai ta rũgamai na igũrũ twambe tũgoce twambe tũheo kĩgoco kamũira tũkũrĩkia raini ĩyo ya 15 tondũ ona nĩ mwambĩrĩria kũndora na maitho matha Bwana asifiwe sana kakĩgoco mũtigire mũciĩ kana o nĩ kwĩharĩria Etikara tuthĩria thũthĩ
akajelo enari ni moi tumo mame sobereirie epati mame no tani moi diaga de deine waro de deine waro udeve moto koryama Oye meya itune tuge Akemone odiorego Omatiare na kemeria Yenietaya de veinyara De veinyara Odeve moto koryama
maikiria Danieli limara melodi no yake moru. Oye maikiria Danieli limara melodi no yake moruta. Danieli limara melodi no yake moru. Oye maikiria Danieli limara melodi no yake moruta. Oye tugena mugamba tene kai. Oye tugena mugamba tene kai. Ego gaite. Emale toni maige mohurario hanore akuneile. Emale toni maige mohurario hanore akuneile. Toni maige mohurario hanore akuneile. Emale toni maige mohurario hanore akuneile. Oye tugena mugamba tene kai. Oye tugena mugamba tene kai. Aya. Wapi shangwe na vigelegele kwa Yesu. Ndiye kwenye zote kwake mwerami. Aonde maria wekaga ne matumenyiretie. Ewe umete kureka iguru. Ndiye kwenye zote kwake mwerami. Aonde maria wekaga ne matumenyiretie. Ewe umete kureka iguru. Jesu itone atanite. Twete makana iguru maguru tukinyererie. Uje ithiri tutari na guoya. Nĩakuga Jesu itone atanite. Twete makana iguru maguru tukinyererie. Uje ithiri tutari na guoya. Oye nĩ mũthuri mũtumia mwanake mũirĩtu. Kĩrore kĩũgarũrũke ũgĩe na muoyo mwerũ. Ĩro thamaki wa igũrũ. Mũthuri mũtumia mwanake mũirĩtu. Kĩrore kĩũgarũrũke ũgĩe na muoyo mwerũ. Tondũ ndakwĩra thamaki wa igũrũ. Nĩakuga Jesu itone atanite. Twete makana igũrũ magũrũ tukinyĩrĩire. Uje ithiri tutari na guoya. Isaina nene na deki marua. Ode mamori gisirie mamutegete akeria. Akiake maota no thiku noria wama. Ne apari isaina nene na deki marua. Ode mamori gisirie mamutegete akeria. Akiake maota no thiku noria wama. Nĩakuga Jesu itone atanite. Twete makana igũrũ magũrũ tukinyĩrĩrie. Tuje ithiri tutari na guoya. Wapi shangwe na vigelegele. Inua Yesu, inua.
Inua Yesu, inua. Inua Yesu, inua. Inua Yesu, inua. Inua Yesu, inua. Bariki Yesu, bariki. Bariki Yesu, bariki. Makofi juu, juu. Makofi, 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 makofi. Wapi shangwe na vigelegele kwa Yesu. Muthamaki uria unyenda muno noe tudere gocaga oye indera muthamaki uria unyenda muno noe tudere gocaga ikugoca muthamaki uria baba wikite mawiko makugegania igongona riri kuruta ritikirike ariwe ii tondu riatikirika indo ciothe ni ikunyenda niguo ndina haleluya ngiindira muthamaki uria unyenda muno noe tudire gocaga ruka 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 kidogo ruka kidogo ruka kidogo twende atiriri amuthiorokire niwaithire muoyo ukiuga matigai wega kuotithagie atiriri amuthirorokire niwaithire muoyo ukiuga matigai wega kuotithagie niguo ndinaga ngiindira muthamaki uria wendenda muno noe tudire gocaga wapi shangwe na vigele cheza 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 1 2 3 sing 1 2 3 sing umai moinoke ndikona ithe muthenya mothe ti wa kigoco riu aya mareka ate mwathani arogocwo na ithe ti kumurora ndiramurora hanyona kana twi mitambo-ini na inyuĩ mugatinia rwĩmbo ngai arokĩgocwo hũrĩrai Jesu witũ rũhĩ rwega haleluya ithuĩ tũikaraga twĩkeneire nĩ tondũ wa kĩ na tũtirĩ kĩe tena ũcio mũreganĩtie tũtirĩ kĩeha ona akibishop witũ ndarĩ kĩeha kwanja tarĩ ũiga nĩ hĩndĩ ya kũrĩa gũtirĩ kĩeha Bwana asifiwe sana twĩra-inĩ ya kaigana ndĩrenda tũthome tũrũgamĩte nĩgetha tũrĩkĩrĩrie twĩra-inĩ ya magakirĩrĩria kuonana na inyuĩ o makĩmũhoyagĩra mũno nĩ ũndũ wa ũrĩa mũkoragwo mũrĩ na wega wa Ngai ũkirĩrĩirie mũno thĩinĩ. Bwana asifiwe sana. Andũ arĩa mũrĩtũnganaga nao bara, andũ arĩa mũrĩrutithanagia wĩra nao nĩ marĩkiragĩrĩria kuonana na inyuĩ tondũ nĩ marĩriragĩria o mũndũ riri ũrĩa naguo wanga. Bwana asifiwe sana. Andũ arĩa mũraruta wĩra nao wabici ĩmwe marĩendaga kwĩgiritania nawe tondũ wa riri ũrĩa wĩ naguo. Nĩ tũranyitanĩra. Andũ arĩa mũrĩ itũũra rĩmwe marĩriragĩria mũno gũgũkuhĩrĩria. Bwana asifiwe sana tondũ wa riri ũrĩa wĩ naguo, na inyuĩ mũgakirĩrĩria kũmahoera mũno na kũmarĩria mũno na kũmahunjĩria mũno nĩgetha mathiĩ na mbere na gũkwĩrirĩria na gũkwenda. Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno.
Haleluya. Andũ arĩa othe mũrĩtũnganaga nao nĩ marĩkiragĩrĩria nĩ tondũ wa kiugo kĩa Ngai, na nĩ marĩkiragĩrĩria ũtũũro-inĩ wanyu thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ wega ũkindĩrie kĩgongona-inĩ kĩa Ngai na ũkindĩrie kiugo-inĩ kĩa Ngai. Taiga Biblia yaku thĩ tũthome kamũra-inĩ ka 15 na wambararie moko maku na igũrũ. Nake Ngai arocokerio ngatho. Ugai ameni. Nake Ngai arocokerio ngatho nĩ ũndũ wa kĩheo gĩake gĩtangiugĩka na ciugo ũrĩa gĩtariĩ. Kĩheo gĩkĩ kĩa Ngai gĩa gũtũtũranĩria na gũtũrũĩrĩra gĩtingiugĩka na ciugo ũrĩa gĩtariĩ, gĩtingĩgwĩtĩka na kanua ũrĩa kĩhana, no nĩ twagũcokeria ngatho we Ngai wa igũrũ tondũ nĩ ũtũrĩire gũtanĩra, tondũ nĩ ũtũririkanĩte na ũgatwĩka maũndũ manene. Kĩheo gĩkĩ kĩa Ngai gĩkĩ gĩa ũtugi na ũtungata wake Ngai arokĩmenyerera thĩinĩ witũ. Kĩheo kĩrĩa ũhetwo nĩ Ngai gĩgĩa kũmũinĩra, gĩgĩa kũmũhunjia, gĩrotũma ũtugi wa Ngai ũkinyanĩre igũrũ rĩaku, na kĩrotũma thayũ wa Ngai ũkinyanĩre igũrũ rĩaku. Gĩtingiugĩka na ciugo, na nĩkĩo andũ ona matingĩhota kũgweta rĩtwa John Gĩthirĩ, tondũ kĩheo kĩrĩa hetwo nĩ Ngai gĩtingiugĩka nĩ Akalidei, gĩtingiugĩka tũnua-inĩ twa Afilisti, gĩtingiugĩka kanua-inĩ ka andũ arĩa metuaga ariũ na arĩ a ithe witũ na tio. Nĩkĩo ngũgĩcokeria Ngai ngatho tondũ kĩrĩa wĩkĩrĩte thĩinĩ wakwa gĩtingiugĩka nĩ ũrĩa andũ mareciria, gĩtingĩnyaganio ũrĩa andũ mareciria, gĩtingĩhurunjwo ũrĩa andũ mareciria. Onawe kĩrĩa Ngai ekĩrĩte thĩinĩ waku gĩtingĩninwo ũrĩa andũ mareciria. Kĩrĩa Ngai agwĩkĩrĩte thĩinĩ waku kĩrĩ kĩheo kĩa ũini, kĩrĩ kĩheo kĩa ũrutani na kĩa ũhunjia, gĩtiĩhota kũgweteka tũnua-inĩ twa Kalidei, tũnua-inĩ twa Ahumenayo, gĩtingiugĩka na gĩtingĩgweteka. Kĩheo gĩa kũhonania gĩtiĩmenyekana kũrĩa gĩkuma tondũ kiumaga gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki, no gĩtingiugĩka na gĩtingĩtaũkĩka nĩ andũ mena mwĩrĩ na thakame. Ũtugi wa Ngai ũrogĩa igũrũ rĩaku, hinya wa Ngai ũrogĩa igũrũ rĩaku, na kĩrĩa Ngai akũrathimĩte nakĩo gĩtingĩgwĩtĩka nĩ mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame, ona gĩtingĩninwo nĩ mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame. Ũtungata ũrĩa Ngai akũhete ndũngiugĩka na ndũngĩgweteka na ndũngĩoroteka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ngai arokuongerera hinya, Ngai arokũhe ũũgĩ, Ngai arokũhe ũmenyo, na tũcokerie Ngai witũ ngatho nĩ tondũ wa iheo iria atũhete. Hũrĩra Jesũ witũ rũhĩ na uge Ngai ũyũ nĩ mũtheru, uge Ngai ũyũ nĩ mwagĩrĩru, na kĩheo kĩrĩa hete gĩtirĩ hĩndĩ gĩkũgweteka na gũtirĩ hĩndĩ gĩgũthira na gĩtikũninwo. Ona andũ mangĩnyitana moko nĩgetha makũng'aũranie, Ngai arotigithũkania moko maya mao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, kĩheo kĩrĩa Ngai akũhete ona gĩtiragweteka, thũ itirahota gũgĩtarĩria, thũ itirahota gũkũ-understand, ona matiĩ kũmenya na ndwĩtaũkĩka tondũ wĩ mũhithe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Mwathani arogocwo. Hũrĩra Jesũ witũ rũhĩ na uge nĩ twagũcokeria ngatho Ngai nĩ ũndũ wa iheo iria tũhete. Uga nĩ ndagũcokeria ngatho Ngai nĩ tondũ wa kĩheo kĩrĩa ũhete. Gĩtiragweteka tũnua-inĩ twa Ndamathia, gĩtiragweteka tũnua-inĩ twa Kalidei. Kĩheo gĩkĩ ũhete ona kĩngĩgeria kũinamanio gĩtingĩinamana
ona kũngĩnyitanwo moko gĩtingĩthira. Nĩkĩo ndagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa kĩheo gĩkĩ, nĩ tondũ wa ũtungata ũyũ, nĩ tondũ wa hinya wa Ngai. Gĩtingiugĩka, gĩtingĩtarĩrĩka, nĩ tondũ nĩ Ngai ũkĩheanĩte. Nakĩo nĩ gĩgũkũgocithia na gĩgũtĩithie na gĩkũgathĩrĩrie mĩkĩre-inĩ yothe ya maũndũ. Ambararia moko maku na igũrũ wega, uge Ngai nĩ ndagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa kĩheo gĩkĩ ũhete kĩa ũhonokio. Nĩ ũhonokio ndĩheire thogora, ona ndigwetekaga kanua-inĩ ga thũ ciakwa, ona itiendaga kũnyona, ona itiendaga gũthikĩrĩria, no nĩ ndamenya ũmũthĩ atĩ nĩ kiugo gĩaku gĩkoragwo gĩkĩhinga, atĩ itingĩhota kuuga ũhoro wa kĩheo gĩakwa, ũhoro wa ũtungata wakwa. Ona rĩu ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ ndiĩtaũkĩka maitho-inĩ ma thũ ciakwa. Uga na hinya, ndiĩtaũkĩka maitho-inĩ ma thũ ciakwa, maitho-inĩ ma hoi mĩhianano. Nĩkĩo Ngai aracokerio ngatho kuma ũriku-inĩ wa ngoro yakwa. Nĩkĩo ndĩracokeria Ngai ngatho kuma ũriku-inĩ wa ngoro yakwa nĩ ũndũ wa kĩheo gĩake gĩtangiugĩka na ciugo ũrĩa gĩtariĩ, gĩtangiugĩka na ciugo ũrĩa gĩtariĩ. Kĩheo gĩkĩ nĩ gĩkuohora arĩa mohetwo, nĩ gĩkũng'aũrania thũ cia mĩthemba yothe cia kĩgongona na cia wĩra wa Ngai. Kĩheo gĩkĩ nĩ gĩkũnyambatĩria, nĩ gĩkũnyambatĩria, kĩndute rũkũngũ-inĩ, kĩndute ndoro-inĩ, ta ũrĩa kĩarutire Daudi gĩcegũ gĩkĩmũingĩria nyũmba ya ũthamaki. Kĩheo gĩkĩ ona gĩokĩrĩrwo no kũnyambatĩria gĩkũnyambatĩria, tondũ Ngai nĩ Ngai na Ngai ndacenjagia na Ngai ndagarũrũkaga. Kĩheo gĩkĩ gĩtingiugĩka na ciugo ũrĩa gĩtariĩ, nĩ gĩa kwambararia wĩra wa Ngai. Nĩ mũhũtire andũ a Ngai. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Uga thutha wakwa, nake Ngai arocokerio ngatho nĩ ũndũ wa kĩheo gĩake gĩtangiugĩka. Uga na hinya, gĩtangiugĩka na ciugo ũrĩa gĩtariĩ. Kĩheo kĩrĩa Ngai ũhete gĩtingiugĩka na ciugo ũrĩa gĩtariĩ. Ũtungata ũrĩa ũhete Ngai ndũngiugĩka, ndũngĩtaũkĩka na ciugo ũrĩa ũtariĩ. Ũthĩnjĩri ũrĩa ũhete ndũngĩtaũkĩka na ndũngiugĩka na ciugo ũrĩa ũtariĩ, na ndũkugĩka na ndũkoigĩka nginya ũgĩre kanitha. We Ngai wa igũrũ mũno, we Ngai wa igũrũ mũno, ndiĩtaũkĩka maitho-inĩ ma thamaki, ndikugĩka, ndigũtaũkĩka maitho-inĩ ma andũ arĩa marĩ igweta, ndikugĩka na ndigũtaũkĩka thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, onawe mũikarĩre ũcio ũikaraga, ndwĩtaũkĩka
kwemenyeka na ndũkugĩka ũguo nĩguo kiugo kĩro ũguo nĩ kĩheo Ngai agitagĩ nĩ moigua andũ a Ngai nĩ kĩheo Ngai ekaga atĩa haleluya nĩ kĩheo Ngai areka atĩa angĩkorwo nĩ Ngai ũhete kĩheo kĩa ũrĩithi na gĩa ũthĩnjĩri gĩtingĩtaũkĩka nĩ thĩ ĩno yothe nĩ mabũrũri mothe nĩ atongoria othe na athamaki othe gĩtingĩtaũkĩka na ũrĩa wĩna matũ ma kũigua igue ndiĩtaũkĩka na ndiĩmenyekana ũrĩa ndariĩ na ũrĩa hana onawe tuĩka kĩriga Bwana asifiwe haleluya sinasikia sasa tumechurch kidogo Bwana asifiwe haleluya tondũ nĩ kiugo gĩatwĩra ũtungata witũ ndũngiuge ona ũngĩgeria gũtandaiyo mĩtandao-inĩ haleluya no mathaa manyinyi ũcoke ũthire ũcoke wehere no tũtiugĩka thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ mũthamaki wa thamaki haleluya Bwana asifiwe sana Mundu murathime nĩ murathime ũcio murathime ndangĩrumĩka mũndũ murathime nĩ murathime ũcio murathime ndangĩrumĩka mũndũ murathime nĩ murathime ũcio murathime ndangĩrumĩka ona mũkĩnyita na moko mũmũrume ũcio murathime ndangĩrumĩka ona mwaturia maru manyu mũmũrume ũcio mũrathime ndangĩrumĩka mũndũ mũrathime nĩ mũrathime ũcio mũrathime ndangĩrumĩka katerĩa ndathime nĩ ndathime ũcio mũrathime ndangĩrumĩka bisabu mũrathime nĩ mũrathime ũcio mũrathime ndangĩrumĩka kĩrathime nĩ kĩrathime ũcio mũrathime ndangĩrumĩka mũtiũke tũinĩre Ngai tũrũge tũinĩre Jesũ mwathani mũtiũke tũinĩre Ngai tũrũge tũinĩre Jesũ mwathani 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 amen hũrĩrai Jesũ witũ rũhĩ rwega tanyita mũndũ ũcio mũriganĩtie guoko haleluya no mũnyita guoko wega mwĩre nake Ngai arocokerio ngatho nĩ ũndũ wa kĩheo gĩake gĩtangiugĩka na ciugo ũrĩa gĩtariĩ mwĩre na hinya nake Ngai arocokerio ngatho nĩ ũndũ wa kĩheo gĩake gĩtangiugĩka na ciugo ũrĩa gĩtariĩ mwĩre kĩheo kĩu gĩaku nĩ gĩgũkũruta riri-inĩ ũyũ gĩgũtwara rebo-inĩ ya igũrũ mũno ũtungata ũcio waku nĩ ũgũkũruta harĩa ũrĩ ũgũtwara rebo ya igũrũ mũno na gũtirĩ mũndũ ũngĩhota gũtarĩria tondũ kĩheo kĩa Ngai gĩtangiugĩka na ciugo ũrĩa gĩtariĩ gĩtingiugĩka na ciugo ũrĩa gĩtariĩ ira ũcio mũriganĩtie nĩ waigua ũguo ndũkorie maũndũ moimaga kũ tondũ iheo cia Ngai itimenyekaga na nĩ kĩheo gĩtangiugĩ mwathani arogocwo Bwana asifiwe sana nĩ andũ aigana marĩ mona ngamĩra cia werũ
Mũndũ ũrĩ wona ngamĩra toya guoko wega. Nĩ mũrĩ mwamenya ngamĩra ĩruraga hĩndĩ ya riũa na hĩndĩ ya ng'ara, tondũ nĩ ĩkoragwo na iguku. Ĩigagĩra kĩ? Ĩigagĩra maĩ. Bwana asifiwe sana. Kana ĩkeigira kĩndũ gĩa kũrĩa na gĩa kũ. Haleluya. Rĩrĩa ng'ondu irakua nĩ ng'aragu, ngamĩra ĩriũngaga werũ tu na ndĩthĩnĩka. Ũguo nĩguo tũrĩriũkaga rĩrĩa kwĩ mbara na rĩrĩa kũrĩ thĩna, nĩguo tũrĩrirũkaga mũno. Na nĩguo Bwana asifiwe sana. Na nĩguo tũrĩrĩkagia manyũmba na tũkaingĩ, na hĩndĩ nĩguo gũthũkĩte. Mũndũ akũria mwĩra nĩ ngamĩra. Nĩ njũĩ ũhoro wa ngamĩ. Bwana asifiwe sana. Nĩ tiragia riũa na ĩgetiria hĩndĩ ya ng'ara. Onawe nĩ ũgwĩtiria maruo na mathĩna. Nĩ ũgwĩtiria maũru mothe marĩa Saitani aharĩrĩirie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ aromũrathima. Tathama ũthiĩ harĩ mũndũ ũcio ũngĩ ũmwĩre nĩ niĩ ndoka. Mũnyite guoko mũgeithie wega ũmwĩre wĩ mwega. Nĩ niĩ ndoka. Na ndoka gũkwĩra kĩheo kĩu gĩaku Saitani ndegũkĩnina. Saitani ndegũgĩtharia. Na ndũgũkua ũtahingĩtie ũrĩa Ngai arenda na kĩheo kĩu gĩaku. Na gĩtikugĩka, gĩtikũgweteka magongona-inĩ ma hoi mĩhianano thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Kĩheo kĩu wĩna kĩo gĩa kũnyitĩrĩra wĩra wa Ngai kĩrokũgitĩra, kĩrokũmenyerera, kĩrogũtongia, tondũ nĩguo kiugo kĩa Ngai kĩroiga. Kĩroiga atĩrĩrĩ, na mũgagĩtongagio na njĩra ciothe nĩ kiugo kĩa Ngai. Ũguo kĩheo-inĩ gĩaku nĩ ũgũtongio na njĩra ciothe, na nĩ ũkũgĩa indo nyingĩ nginya kĩrĩndĩ kĩnegene. Nginya kĩũria atĩrĩrĩ, tarĩ o gwagĩthire, ta wĩgwete rĩtwa tarĩ o gwakwa. Kĩrĩndĩ nĩ gĩkũnege, kĩrĩndĩ nĩ gĩgwĩka atĩa, kĩrĩndĩ nĩ gĩgwĩka atĩa, tondũ nĩ kiugo kĩa Ngai kĩreka atĩa, nĩ kiugo kĩa Ngai kĩrahi. Na mũgagĩtongagio na njĩra ciothe mũhotage kũheana ũthingu-inĩ wanyu. Mũrotongerio iheo-inĩ cianyu, mũrotongerio tungata-inĩ wanyu. Ngai ũrorathima kiugo gĩkĩ na ũgĩ-confirm ũtũtongerio tungata-inĩ ũyũ tũgĩe na indo nyingĩ. Na nĩ ngenagĩra Ngai nĩ tondũ wa kĩgongona gĩkĩ. Gũtirĩ mũndũ tũheaga tũirio. Bwana asifiwe sana. Gũtirĩ mũndũ tũheaga kĩ? Andũ aya othe Ngai nĩ arathimĩte wĩra wa moko mao. Haleluya. Ona ciana cianyu itikaheo, ona inyuĩ mũtikũheo. Ona kwagĩa ng'aragu, no ithagumia tũrĩcoka. Ugai no ithagumia tũrĩcokagia, tondũ kĩheo kĩa Ngai gĩtierekagĩria andũ a Ngai thĩna-inĩ, nĩ kĩgitagĩra andũ a Ngai. Bwana asifiwe sana. Kĩheo gĩa ũthĩnjĩri nĩ kĩgitagĩra ũthĩnjĩri na gĩkagitĩra athĩnjĩri. Kĩheo kĩa ũini nĩ kĩgitagĩra aini na gĩkamatwara level kũraihu mũno. No ndũkanoime ũthingu-inĩ wa Ngai, ũtheru-inĩ wa Ngai. Tori ũcio mũriganĩtie nĩ waigua we, ta mũrie kĩheo gĩake nĩ kĩrĩkũ. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Akwĩra nĩ kĩrĩkũ? Atĩ kĩa njuku. We, kĩheo kĩa njuku nĩ kĩa ngoma, ti gĩa gũkũ. Atĩ nĩ kĩa rũthũ. Akwĩra nĩ kĩrĩkũ? Haleluya. Kĩheo kĩrĩa ũreciria na ũragweta na ngoro yaku Ngai arokĩhitha, na kĩrogũtwara level kũraihu mũno, na kĩrogũkinyia kũrĩa wĩriragĩria.
Kĩrokuhe nguo cia magarũrĩra merĩ, kĩrokuhe mĩgũnda na manyũmba manene, kĩrokuhe ngari cia bato na ndege ona meri ciothe, tondũ nĩ kĩheo kĩa Ngai na nĩkĩo gĩtũtonga. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Ngai amũrathime. Ngai aromwĩka maũndũ mega. Nĩ mũhothete? Nĩ mũrenda kũhotha? Nĩ ihinda rĩa kũhotha. Rehe sadaka yaku ũrute ũrehete. Haleluya. Ũkiugaga kĩheo kĩa Ngai, kĩrĩa Ngai ũhete kĩronginyũkithia. Kĩheo kĩa Ngai kĩronginyũkithia. Kĩheo kĩa Ngai kĩrotwarana naniĩ. Kĩheo kĩa Ngai kĩronginyĩrĩria wega wa Ngai. Nĩ ihinda rĩa kũruta sadaka na gĩcunjĩ gĩa 10. Haleluya. Ukiugaga kĩheo kĩa Ngai kĩrondwara na mbere. Nĩguo Ngai witũ matingĩmenya aya no gũthika matire matũthika nĩguo tũhuke Ni makĩriganĩrwo atĩ twarĩ mbeũ, tĩri watũnungĩrĩra tũgĩkunũka, na matirĩ metĩkia atĩ twĩ mbeũ. Mbeũ ya Ngai ndĩhoaga, mbeũ ya Ngai ndĩcinagwo nĩ heho, mbeũ ya Ngai ĩtũũragio no Ngai. Ngai ndakariganĩrwo nĩwe, mũndũ mũmeneku akamwendera, mbeũ yake akamĩmenyerera. Mbeũ ya Ngai ndĩhoaga, mbeũ ya Ngai ndĩcinagwo nĩ ithi, mbeũ ya Ngai ĩtũũragio no Ngai. Okaria woneka gatia mbeũ ya Ngai ndĩhoaga, mbeũ ya Ngai ndĩcinagwo nĩ heho, mbeũ ya Ngai ĩtũũragio no Ngai. Kwa mũthĩ rũciũ nowe barĩria andũ atatũ mwaki-inĩ, arĩa angĩ irima-inĩ rĩa mĩrũthi. Mũtoka warĩ kũndũ werũ-inĩ, gũtiarĩ maĩ kana kĩruru, gĩũkĩgiria niĩ ngakuĩra kuo. Nĩnagĩrwo hau nĩ mũico wakwa, itakaya ndiguagwo nĩ mũndũ, no wĩ hitho-inĩ ũgĩtigua. Asi wenagĩrwo hau nĩ mũico wakwa, itakaya ndiguagwo nĩ mũndũ, no wĩ hitho-inĩ ũgĩtigua. Mũtoka warĩ kũndũ werũ-inĩ, gũtiarĩ maĩ kana kĩruru, no kĩgiria niĩ ngakuĩra kuo. Inyuĩ no mũthekie mũndũ. Bwana asifiwe sana. Haleluya.
Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa maciaro ma mĩthabibũ ĩrĩa we Ngai wathanire no kiuga mũndũ ndangĩona kĩndũ ũrona kĩatathigĩnĩire. Nĩ ũtũheaga indo nyingĩ no ithuĩ nĩ tũremagwo nĩ gũcokia indo ici nyũmba-inĩ yaku. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa moko marĩa mothe matambũrũka, arĩa othe maruta indo ciao paybill namba-inĩ, arĩa othe maruta thimũ-inĩ citũ, arĩa othe merehera kĩgongona-inĩ, Ngai ũromatũria no magitĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na ithuothe tuge Amen. Amen. Na ithuothe tuge Bwana asifiwe sana. Amen. Kĩrĩa wahanda haha, mbeũ ĩrĩa wahanda haha nĩ kũmera. Bwana asifiwe sana. Amen. Na ũrĩa wahanda ndũrĩ hĩndĩ ũngĩrĩma mũgũnda wa 40 by 80 na ũngĩarĩme mũgũnda wa ĩka ĩmwe mũigananie kĩ magetha. O kĩrĩa wahanda no kĩo kũge. Na ndiũ nĩkĩ gĩtũmaga andũ aingĩ metigĩre kũruta indo nyũmba-inĩ ya Ngai. Na andũ aingĩ mathũkio meciria magathũkio na magathũka. Bwana asifiwe sana. Nĩ umĩte rebo-inĩ ĩyo tondũ we nĩ ũramenya kũrĩa umĩte na kũrĩa wĩkĩte atĩa. Ũrorete. Na tondũ nĩ ũraigua maandĩko maratwĩra atĩ na mũgagĩtongagio na njĩra ciothe no nĩ thutha wa kũha ũrenda kũgetha kĩndũ tahandĩte nĩkĩ. Mwathani arogocwo. Utahandĩte ona ta rĩu kwĩ mbura nene ũguo ũngĩaga kũhanda ndũngĩge. Ona ira ĩroirĩra tũhingĩrĩirio gũkũ tũroima gũkũ kĩndũ gĩthaa gĩa thaa 4 no mbura ĩyo nĩ ngiura wage kũhanda no wĩra watũ no wĩra wa kĩ no wĩra wa kĩ. Ũguo no nginya mbegũ yaku ũmenye ũramĩhanda na tiga kũringĩrĩrio ona tiga kũririkanio. No ngũririkanagio kũrĩa na gĩ gĩtũmaga indo cia wĩra wa Ngai nĩ tũririkanagio kũruta. Ĩno ũririkanirio rũcinĩ gwĩthamba we ndũrĩ ũrethamba. Maũndũ marĩa me maku no ngũririkanagio. O ũguo noguo ũbatiĩ kũgimara nginya mũrutĩre-inĩ wa indo thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya Ngai. Bwana asifiwe sana. Ta rĩu kũrĩ maranyandĩkĩire message maranjĩra nĩ tũkenetio mũno nĩwe wagĩa na harambĩ haha ũtwĩte ndamenya ici no irimũ ta iria ingĩ no arata Bwana tondũ kũrĩ andũ metagĩrĩra meke atĩa metwo tũtigwĩtana. Nawe wĩtũme wĩra-inĩ wa Ngai. Ngai nĩ egwĩtũma na nĩ ekwĩrehe ũtũũro-inĩ waku. Mwathani arogocwo. Ngai aromũrathima na mwĩke wega. Tũtikuga kĩrathimo tondũ no tũraco kana mũtĩrĩtie mwĩkuo nĩ mwĩharĩirie kĩgoco. Mũrambĩrĩria thaa cigana? O thaa 8:30 mũrĩkie thaa cigana? Okay. Tene ndo akwena. Mũtikamake ihinda rĩa gũthĩnĩkana o rĩrĩ. Mbathi cia kanitha ciĩ njĩra igĩũka. Mũrathĩnĩka nĩkĩ? Rĩu mũramakio nĩ transport ya kũmumbĩria harĩa bara. Bwana asifiwe sana. Mbathi no Ngai gĩthirĩte kwa Isuzu. Asa. Rĩu ningĩ twagũra Mwathani ngwĩrwo hoyaga kĩ. Haleluya. Tondũ ĩ njĩra na no ĩgũka. No ĩgũka. Na tũtikũgũra kanini. Tũkũgũra kĩbathi kĩnene. Na mana magĩkĩingĩra harĩa kĩagambia bũrũri. Na Naomi nĩ ndereba mũnene nĩyo ũgatũtestera mbathi ĩyo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũguo tigai gũtangĩka nĩ transport. Bwana asifiwe sana. Gũtirĩ kĩndũ kĩgongona gĩkĩ gĩtekũge. Nĩ mwakirĩte mũgeciria andũ matakinyĩte igana no mahote kũiga TV. Gĩciragia TV nĩ mũthako. Ti ũhoro wa ithako. Bwana asifiwe sana. Amen. Gũtirĩ kĩndũ tũtekũgĩa nakĩo. Kĩrĩa Ngai witũ egũtwĩhokera tondũ nĩ atwĩrĩra na mũgagĩtongagio na njĩra cio. Ngai gĩtongie kĩgongona gĩkĩ na ngari ciakĩo na mbathi ciakĩo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Bwana asifiwe. Itherori tũtikĩrĩ nayo. Rĩu twatigia mbathi na no tũkũgĩa kwani iko nini. Bwana asifiwe sana. Kwani iko nini. Bwana asifiwe sana. Ũrĩa tũtongagia nĩ ũrĩa ũgwetete kiugo gĩkĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Akorinitho wa 2:9-11 atĩ na mũgagĩtongagio na njĩra
Uguo wona ndatongio tiga kunege. Tiga kunegena. Muini umwe wa rwimbo ratuteithirie muno. Waiba ki mundu uyu wa Ngai. Ni waiba kiriria ndarathimo. Ati dawa ya Ngai gathiki. Naturagia ndungigarira. Waiba ki Hallelujah. Hallelujah. Amen. Nĩ mwakenera Ngai nĩ tondũ wa ũthĩnjĩri wake na mwagĩikara thĩ mũtiũkĩre tũrathime ũthĩnjĩri ũcio na tuge kiugo kĩongerereke kĩngĩ ũhoti wongerereke ũngĩ hinya wongerereke ũngĩ ũũgĩ wongerereke ũngĩ kũnyihio kuongerereke atũre matukũ maingĩ atũthĩnjagĩra tũgakena ambarariai moko manyu na igũrũ mũndũ o mũndũ atumũre kanua gake ũcokerie Ngai ngatho nĩ tondũ wa ũthĩnjĩri ũcio wathiĩ ndagĩka ici. Mwathani nĩ twagũcokeria ngatho twĩ hamwe na ndungata ciaku. Thank you Mwathani nĩ tondũ nĩ tuona nĩ ũtwendete na wendo wa tene na tene. Thank you Mwathani nĩ tondũ nĩ tuona nĩ ũtũiguagĩra tha. Thank you nĩ gũtũmenyithagia maũndũ o ithaa na ndagĩka. Thank you nĩ kũhũthĩra ndungata yaku Bishop John Gĩthirĩ na nĩgetha mũthamaki mũnene kĩrĩa warekereria thĩinĩ wake arĩkia gũkĩrekereria thĩinĩ waku witũ na ithuĩ tũtuĩke a gũgũkenera mũthamaki wa thamaki. Twaigua atĩ hĩndĩ ciothe no tũtũmage rĩĩtwa rĩaku rĩgocagwo. Thank you Ngai nĩ gũtũmenyithia maũndũ manene atĩ nginya kĩheo kĩrĩa wĩkĩrĩte thĩinĩ witũ mũthamaki wa thamaki no gĩgĩkĩrĩtwo magogocwo na ũkene na ithuĩ tũkenage Mwathani twĩ mbere-inĩ yaku. Thank you nĩ tondũ nĩ twaigua tũtigũtaũkĩka na matikũhota gũtuga tondũ twĩ moko-inĩ maku mũthamaki. Mũhithe ũhitho-inĩ waku nĩ twagũthaitha gwĩke maũndũ mega na motu nĩ twagũthaitha mũrigicĩrie na itu rĩa wega waku nĩ twagũthaitha mũtigithũkanie na thũ ciake nĩ twagũthaitha mũhumbe itu rĩa wega waku nĩ twagũthaitha ũmũhithage ũtukũ na mũthenya mũthamaki wa thamaki no mwĩkage maũndũ mega na motugi mũthĩnjĩri nĩgetha Baba wĩra ũyũ ũkinye harĩa ũrenda kĩgongona nĩ tondũ nĩ arĩ ho nĩ ũndũ wa andũ aitũ na bũrũri witũ na ithuĩ nĩ tũgũthiĩ na mbere kũringana na ũrĩa ũkwenda Mwathani. Thank you nĩ gũtwĩra na gũtũrathima Ngai atĩ nĩ ũgũtũtongia mũthamaki wa thamaki na ũtonga wa mĩthemba yothe Mwathani watwĩra Baba witũ nginya ciana citũ nĩ igũthiĩ kũnene nĩ tondũ wa wega waku. Thank you Mwathani nĩ wendo wa gũtwenda Baba nĩ tondũ watwĩra tũtigũtiga ona hamwe na indo citũ Mwathani. Thank you nĩ tondũ wa kĩrathimo kĩu kĩmũrathima Mwathani kĩmũhithe ũhitho-inĩ waku Mwathani hamwe na bamĩrĩ yake itha kĩgongona gĩkĩ thakame-inĩ ya Jesu Kristo reke ũguo kĩhithĩte kĩage gũtaũkĩka na gũtaũkĩka kũrĩ andũ arĩa akũmeni mũthamaki wa thamaki mũmena Kristo ndagataũkĩrwo nĩ ũrĩa ũtariĩ na ũrĩa ũhana Mwathani. Mũmena Kristo ndagataũkĩrwo nĩ njĩra ĩrĩa ũratũgereria mũthamaki. Mũmena Kristo ndagataũkĩrwo nĩ ũndũ ona ũmwe mũthamaki wa thamaki. Nĩ twagũcokeria ngatho twetĩkia Baba atĩ nĩ watũthikĩrĩria o ũndũ o ũndũ ũrĩa werwo nĩ ndungata ciaku makĩrathima ndungata yaku mũthamaki wa thamaki. Kĩrathimo kĩu kĩromũkinyĩrĩra kuma rĩu nginya tene na tene o nginyagia hĩndĩ ĩrĩa Jesu ũkũrĩkia kũgĩra kanitha. Nĩ twagũtĩĩa Ngai na nĩ twakwambararia nĩ tondũ wa wega waku na hinya waku Mwathani. Thank you nĩ kĩambĩrĩria wambanĩrĩirie na ithuĩ rũcinĩ. Thank you nĩ gĩtagati wakorwo wĩ hamwe na ithuĩ ona hĩndĩ ĩyo tũkũhurũka na tũcoke gũcoka Mwathani tũretĩkia gũkorwo ũrĩ hamwe na ithuĩ igũrũ rĩa mũthenya ũyũ wa kĩgoco mũthamaki. Thank you nĩ tondũ nĩ watuonia wega waku Mwathani to watwĩra iheo ciaku Mwathani i hamwe na ithuĩ mũthamaki wa thamaki. Thank you Ngai nĩ tondũ wa wega waku ũkũrĩkĩrĩria na ithuĩ mũthamaki o hĩndĩ ĩrĩa tũrĩrĩkĩrĩria Ngai na no tũgũkumia rĩĩtwa rĩaku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru twahoya ona twacokia ngatho na ithuothe tuge Amen, amen, amen. Na ithuothe tuge Amen, amen, amen. Hallelujah. Amen. Ikare thĩ rĩu. Jesu nĩ mwega na hĩndĩ ciothe
nguga nĩ twakinyia hau gĩthomo kĩa ihinda rĩrĩ, twambe tũhurũke hanini, tũkunde tũmaĩ, tũkunde gacai, twĩharĩrĩrie gũcoka gĩthomo kĩu kĩngĩ nĩ ũndũ wa kĩgoco. Arĩa matekũhota Ngai amarathime, no nĩ nguga tondũ tũtiranjia ũtukũ mũno, kaba tu tũngĩeterera hanini kana kaba tũcoke tũkiume. Ngiuga ũguo rĩngĩ nĩ tondũ wa andũ arĩa mena twana tũnini, tondũ ũhoro wa gũthiĩ kũraihu, kũraya na gũkuhĩ no ta kũmwe, tondũ nĩ tuonire hĩndĩ ĩmwe rĩrĩa Elija atũmanĩire mũthamaki erwo nĩ gũkura mbura, amwĩrire ahĩkĩrĩrie mbarathi ciake, na hĩndĩ ĩrĩa ahĩkĩrĩirie mbarathi ciake, Jehova Ngai nake ahotorire Elija mũhotoro. Nĩ tiguo kiugo kĩa Ngai kiugaga, ateng'erire na nĩwe wakinyire mbere ya mbarathi. Koguo kũraya na gũkuhĩ githĩ to ta kũmwe. Ngai ndamũrathime na mwĩke wega. Ageni aitũ arĩa mũtũcereire, mũigue mwĩ harĩa hagĩrĩire. Mũigue mwĩ harĩa hagĩrĩire na mwĩ karibu tena na tena na tena. Njĩraga andũ mũthenya ũmwe ndũtuaga cira, koguo ũmũthĩ no ũigue nĩ wakena mũno na ũigue ta ũtarĩ waigua ũndũ ta ũcio, no ngũthaithe ngũringĩrĩrie ũke mũthenya wa kerĩ, na ndũkaiganĩre na mũthenya wa kerĩ, ũke mũthenya wa gatatũ, nĩgetha mũthenya wa gatatũ ũtuĩre mũthenya wa kerĩ cira, na mũthenya wa mbere nĩgetha ũhote gwĩtuĩra matua, kana nĩ ũkũrũmĩrĩra njĩra ĩno kana ũkũrora nakũ. No ũingĩrĩte thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai, ona ũndũ ũrĩa ũkuma naguo, Ngai nĩ agwĩkĩte maũndũ mega na motugi, tondũ ona kũrĩa ũngĩthiĩ ũgũthiĩ gũtheremeria ngumo ya rĩtwa rĩake kũrĩa we ũgũthiĩ. Koguo rathimwo nĩ Ngai na mwĩkwo maũndũ mega na motugi. Ndĩrerwo hena Pastor Milika nĩekwendaga gũcokia ngatho. Karibu sana mũtungatĩri Milika, Ngai akũrathime na gwĩke wega. Bwana asifiwe. Amen. Mwathani agocwo. Amen. Tikai ugo nĩ tondũ wa wendo wa Mwathani. Ngai wa muoya mũrathime na mwĩke wega. Niĩ ndĩ mwega na ndĩ mũhonoku. Mĩaraho mĩega nĩ nyendete Jesu nĩ tondũ wa kũnjiguĩra tha. Bwana asifiwe. Ngagoca Ngai nĩ tondũ wa kũhe ihinda rĩrĩ rĩega na kũndua matigari make. Ngaigua ndĩ na gĩtĩo kĩnene mũno harĩ Ngai ũyũ. Bwana asifiwe. Rĩu ningĩ ngaigua kũmwambararia nĩ tondũ wa harĩa ndutĩte na harĩa nginyĩtie. Bwana asifiwe. Ndĩraiga ta mũini wa rwĩmbo arainire araiga atĩrĩrĩ atĩ haijawa rahisi kufika hapa. Mwathani agocwo. Nĩ guoko kwa Ngai kũnginyĩtie. Ngai akumio. Nĩ tondũ korwo nĩ andũ maroragio thaa ici ingĩrĩ kaburi. Mwathani agocwo. Thaa ici ingĩrĩ kĩonje ona kana ingĩrĩ mũgũrũki. Mwathani akumio. No tha cia Ngai we mwene na guoko gwake kũrĩa kũihũrĩtwo nĩ hinya mũingĩ gũgĩkorwo kũrĩ igũrũ rĩakwa na gũtũrĩte kũrĩ igũrũ rĩakwa. Mwathani agocwo. Ndĩna gĩkeno mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tondũ wa Ngai kũnyenda. Ngai akumio. Ke njuge ndaheo ihinda njuge nĩ ndĩracokia ngatho, ngacokeria Ngai ũyũ mũno ngatho nĩ tondũ nĩ tũrarĩ na ihinda rĩa mweri wa ĩtatũ ũhoro-inĩ wa gũitĩrĩrio maguta, na tondũ ndihotete gũkorwo ngĩcokia ngatho icio, rĩu ihinda rĩakwa ndĩraiga nĩ ũmũthĩ. Mwathani agocwo. Na ndĩramenya ndigwethera handũ hangĩ, ngwethera mũthenya-inĩ wa kĩgoco. Bwana asifiwe. Nĩgetha tũke tũtwambararie Ngai na tũmwĩre nĩ wega, na nĩ tondũ nĩ haraihu na gũtirarĩ kũhũthũ. Mwathani agocwo. Toguo nĩ guoko kwa Ngai kũrarutire wĩra na kũrahũthĩka. Bwana asifiwe. Niĩ o rĩũka rĩothe rĩrĩa njũkaga nyinũkaga na ũndũ mwerũ. Mwathani agocwo. Na nĩ nyonaga guoko kwa Ngai igũrũ rĩgiĩ ũrathi ũrĩa tũrathagĩrwo thĩinĩ wa kĩgongona kĩa Ngai. Mwathani agocwo. Tori ũcio ũngĩ kana nĩonaga kĩrĩa amũkagĩra.
Kĩrĩa gĩothe tũrathagĩrwo we nĩ wonaga. Niĩ nĩ nyonaga. Bwana asifiwe. Na nĩkĩo ndĩ na hinya mũthenya wa ũmũthĩ. Bwana asifiwe. Wĩrirĩrie gũtwarana na Ngai ũyũ. Nĩ tondũ Ngai ũyũ nĩ wa ma. Na nĩ Ngai wa Theophilus. Bwana asifiwe. Ti Ngai wa nakũu nja. Rekei ndĩmwĩre. Mwathani agocwo. Ngai ũrĩa tũtungatagĩra. Ngai ũrĩa we ũtungatagĩra. Ngai ũrĩa wa ũthingu na ũtheru. Mwathani agocwo na ũhoro wa ma. Mwathani akumio. Watwarana na Ngai ũyũ wega. Ũrĩthiaga ũkĩinaga rwĩmbo rwa ũgoci. Ta rũrĩa ndĩraina mũthenya wa ũmũthĩ. Mwathani akumio. Nĩ tũkire. Na onakorwo tũtinahota kuga wega. No kwa Ngai gũtirĩ hũndi. Mwathani agocwo. Mũndũ okaga ũrĩrĩ enda. Mwathani agocwo. Ihinda ritũ rĩragĩkinya. Ndĩraiga nĩ tũgũka twĩre Ngai nĩ wega. Nĩ tondũ wa hau aratũrutire gĩkĩro kĩu. Na ndĩmwĩre maguta nĩ mega. Mwathani agocwo. Nĩ matũmaga mũndũ agĩe na riri mwerũ. Nĩ matũmaga mũndũ ahote gũtuĩkania. Nĩ tondũ ũrĩa ndĩrarĩ mbere. Thaa ici tiguo ndĩ. Haleluya. Nĩ ndĩraigua nĩ kwagĩrĩte makĩria. Mwathani akumio. Wĩrirĩrie we wĩna ũtungata thĩinĩ waku. Ndũkae kũigua guoya. Angĩkorwo wĩna ma nĩ ũratungatĩra Ngai kana ũtungatagĩra Ngai ũrĩa wa ma. Ndũkae kũigua guoya tondũ nĩ egũgũkinyanĩria. Mwathani agocwo. Nĩ arakinyia mũthenya na nĩgetha kũhingũre. Mwathani akumio. Angĩkorwo nĩ hararĩ mũndũ werĩtwo ndagũtungata nĩ niĩ. Mwathani akumio. Na ndĩ ũtungata-inĩ rĩu ndĩna kĩgongona mĩaka ĩrĩ. Mwathani agocwo. Ngagoca Ngai na ngamwĩra nĩ wega. Kĩananyitanĩrwo moko gĩkerwo nĩ gĩgũthira. No tũtirĩ tuona mũthenya ona ũmwe. Ngai akumio. Twanerwo nĩ tũgũkua na andũ magakorwo marwarĩte mũno. No tuoka haha tũkerwo tũtigũkua. Ngai mana kiugo kĩu gathiĩ gakĩaria. Ũhoro ũcio tũgatũra muoyo. Mwathani agocwo. Koguo nĩ kũrĩ na hinya thĩinĩ wa Ngai. Mwathani akumio. Na kũrĩ ũrĩa ũkwenda Ngai na ma. Na kũrĩ ũrĩa ũgũtungatĩra Ngai na ma na ũthingu. Mwathani akumio. Ndũkende gũthikĩrĩria mwena waku wa ũrĩo. Ona kana wa ũmotho ndũgathikĩrĩrie. Ta thikagĩrĩria tu mũgambo wa Ngai. Ũrakwĩra atĩa. Bwana asifiwe. Niĩ Ngai akĩnjĩra ũkĩra. Ũthiĩ Theophilus ũkore ndungata cia Ngai. Mwathani akumio. Ikuonererie njĩra. Haleluya. Imekuona kuuja na matironi andũ njĩra. Ngai akumio. Makĩria nĩ gũthĩnja. Haleluya. Niĩ ndĩna kĩama ndĩrarahĩra Ngai. Nĩ tondũ after gũitĩrĩrio maguta na ndirĩ na guoya. Ngiuga ũguo. Angĩkorwo matinahota gũtũnina. Ti thaa ici. Bwana asifiwe. Koguo nĩ atĩrĩrĩ. Ndaitĩrĩrio maguta nĩ kwarũgamire. Na mũndũ akiuga atĩrĩrĩ. Angĩkorwo nĩ itĩrĩrio maguta. Niĩ nĩ ngwĩitĩrĩria makwa. Na njoke thĩnje gatũrũme kĩgongona-inĩ. Mwathani agocwo. Nĩgetha ndakae kũngĩra. Haleluya. No makariganĩrwo atĩrĩrĩ. Maguta macio matirarĩ ma mũndũ. Mwathani akumio. Mararĩ makuma kũrĩ Ngai ithe witũ. Haleluya. Ũguo Ngai witũ nĩ ambararagia. Atĩ handũ ha kũthira tũkire gũcokia ngatho. Bwana asifiwe. Na nĩ tũrakena. Ona korwo nĩ twagĩa na kũgiginyana mũno mĩũkĩre. Tondũ ngoma ndekwendaga. No twakinya. Haleluya. Na tuthiaga ũguo tondũ tũtiendaga kuga. No rĩu nĩ tũriugaga. Tũkĩrĩ na Ngai mũnene. Mwathani agocwo. Pastor Lucy. Ngai wa muoya kũrathime. Ndĩna andũ akwa ndiĩkano. Andũ akwa indo iria tũgũkĩte nacio tũcokerie Ngai ngatho. No mũkĩũke nacio. Na mũgĩũka nacio mũrugi no ngwende ũke tũine rwĩmbo rwa ũgoci makĩgĩra acio angĩ. Wamũndia ũkĩrai tu. Ici nĩ ngatho ngũcokeria kuma hĩndĩ ĩrĩa we wanjĩtire oigire ndũkandiga thĩna-inĩ na nginyagio ũmũthĩ no ũndũirie. Ici nĩ ngatho ngũcokeria kuma hĩndĩ ĩrĩa we wanjĩtire oigire ndũkandiga thĩna-inĩ na nginyagio ũmũthĩ no ũndũirie. Ũgĩceracera igũrũ rĩakwa na mathĩna makwa rũgendo-inĩ gĩtũma ndere igũrũ rĩakwa.
Mwathani agocwo. Bwana asifiwe. Amen. Marĩtwa makwa nĩ Bridget Mũrugi. Ndĩ mũhonoku nĩ nyenda Kristo wa Ngai nĩ ũndũ wa kũhonokia na kũnjiguĩra tha. Twĩna gĩkeno kĩnene mũthenya wa ũmũthĩ ũrĩa mami witũ araiga nĩ ũndũ wa Ngai. Na ti itherũ nĩ kũrĩ Ngai. Haleluya. Amen. Nĩ kũrĩ Ngai. Ngai ũrĩa wonaga. Ngai ũrĩa ũiguaga. Ngai ũrĩa tatiganagĩria. Ngai ũrĩa wĩ hinya. Marĩko thĩinĩ wa Thaburi 27 yugaga nĩ hinya ũrĩa ũgitĩire muoyo wakwa. Haleluya. Amen. Hinya ũrĩkũ Ũcio. ũrĩa ũgitĩire muoyo wakwa. Koguo tũtigũkua, tũtigũthira, tũtikũhuka. Twarathĩrwo nĩ Archbishop atĩ kĩheo kĩu Ngai akũhete. Haleluya. Amen. Nĩkĩo kĩragũtuara haraihu. Amen. Ngaigua ndĩkĩgwatĩire thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩkĩo gĩgũtũma andũ arĩa angĩ ũkoragwo wĩ kĩriga maitho-inĩ mao. No nĩ tondũ Ngai ndarĩ hĩndĩ angĩhoteka. Na mũndũ ũrĩa wĩna Ngai na roho wa Ngai na ũrĩa wamũrĩtwo. Haleluya. Akoragwo hana rũhuho. Mwathani agocwo. Rũhuho nĩ rũnyitĩkaga. Ta njĩra rũhuho waronire kũ? Warũnyitĩire kũ? Nũ ũngĩrũnyita? Nĩ science ũrĩkũ ũngĩnyita rũhuho? Ũguo nĩguo hana. Amen. Ũguo nĩguo hana. Amen. Ndũngĩnyitĩka. Amen. Ndũngĩhatĩka. Amen. Ona atĩa. Ona marĩ gũbangagĩra na gũkũ. Magakora tondũ wĩ rũhuho rwa Ngai na wĩna Ngai thĩinĩ waku. Magũbangĩra na gũkũ Ngai agakũgeria na gũkũ. Magatigwo maconokete. Makarigwo agerire kũ? Haleluya. Haleluya. Amen. Makinya ta ingĩhunjia. Haleluya. Thĩinĩ wa Kristo Jesu. Rĩu Ngai witũ akĩrĩ mwega. Andũ acio angĩ amemba itũ mũkĩhĩkahĩke mũke nĩ tũkũina rwĩmbo na ndungata ya Ngai maguta ma Ngai. Haleluya. Angĩkorwo mũndũ ũkoragwo mũkenu nĩ niĩ. Nĩ Ngai witũ gwĩtĩkĩra thĩinĩ wa kĩgongona gitũ ararehe maguta make. Tũgatĩa mũno na tũgatĩa ona Archbishop na Bishop witũ nĩ ũndũ wa gũtũnyitĩrĩra na gũtuerera ta ciana. Tũkona wendo mũnene na tũkona atĩ matiatũthinĩkanirie, matiatũteire, matũnyitĩrĩire na makĩona atĩ matiatũteire maũthĩ, no nĩ mendire kũmenya ciana ici rĩ cioka oro ũguo ciũkĩte atĩa. Haleluya. Ngai aromarathima na maikaragĩre. Tũkũina rwĩmbo na wacirika acio ingĩ itũ memba itũ magĩũkaga. Karibuni. Reke ngũinĩre ngĩkwĩraga nĩ wega mũrũ wa Ngai nĩ tondũ wa kũndeithia. Ndĩronaga kamũthenya ũyũ ta gakĩa ndĩonere na maitho ũhotani wa mũtũrĩre nĩ ũrĩ nditi. Magegania na imakania ikoraga mũndũ akaigua wiki mwĩhoko gathira biũ. Mũtũrĩre nĩ ũrĩ nditi. Magegania na imakania ikoraga mũndũ akaigua wiki mwĩhoko gathira biũ. Reke ngũinĩre ngĩkwĩraga nĩ wega mũrũ wa Ngai nĩ tondũ wa kũndeithia. Ndĩronaga kamũthenya ũyũ ta gakĩa ndĩonere na maitho ũhotani waku. Hinya wa mbũtũ nene kana mbarathi cia hinya nĩ Ngai mwene ũtũhotithagia nĩgetha egocithie. Hinya wa mbũtũ nene kana mbarathi cia hinya nĩ Ngai mwene ũtũhotithagia nĩgetha egocithie. Haleluya. Reke ngũinĩre ngĩkwĩraga nĩ wega mũrũ wa Ngai nĩ tondũ wa kũndeithia. Ndonaga kamũthenya ũyũ ta gakĩa ndĩonere na maitho ũhotani
Shiro, umeachwa kwa nini na wengine? Ukaitiga kuigua guoya tirira turakoragwo na guoya riu. Amen. Ngai niendete kugocerio gucokerio ngatho mwathani akumio. Amen. Mahinda maria ndirakirire ndiramenya ati Ngai akenagio ni igongona ria ngatho. Mwathani agocwo. Ndirakimwirira nie ni nguka na nigetha ndimwire ni wega ndimucokerie ngatho icio kuhitukira tu wira uria urutitwo ni ndungata cia Ngai. Mwathani agocwo. Ni tondu kiugo giatwira atia ati naguo wira uria turutaga ugatuma Ngai akacokerio ngatho. Mwathani agocwo. Uguo ndungata cia Ngai akibishop na pastors ni marutite wira mwega na makanyitira tondu ona riria ndokire giikaro giki ndengeretio muno thinikite muno ndina maithori maingi ondorete guthira hana ota mundu uguthira matiathinikanirie ni maokire na makinyitirira makinjoerera makinjikira hinya ngihota gurugama. Mwathani agocwo. Rekei ndimwire na kuunja gutire thayo wonekaga kwa Ngai na kuri andu aria mena uthingu na utheru. Mwathani agocwo. Uguo ndungata cia Ngai wa muoyo aromarathima muno na matari haha ni njuyu ati ni ngatho icio Ngai ni megucinyita na Ngai ni ekumeka wega ni tondu wa wira munene marutite ni maturutire wira na wira ucio ni ndieciragia ati kana ihinda ta riu no rikinye. Mwathani agocwo. Gutire handu twaikarire thi nao ni ndaiguire to ria na inyu mwaiguire ni kuri na kiamuro. Mwathani agocwo. Koguo uguo niguo Ngai ekagira andu ake akamagegia bararia na ria bararia rinene. Koguo ndina gitumi kiiganu gia kwira Ngai ni wega. Mwathani agocwo. Ngai wa muoyo aroturathima na we wi hau ungikorwo no wone ta Ngai atari undu wa gwikire menya ni kuri undu wikirwo ni Ngai. Mwathani agocwo. Gukorwo wi muoyo toro uguo gukorwo ni uhotire guka thiini wa nyumba ya Ngai ti oro uguo gukorwo ni waigua kiugo kiria kiahituka muthenya wa umuthi na waigua na matu maku wega ti oro uguo. Mwathani agocwo. Njiraga andu ati ona gukorwo kimeria mata tu wina mona ni urahota kumeria kiu ni kiama kinene. Koguo wina gitumi kiiganu gia gucokeria Ngai ngatho. Mwathani agocwo. Koguo nie ni nguonaga ario wega munginyitanira tu na ithuĩ ona akorwo tutirakimwirite tukirathimwo na inyuĩ mũrathimanĩrio hamwe na ithuĩ. Kĩrĩa ũngĩkorwo wĩna kĩo ũke tu tuonganĩrĩrie haha nigetha tũrathimanĩrio hamwe tucokerie Ngai ngatho na tuhote wĩra wa Ngai uhote kwambarara na guthie na mbere. Mwathani agocwo. Korwo no mwitikire ingitikirika tu hari inyuĩ o kĩrĩa ũngĩkorwo wĩna kĩo ũkĩonyitanĩre na ithuĩ tu na Ngai ni egũkũrathima tucokerie Ngai ngatho. Mwathani amũrathime. Hallelujah. Hallelujah. Ni wega gucokia ngatho na tuonaga na kiugo kia Ngai ni gitwiraga ati mahonirio 11 no wacokire na thutha gucokia ngatho. Koguo ni wega gucokia ngatho na kigongona giki ni kirathime. Ngatho mundu ni etikiritie acokie ateguikiririo tondu iria matigitie ni iria nyama yetirio na matire mararehe cia nyama. Koguo hau uigue uiganire tunyitirire indo ici.
Awa muthingu thengiũ nĩ tondũ wa mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ. Thengiũ nĩ tondũ wa Pastor Mirika Mwathani. Ũhoro wa gũthitangwo nĩ tondũ wa kwaga gũcokia ngatho, ũhoro ũcio nĩ wa thenga. Thengiũ Ngai nĩ tondũ nĩ ũkũmwĩka maũndũ mega na motugi hamwe na andũ a marĩ nao. Na niĩ ta ndungata yaku handũ-inĩ ha ndungata ciaku Bishop John Gĩthirĩ na Bishop Rachel Wangarĩ, ndamũkĩra iheo ici na ngatho nĩ tondũ macirehete kĩgongona-inĩ. Matikanage kĩndũ gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua na gĩa gũtuga ndungata cia Ngai. Awaĩtĩkĩra kũmaramĩria mĩhaka yao ta Jefethu, ũmahingĩrie o kwĩrirĩria kwa ngoro ciao, na makĩria kĩgongona kĩu gĩthereme, na makĩria kĩgongona kĩu gĩthege, na makĩria kĩgongona kĩu kĩrathimwo. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ, Ngai Roho Mũtheru, ndamũkĩra iheo ici na ngatho. Thengiũ Ngai nĩ thayũ na wendo waku. Thengiũ Ngai nĩ tha ciaku nyingĩ, ndakwambararia na ndagoca rĩĩtwa rĩaku. Thengiũ Ngai, thengiũ Ngai, thengiũ Ngai nĩ thayũ na wendo waku. Thengiũ Ngai nĩ tha ciaku nyingĩ, ndakwambararia na ndagoca rĩĩtwa rĩaku. Thengiũ Ngai nĩ thayũ na wendo waku. Thengiũ Ngai nĩ tha ciaku nyingĩ, ndakwambararia na ndagoca rĩĩtwa rĩaku. Thengiũ Ngai, thengiũ Thengiũ Ngai nĩ thayũ na wendo waku. Thengiũ Ngai nĩ tha ciaku nyingĩ, ndakwambararia na ndagoca rĩĩtwa rĩaku. Ekũnjania ehumbĩre na kamũrengeti akome. Hallelujah. Thank you, God. ndutĩte ngoro ĩno yakwa na mwĩrĩ wakwa ngũgocithie wonekane no niĩ njagwo
ciothe nĩ ciaku. Thank you Ngai nĩ thayũ na wendo waku. Thank you Ngai nĩ tha ciaku nyingĩ na kwambararia na ndagoca rĩĩtwa rĩaku. Thank you God, thank you God. Ngai amũrathime mũno na mwĩke wega. Ithu tũtiĩrirwo tũtikũrĩkĩrĩria tondũ nĩ tũracoka tũtirĩkĩtie. Koguo Ngai amũrathime na mwĩke wega. Thursday nĩ gũkoragwo na fellowship. Thursday nĩ ngoragwo gũkũ. Ngai amũrathime na mwĩke maũndũ mega na motugi. Twĩna my sister wĩho wa Kawangware wĩtagwo Elizabeth Wanjikũ na nĩ ngũmuonete ndiuka nĩ gũthiĩ athire. Mother-in-law wake nĩ ahurũkĩte na ndanjĩrĩte ũhoro wa mathiko nĩ Nyahururu. Koguo tũkũhurũka tũnyue gacai tũcoke oro na ihenya nĩgetha tũrĩkĩrĩrie. Ngai amwĩke